muno tondu ati nyendaga kuna thakame ratherera acha ndacoka ndamwira ati anakeri mahurwo nyahunyu ndu wa uremi ndungituika ati uracina cukuru yake to miaka 30 ati ukiguirwo tha thukuru ya 1956 but yari ya muthuku ndeke bilioni ya thungu ni Catholic Church yes 1956 no riu ni thukuru riu mundu gwitwo JJ na Jiji Kagomberi matia kigira form 1 macoka moka gutitimurana giti giki kia bunge 2022 ithuĩ nĩ tũthuona na enjoy nĩ akũigua kũrĩa arĩ na enjoy mĩario nĩ ũyũ nĩ Gordon ithuĩ twambĩrĩria ithuĩ nĩ ithuĩ tuonia Kagombe ũrĩa thuti ciĩkĩragwo ndoĩ nĩ nyuo mwamuonia tondũ ũramuona na Jiji Kagombe nĩ nyuo mwamuonia Kagombe kwĩhagĩka thuti nĩ kuohonora ikundo ciohagwo no riu akire taichi ciaku tena yaku irega kuma na ukuria Switzerland rĩrĩa kũrakĩrĩ na kĩgoma wakigota nĩgũtũma buto buthuri na atĩrĩrĩ nĩ nyenda kwĩra tarĩu kwĩna ndĩrareherwo nĩ Professor Mulinde na neo nĩ we nĩ na ndũkũgweta nĩ ya mũthenya fulani nĩ ya mũthenya ũrĩa ona ndĩranengerire wakiri Ngunju wa Mathenge ndamwĩra ohe ikundo igĩrĩ harĩa igaga thepu no menya he uria thutire iroho ikundo igire riu arakeje no ni ndacoke muno ngatho wa mena Professor ukwari ni wati thukuru ni njoni ukoretwo na maundu maingi na muthuri uri nyendaga kuga atiriri mundu rahanyuka ni karaga agithimaga maguta Jeff ndui ndamenyaga mundu rahanyuka Jeff ndamenya atiriri utigitie hani a graduate no wega uge ati ti mama kama ndikona ndu ndona no wega njuge atiriri na ndikona kwira andu atiriri nie mundu ndoima inoro thaa thita cio tuku tiga kunginyiria maundu maria ndiraririe kera ndu mahurage ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ mamuti Kenya so twekea ati urahura ni university wari we iyo nio wari ndauma thaa thita cio tuku kana thaa mũgwanja nitiga don't explain to me don't call me na Gordon ni akoragwo haha akowe na issue na ithuĩ thĩinĩ wa kera ri right here not my private na by the way next week nikurehera andu akiri horo ya cybercrime that is harassment kunyandikira kawatho magira university tagwo Shiora University I don't care otindi ukinyandikira thimu yakwa it is private phone no kwina andu afuthi muno gukunja magukinyagiria maundu maria wariririe inoro utuku kana kera kana kimuri kana tare maundu it was not personal na no wega tatabune tatakiri nyamu Gordon ni gode mwero goda ko Gordon ta teradu atere ino tataria tatabuika le hau Gordon teradu atere maundu maria twaragia ha matiko me maundu personal tondu kwina andu yona mata twarauria kwagirire maundu maria twaragia guku ri matiko maundu personal na ti maundu wagire kwandika thimu-ini yakwa ni ubati kumakania kumera atiriri whatever happens between 10 and 12 at midnight andika thiini wa page cia ino not my personal life nikio netafarira yake and that borders to cyber harassment kujira kana wathomeire university tagwo aga Kamuzu Bada University so twairire care atwathomeire Kamuzu University riu ona ngomenya niki ona nduvati I don't twameta mama kama university akire mama Kamuzu University kudokera uchine kutagiete kiadubia I don't care riu nwega umere atiriri maundu maria twaragia kera 10 to 11 wandike pages cia inoro not my personal na nekio next week ni ngarehe wakiri tondu by 2027 kuna andu aingi muno magakorwo makihoria ucuru ndu ya andu marandikithia ndu andu maroya matoho uguo ugeciria ati by the way ndu ndariki kumenyanga Facebook na kihe andu gitoero andu marakihuna ndirikitie kwambia kuriha andu ndirariha
wakinya followers ngiri ithatũ wakinya followers ngiri ithatũ no kuona content njega ũtarĩ harĩ mũndũ ngiri nĩ ũraikio kanyamũ rĩu andũ marongania tondũ amwe marĩ in capacity matirĩ na meciria ma kũigana marongania maũndũ marĩa Jeff andĩka magatwara hau nĩguo marĩhwo nĩ ũndũ wa gĩtoyo rĩu nĩ wega kũmera atĩrĩ don't marakamana na arawene no next week nĩ rĩrĩ nĩ tũkametera waki na by the way ndikametera nĩguo rĩmateithia rĩu mĩaka yakwa ndĩkinyĩte kwenda ũteithio nĩ ũthikĩrĩrio igua nĩ gũteithĩka ũteithĩke tondũ kwĩna andũ mahana ũguo akoya mĩario ĩrĩa tondũ nĩona yandĩkwo akenda kũmĩcuria thĩinĩ wa page yake nĩguo arĩhwo na njuku tiga ũguo Professor Kuba nĩ mũndũ mũracurĩtie Ngai grammar ona ndĩkĩrĩ ona mũndũ wa natharĩ no kĩandĩke ũguo grammar mũndũ mũgima wĩna hakiri na wĩna rĩtwa akongania nyamũ grammatically incorrect andũ acio kĩrĩa mekaga rĩ nĩ mamenyaga ũrĩa mareka mekaga ũguo nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria maitho maku korwo gĩthiĩ na mbere na kũrora page nĩ moĩ ũguo nĩguo mekaga na twana kona amwe ũguo nĩ moĩ nĩguo mekaga nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria we ũrona nĩ grammatical take a defect I took time andũ maratinda makĩria you don't have the capacity ndĩramarũrire nginya kũrĩa mathomagĩra they don't have the capacity to understand nothing actually can I tell you they are bigots they are demagogues and hena kĩũria kĩngĩ gĩthũngũ kĩu nĩ mekunya kaũndũ kangĩ katika thiarĩ nĩ kũnyita they don't ndũkamatetere nĩ kũrĩ amwe na magĩtuaga ũguo rĩ marĩ o kĩrathi-inĩ kĩu no mabatiĩ gũattract mahana tao marĩ na nĩkĩo rĩu ma-attractaga andũ mahana o tacio so they are demagogues they are bigots na harĩ kĩndagĩria gwetha they are dumbwits and they should attract their likes. If you are dimwit, if you are demagogue, and if you are you are bigot, attracting maundu mahana meciria ta macio tiga gũtonya kũrĩ andũ arĩa matahana to kĩrĩa tũkũmera rĩ nĩ mũndũ agĩpost ũndũ rĩ geria gwetha facts cia ũndũ ũcio ũtanamba gũpost niĩ ndĩramaiguĩra just right no nĩ gũthitwo by the way gũtirĩ hĩndĩ Jeff twaria na Jeff arakarĩte mũno kũndũ gũtirĩ hĩndĩ ngĩikara haha kwĩra mũndũ atĩ just post as much as you want no ĩkorwo ũrĩ ona tarikari wĩharĩrie kũrĩha tondũ kwĩna andũ mareciria atĩ wĩna freedom ya media gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo freedom nona na professor ũyũ who is my friend nĩ akinyaga handũ akauga atĩrĩrĩ wĩyathi wa igũrũ wakinya akwambĩrĩria no akorwo atĩ ndũrĩ na mbia cia kũrĩha nyũmba kaa ciake macio nĩ mathĩna maku ti mathĩna personal no ndũngĩgĩra content nĩguo atĩ tũgũteithie kũrĩha no akorwo nĩ ũrakarĩtio nĩ mũteti tũgũteithie kũrakara na next week nĩguo ndauga ndigeta wakiri atĩ nĩguo ngũteithie ndũkogwaca it will be my obligation ya kwĩta wakiri kwaria ũhoro wĩgiĩ cyber crimes act ti atĩ ngũteithia atĩ ndũkohwo nĩ haku tondũ no ũkuohwo ta rĩu rĩ ũngĩoya atĩa mũthamaki wa bũrũri ũmwĩkĩre ithandũkũ-inĩ na wĩcia ndũkuohwo rĩu ngũteithie ndũgeke ũguo rĩu niĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njikaraga Kenya ngũteithie ndũgeke ũguo kwĩna andũ angĩ mena nyamũ iretwo pseudo accounts who told you it is pseudo there is nothing like pseudo accounts every ũndũ ũrĩa matoĩ nĩ rĩrĩ ona every pseudo account nĩ ĩkoragwo heading thĩinĩ wa namba ya thimũ ona kana Gmail account it must have so it's not pseudo and people must be jailed na njoke ndĩmere haha maybe no kodi gakorwo ho kĩmera wako gwĩ gĩthurano gĩkuohithia andũ ona waheo nĩ mũteti tũnyamũ tũnini
guthondekere no umenye uratumira thimu yaku to taruta njira atiri ko kiri mugi ati nigatuma wicirie we no mugukura mutati urakwira uthukirie professor ritwa na thimu yaku na Gmail account yaku ri we riu niwe mugukura mutati no ndwangirigire kana matano nyora ndakwirire kauri yake no kadoro WhatsApp groups share it and material security about kana karuma mu karuma professor timo koboro ali urwa adumena misi wake nati apartment nikudu kuri nangu ishi shita wote cia Germany trophy dogs ikoma kana ciana acha tisi she was they are naughty actually let me tell you Chihuahua are very adulterous. Aya. Let me tell you. Chihuahua maurado ni pere. There's ni tunya voto chafu muno. If ni watu dikena wena Chihuahua wewe mudu muru muno kwani. Kuri yori. None haku guine yaku. Ni matoiga muno. Now na by the way no ole tumagaragia. Nuru ukorogo kimagaria muru. Kala kumagaria mutumia. Aya. Nejo tukaro kiro shirare sa. Nuru kwenda kwenda tede. Gukinyitia kwira ni amwandikire inbox ya muria urajuria ki no tondu wa igo akamwira uria twaragia na gikuyu ndiuga kare ikora ikara no ndiuga kwe aja okay come okay akira do you know ni usava go through WhatsApp kana through nyamuchi urona andu magitinda magitania gukura maracitari I only need to post on your Facebook account as long as it is authentic. Toginya ndija gwita. Akemu serve. Aikira 14 days. Igoti. Muducu ararihire. So where urecia no thukie tabo ithuthurie one wina iratu cia gucenjia iona kana cia thiini wina gaci wina taritari wina milioni 5 tondu waga ringi guthitwo tondu muda ina bata enda maundu ma bata maria mareka bice no anyita professor bice ndo tuthomithiti ate nyite tondu ndona ndinde nyoro ndimwendete nyandike uria ngwenda ati niguo nyumirire arume tondu ndona andu ena ma prophet I might not be there no akoro kuria andu meguthitwo now ni brand ndo sana tondu hairo mutati kanya mukanini wecirie uthukirie mundu ritwa nituko ni andu angi makiuga atiriri taru kabuni otikarite thondeketwo mukiria ma miaka 20 gwacoka mithukirie ritwa na muthenya ukagira riri very hard which is very bad because urecia toria rumeri ukoya ta mwena kabuni ya Christ Kamashara ukamarehe juko-ini ciaku niguo uguciririe just to tell them actually not ugacemania nao there are legal teams here ate tondu ndwendete waihura ndwendete ukagira mbica cia andu acio niguo urumirire no akwira ndugathitwo na by the way nduguthitwo tha ici kena tha ici no ugacoka ukorera uguo tuikare ona uikare nginya mwaka coke ukore tumarua na ugathitwo tu wina mbeca cia guthita cia kuhaya a lawyer. Actually defamation is very expensive na tukwenda kwira andu aria marandika tondu kwina andu marakiandika ni himagia tha gia kuria na mwiciragia tukiraga tutia kigu na by the way tuthomete ria kwagirire na tutinathoma parallel kuri guthoma ni mwiciraga tenya mwici citho parallel uthomaga riria utagirire guthoma tondu ugakora riri tondu ndwathomete riria wagire guthoma ndwakinyitie riri grade iria yoyagwo ukarihirwo ni thirikari good no athoma
koguo ugeciria ati no unganie ta mwene bengi ta kwa muhiano ya Equity kana cooperative kana family bank kana wake mondo niguo uhange arumiriri gutire mundu gukuria eka no ugacoka kahora ri wakinyura tumarwa ugacoka ukahurwo bill ya milioni acio waragia uhoro wao ti thoguo kana nyukwa kana aria muciaranĩirwo na nikio next week nitukaria uhoro igi Cyber Crime Act na ndikaria niguo ndeithia andu miaka ĩrĩa nginyĩtie utia guteithia waigua ni ukua mĩario ĩyo ĩgũteithie na wega na waigua ndũkua no wega no ndũngĩoya ta mũthuri mwene ta kambuni atĩ ucurie mbica yake tondũ nĩũreciria gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo Bayero no alika ntoa melire muthenya wa ira twaragia horo wa ira muthenya wa ira turamene kule America kule France ni ndo akuga mutumia wa president Emmanuel Macron ni muthuri na makoya dina mahiro makiria ma miaka 20 I think makoya dina ne nyuchiri na makashirikania na mutumia wa Macron mashirikania na cia mutumia wa Donald Trump kana magathi makoya mutumia wa Obama andu acio ndakwira mohetwo ni ndio ni miaka igana. It's more than 20 years. It's more than 20 years. Na go ndugate next week nije tena makiri maigana to ndironire nginya andu arikari akwa nugo muhuhuri ese mo hiro ndo arato cia muhuhuri ucio so tugakwa tukirora the legal basis of cyber crime, harassment and cyber bullying in Kenya. By the way, twagira mundu wi thirikari-ini thiine gatagati ra njira kuigura te kaundu kamwe tathiwire andu aria mwaragiria mamenye kwina kundu twathiaga na mbere tu. Definition of cyber bullying and cyber harassment. Okay, iregenere protective and preventative orders. Shige the Computer Misuse and Cyber Crime Act. Ya mwishori ni the current legal status after the proposed amendment of the Act 2025. Diga kwa uwatini wakuteithia ndukoko ucho ni haku. Rakoro if you have defamed somebody ndugeciate waihurati na uteithia. Na tigo uroire thimu yaku na internet yaku. By the way gutire kindu gitu. Thimu ne yaku, internet ne yaku, bado ni ciaku na ni sawa. Not odwa ignorance yaku na kukiga gwaku ukadefame andu angi. By the way to take odosio na for example nie mwene Jeff Mogane kulikana kwa ide jirika kuandika horoweki mheshimiwa Kimani Waicũng'wa ide kimereka kula tukiuliza na guku theka alikana muthenya ucio ngiandika rugano ngiagakurunyita wega ngirwandika nie mwene twacokirie mheshimiwa Kimani Waicũng'wa agitwara maroi koti. Yes, me personally neo ri iyo ni ceceni ndio kwenda ndo Malaysia ate gukorwo na page ati ugeciria iyo ni ceceni ndio kwenda Malaysia ati riu we no andike ndathitagwo nie na ceceni good koguo it means na niwe what would have happened sure mugiakinya ni handu njehia ni angiagwitira akwire Gordon Tamba uthi urekania na cira ucio as also as twarekania na cire no ruo ndo Malaysia ati tondu wina thimu no wandike ndrorio ni tondu wandikaga kuri andu matari na ritwa andu matari na value no muthenya uria ukandika undu wigie mundu uwi ihoto ciake ni ugathina ndiona andu agima tawe Gordon mundu akona njuko cia maheni nginya ona tigo uguo reke ngure professor nginya grammatic mistakes when you itana post anything. By the way I don't ndinaombeliga na tondu ni ona ngapeja kwa makiria magiriga na lemero elia mwisho da post ile it's way back and those are authentic. Yeah, do I sponsor organic do I sponsor? No you don't. Naiga nasio mara ndeka mena tutasio now we uroya ando ukoya professor kana koya mutetimu na urarugama giti tondu hihi ndwe na gya kuria kana no kodwe na mbia cia kuriha
koguo urahura muteti ukaheo mbeca niguo uthukie ritwa. Okay, no mundu ucio ena capacity ya kwandika tariu reke ndimera to kwira ndirona makihuthika ri. Let me just tell them something. Mundu arugama hena andu tucemanitie nao, mundu arugama itike governor ri, just know ena milioni 500 at his disposal. Ni ndio ena cigana wa guthukaria marito disposal ni kuga atiriri kana ni agatahu no ena milioni 500 handu shaka bini wako ni mama county kana uri urugamirire senate ndakiaga meri na upuzi milioni utire mundu arugama gite kia bunge ati ucio mumuonaga hau agite kuma gathate nginya igana hau mita yauga mathiriva na murona haha magicuga metagwa ma MC ugu ringi ni igire 50 kindu 50 nginya no kindu 5 nginya 10 acio nio urathi guthukiria no kodi gakorwo haha ngikwira ugithito no ni kundu jaitie na andu metheine muno ndimagwete National Intelligence Service, the DCI, Internal Security, Defense, kaja tathiwire agikuga itu atiriri nimeguthina muno ona thutha wa githurano. By the way, ni njui no kahotana. It is done and dusted. No digutira gigwe. Macio maundu mathiru. No we mwene nifati kuyuria atiriri wathukiria mundu ritwa ri maitugwe na kindu anginyita no akwira no nginya woherwo irona andu magithukania marito ito nginya body shaming ati ukona mundu tondu ndumwendete ukamwandika na ndauga ngwamba gutumira mathaa maya tu ndikwirite no niguite Jeff kuria ndamwira ati remi takethie tu ngerie guteithia na ti guteithia ni gukwira waigua ni ukwenda guthukiria mundu kwina we ni twaragia nawe thukia maritwo ri no umenye kwi watho na ni murito na wohagwo andu magithekaga nie ni ndi when ni batie kuyuria atiriri ukiandika mundu weri ni uri wakiri murataguo tabandike hau ni mwathoma na wakiri ona umwe we igithomo akinyitie ku tu ni uri jaji murataguo tau ni onjage kuohwo to ni njui jaji ta jaji Mwangi wa Mugo kathuri ajire ndondo gana chokere no ni ngwariana tondu cio icira-ini waku ni mathomaga nake wewe na jaji kana andu aria muri ana nyama cia rugiri nete ungiui taritari igiri. Okay, tugithie na mbere ni uyu CPD nyina uhurire kanja no agwitukie munene wa bũrũri Kenya na nyumirie muno thie kuri muthuri witagwo munene wa jeshi ndawate kahareri Sharuthi madehera tisho thie kuri Alex PS wa thitima Darabo Njuke kuri PS wa irrigation witagwo Kimani yona wa defense no madehera tisho thie kuri Mariru wo ngithie ku tiga thimu uwe niki kingi naki ndwa ni marathukiria andu na ni njui kuri maraigwo to ni anda target kwenda kumakania tu to ringi ukona miaka 50 ri waigirirwo 70 ni ugukura muno jera ndungima imwe na ni we thina wahota kuhocoke ukinyirio na kekuguri kando yugo ni wohagwo gacoka akinyirio ki anake kuguri koguo miario ndaria tondu ni nyonete andu acio ni manjirite those all sectors need an advantage ya kwaria andu acio by the way professor ni juni ni watuthomithia nao no kunjira maranjite na manumite muno na tondu na nukio igwa ngeria na marakara tondu maranumire muno ati guti undu tukondo tugika tondu tirathomithia andu na ndamera kwika undu iteruga ndiguthii kumathomithia no kume niona National Cohesion Commission ni kuhitana na andu muno mambura-ini maya ma siasa ni kuhitana na andu muno hate speech kwanza na niwe mena kindu kiretwo riri
mena AI tool akiri ude iyo ro atiriri ukaria we mutati tondu ureciria you are untouchable but you border wakora andu ta waihura uri mukuru gicio uri wa bata mu no kwari kali akwa andu wa miaka 35 40 okara Kenya na ngai agatigwa ri ngai because they don't care ugure cicio uri wa bata so there are also tools and to the politicians to fati kumera even tonight tika gukenio ni andu acio urariria ugici gutire kundu gitwaro no there is AI tools ireta kuonania we nyura insight public number 2 niguo professor tukunyite tukorage murata wakwa na ni ndakuhete no ndikumuga no utawira kengi kiaria niguo andu maigue aratere umwe utaga wira Coca-Cola utawira Pentagon kula watu Pentagon Department of Defense rajerire nimwe matitumagira bia na CIA na FBI metagira wandike njuku irio kwenda nwateire mukaguo ni ombanire they do data mining na gutire andu mekuherithika thiini wa thi kuimwo visa with the US and Europe na andu a Kenya maundu maria mwandikaga nenda maundu macio no uronge ndikugweta mwanake ucio no twacindanaga nake githwe niguthi na wambe kuhari ndikutana ikira nduri muthuri ungi murata ikiro kyo ndagwo yakoza ucio ungi nake etagwo Professor Gatete kuna tujuda Professor Tabala kadari marenda guthaka na buthuri Professor Gatete no nyugutaga rockets iria kwa mo space na no aguto muinda ndakura tuja andu aru yutakie Pentagon ndakura ngia aria mathia kwa na wenda haichaga rocket ani kwa mo negutuma chitoma na chichokagia riria enda kugo ne ametumaga gathie muiga githomo kia muthingi athomeire guku yes I'll invite him here ucio ni wa makiri kujira ati tuthomaga physics niki ni for once ni bia menyete ati na GC oroigi gravity geography nyamu ya te guthie agogwa gaki ni bia menyete no wajirie ta Professor Gatete na nigukwira ona ne maratwiria uhoro igi cancer na South Africa no andu twachimanite nao ndareke kunyata gathuri kumbe ilikara kono leo liratha nao niĩ nĩ mahinda ndĩrate no to nĩ ũrongerera harĩa werekeire rĩ ti mahinda ũrate nĩ gũkinya ũrakinya atĩrĩrĩ Jeff ndamũrire atĩrĩrĩ kuongerera gĩthomo rĩ noguo gũkamũninĩra mĩnyamarĩko nĩ ũtukũ na to nĩ arongereire gĩthomo rĩ nĩ ekweheranĩra na thank you professor wĩra akĩonaga na atĩ ona ndingĩrĩrĩ ngiambĩrie gũthaka na ndoho mũthenya Professor Peter Mũrĩ karibu sana maũndũ macio by the way twarie tondũ ũrĩa twĩraga twĩ kĩrathi ndina andũ acio atĩ nĩguo atĩ ndĩmateithia niĩ rĩu mĩakaga gwati ya gũteithia mũndũ waigua nĩ ũkwandĩka andĩka noru manene haku the only thing I'm saying I will not be apologetic ũgĩthitwo no uruma na wandĩke andũ a rika rĩaku arĩa mũtindanaga nao nake mũgĩ nĩ mũtare nĩtiguo ĩno karibu sana prof thengio ũrĩ oho ndĩrĩ oho kuma rĩrĩa twĩrĩgaine okay na tukĩrana atĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ gũkĩhe andũ aitũ ũhoro na mũgĩ nĩ mũtare tondũ no tũgũthiĩ na mbere tũkamahe ũrĩa ũkwenda kũigua kaigua tondũ kũrĩ ũtangĩenda kũigua na ndũngĩgĩakia tawa ningĩ ũcoke ũkunĩkĩre na knowledge nĩyo ĩtagwo ũgĩ-rĩ ĩkorwo ĩ njega rĩrĩa ũganĩte na andũ tondũ kĩrĩa yaku ĩiki ĩragũteithia
ni bururi wa Ngeretha ndathomire na mbeca cia kurihwo magoti cia Ngeretha, taxpayers money ya Ngeretha. Ni nyenda kwira andu ndaima karatu primary kuria Gatundu South riu ndoka huko University ya Nairobi riu ni ndicoka heo scholarship ngigathomere bururi wa Ngeretha na ngahurukanga kuu miaka 7 na ndi Ngeretha ni ndathire mabũrũri maingĩ mũno, ni ndorũrire mũno America na kuna na njiraga andũ gũtirĩ ũndũ itonete njĩtagĩrĩrwo gũcoka kwa Yesu. Rĩrĩa twĩrĩga haha njamba wĩra rĩ nĩ twandĩkĩire president marũa. By the way, to the president. Na by the way, na ndio ndiko Gordon yale. Twamwandĩkĩra rĩ point iria twamwĩrĩte rĩ twambĩte tũkamũhe point ya food security ĩgũkorwo miaka 63 kuma wĩyathiri no tũragũra irio kuma na nja cia bilioni 550 o mwaka. Tukimoyo ũhoro wa e-procurement nĩ gũkorwo na fiscal leakages. Fiscal leakages nĩ kuga atĩrĩ mbeca irarogotwo rĩ nĩ irora mũno nĩ ũndũ wa mĩtandao ĩrĩa ĩtũmagĩrwo na ũgũri na wendia wa indo cia thirikari. Professor Boroga mitondo Gordon yokare turoge tutawera tu wa utegia waje kana waje toya letter to the president net I implemented no shock way 2025 2026 not 2025 budget 2026 27 address we mwene na githugu niwe neke twame post ni advisors yake ni athite matire wira tondo matire wira ri tondo ndei kai mareka hari kai gutare kuru muno riu ri mareta muci mundu mena maraka na kaundu kangi Jeff turogire ri ithu tiguteithia andu kurakara urakora mundu arakarite ati arenda ndimuteithie kurakara makiria uracemana ndaya kurakara mundu ine marugire muka kana marwa na thirikari kana afuto wira ati riu tumuteithie kurakara kana mumu muteithie kurakara kana kumena mundu fulani riu ri itu na nyina withu ndugu uge mundu riu ne fati kuteithia nyina wira kula abana utira ndoroke riu randikitwo wira ni hariaga wondo no riu ni urenda ati riu guteithie kurakara tondu afutirwo riu na nyita mahano gu twatundeka oro taithano tutuge atiriri president there is an institution of the presidency and we are having a budget policy statement ya 2026-27 na githungu niguo Gordon o na tukomeiga thiini wa public space tuko no ona ndo amatara president mekuona ona ni ithuĩ ma advisor president ithuĩ kiri ma advisor are achuma kiri afute tondu acio ni afute na no na matateithagia munene kuhoya stay ya igoti ri maramu ni igoti riu ri toya githungu ithuĩ ni ithuĩ advisor na ni pro bono na ni pro bono na ndwa mariha riu teka uguo mwarimu oi ukwenda tandaka cigana niguo Gordon oe miario ndagĩka 5 riu Gordon oe miario na no coke umitinie umeikie ng'enda-inĩ niguo kuria munene ari aigue together na andu a bad tau kwina hindi bad on yakeria maundu maitu mundu ucio nabati guturia bad ndangioya maundu maitu athi kwiganithia kwanja tigo ndare gutonya Citizen radio TV oire tu ma point citu manicio imwe kwa imwe era ciirira cio point by point not your ta address orocio wa budget policy statement 2026-27 na uchoke wambiririo kiaria haria letter to the president. Dear President, the last time when we were here we did a letter to you and there were several points that the general public or the general populace of Kenya wanted them addressed. One of the points was on food security. The other one was on domestic resource mobilization, particularly the implementation of e-procurement, which is the end-to-end procurement. The issues to do with the low non-tax revenues, something to do with the tourism,
stimulus to boost production and consumption, particularly lowering the different categories of taxes, particularly VAT and income tax, and we compared our country with the Southeast Asian tigers. The high cost of capital for businesses, where we were pleading with the presidency as an institution to deal with the cash reserve ratio that is normally administered by the central bank and the CBR, to revamp industries and create jobs. We talked about the sessional paper number 9 of 2012, and we pleaded with you to consider setting a fund to finance industries, the need to address high cost of electricity, debt restructuring, because the high domestic borrowing is crowding out investments in Kenya, divestiture of state corporation, to focus on infrastructure fund, not sovereign wealth fund, about building another airport or another runway and terminal JKIA, to adopt zero budgeting, tax exemptions to large corporations, and to rethink SHA, which was modeled like the NHS in UK. Now, we are happy that you have considered several issues that we raised in our letter to you, and one of them is the e-procurement, and which you have put your foot down and you have insisted it has to be implemented. We are happy with that, because that is how to save taxpayers' money. A lot of money is normally looted through procurement systems. The other issue is to do with zero budgeting. The zero budgeting is actually appearing in the budget policy statement 2026-2027 on page 52. So we are happy with that. We are also happy with the diversity of state corporations, because that 5 state corporations, state-owned enterprises, have been lined up for privatization. And the other one that we put before you was on building another airport, which you have considered at Konza City. And the other one is about the tax exemptions to large corporations, and that has also been considered. So we are happy. There are several issues that we know can only be adopted in the finance bill that will come sometimes in June. The law says that once the budget has the Budget Appropriations Act, and which later becomes law and has been passed by Parliament in June, the law states that 90 days, which is 3 months after the finance bill, ought to have been passed. So we know some of the issues, like the threshold for the lower tax bracket of 30,000, which we mentioned in our letter to you. You have also indicated that will be incorporated, but the finance bill is not due. What is before the Parliament is budget policy statement, and that is what we are discussing today. We have quite a number of issues you have implemented. There are others that we would want to see them implemented, which have not happened so far, but which we'll address to you in due course. I thank you, Mr. President. Oh. Ngoro nuona ta ciothe cigana nĩ njagai ndaigua gweta maũndũ matiganĩte. Zero budget ũmenye rĩu tũroretwo gũthondeka budget ya tĩ na process nĩ yambĩtie ya 2026-2027. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha nĩ ndaugire process ya budget yambagia mweri 30 andũ aingĩ matiũĩ. Minister wa finance rĩ John Badiri nĩeraga ministry ciothe ciandĩke maũndũ marĩa marenda makorwo thĩinĩ wa budget, tondũ budget ĩrĩa yathomirwo mweri wa 6 mwaka mũthiru rĩ yambirie wĩra mweri 1 wa mũgwanja.
nayo budget ya mwaka uyu ngiri riu mwaka uyu turi wa 2026 2027 ri yabagia mweri 30 wenana no ngiuria Kenyans ri mokwira budget yuka mweri wa 6 mwaka no guthondeka kwa budget ri iria gathomwo June ri yabirie mweri 30 wenana John Badi akirekereria saki kwi ministry icio the parastatals do mathondeke makadirio na mamutumire haya riu ri watho ni ugite ni kwagire ukona public participation mbere ya treasury nyamu ya githondeko watho kauga atiriri mweri 15 wa iri ri ni agire guthie bunge budget koguo ndeke no turaria bunge watho ugacoka kauga atiriri ma MP mena thiku 14 nginya mweri 28 wa iri makoro marĩtie ũhoro wa budget ĩyo na makĩmĩhatũkia gĩbindi gĩkĩ gĩa thikũ ici 14 rĩ mwananchi wothe nĩ agĩrĩire gũtwara maoni make bunge no rĩu kĩũria kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ budget policy statement ĩno rĩ ĩna page 179 na nĩ mwananchi ũrĩkũ Wanjikũ nĩ ũyũ ona gwĩ kĩndũ ta kĩu kĩ bunge Wanjikũ nĩ ũyũ atĩ nĩagire gũtwara maoni make bunge rĩu nĩ wa document ĩno ya page 179 rĩ auge haha budget mũrauga rĩ haha ti hega nĩ moĩ ona mũmbunge waku na wakwa rĩ agĩkĩona page 179 nĩ mũno gũthoma the public PFM Act rĩ Public Finance Management Act ya 2012 nĩyo ĩheanĩte mĩtaratara ĩyo rĩrĩa budget ĩkwambia rĩu yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio rĩu mũmbunge waku rĩ nĩ wagĩrĩire kũmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũraigua budget bunge nĩkĩ kĩho kĩa aikari a Gatũndũ ya mũhuro gwitũ Gatũndũ South nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa budget ĩyo kĩngĩtũguna ithuĩ ta andũ a Gatũndũ South mutino ũrĩa tũrĩ no tiganu witũ na andũ ana gũkũ rũgũrũ nĩ macagũraga andũ ataũkĩru tondũ nĩ athomu biũ koguo rĩ document ĩno nĩ gũthoma na nyitũrĩra ithuĩ kĩrĩma amĩingĩrie ũndũ egũcoka athiĩ athondeke baraza okorwo nĩ harĩa haitũ Karatu kana nĩ harĩa Watuka ka Mĩanda yathondeke baraza na atarĩrie wananchi ake amere atĩrĩrĩ budget ĩno ithuĩ rĩ mabataro manyu gũkũ nĩ marĩkũ ona rĩu ũtaũku ũcio rĩ kwĩ mũndũ ũngĩnengera waingĩrire bunge ũngĩnengera budget ĩno ũmũrie ũrĩa arauga nginya angĩ metaga mainjinia ũmũrie ũrĩa arauga akwĩre ndoĩ rĩu rĩ tondũ wĩ mbere ya bunge rĩ parliament gwĩ kamĩtĩ igĩrĩ budget and appropriations committee yatongoregio nĩ Ndindi Nyoro ĩkoragwo na Sam Atandi na nĩ kũrĩ finance committee ĩtongoragio nĩ Kĩmani wa Kuria Kĩmani ngoretwo ngĩmwona agĩtara TikTok-inĩ kamĩtĩ icio rĩ cima wĩra tofauti ĩno yarĩ na Ndindi na Sam Atandi nĩyo ya budget rĩu ĩno ĩ bunge rĩu budget policy statement budget rĩ nĩ ũtũmĩri wake nĩ mũhũthĩrĩre haya ĩrĩa ya mũndũ gwĩtwo Kuria Kĩmani rĩ nayo nĩ ya kũrogota rĩu ĩno ya Sam Atandi rĩ tũrenda kũhũthĩra ona kũhũthĩra tondũ rĩu budget ĩno rĩ nĩ ya tiririoni 4.7 nĩ kũhũthĩra rĩu nako kamĩtĩ karĩa rĩ macokaga mathondeka rĩ maikĩria kamĩtĩ ya ũrĩa wa Moro Kĩmani twethere mbeca nĩrĩa nĩyo yũkaga na magoti ĩno ya finance rĩu ĩno tũrarĩrĩria ũmũthĩ rĩ ona nĩ gũkenia raia rĩrĩa raia maiguĩte kwa nĩ gũgwakwo ndaraca mweri 30 wenda rĩ kũringana na PFM Act rĩ judiciary na parliament magĩrĩirwo gũkorwo marehete gwikinya mweri 30 matumĩro mao nĩgetha hingĩrwo ha mweri 30 rĩu rĩ
budget ĩrĩa tũrathondekerwo mwaka ũyũ nĩ ya 4.7 trillion, nĩ trillion inya turuma mũgwanja. Budget ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩu rĩ yathomirwo mweri wa ĩtandatũ rĩ yarĩ ya trillion inya turuma ithatũ. No bũrũri ũyũ harĩ maũndũ andũ aingĩ matoĩ nĩ atĩ budget ĩno yathomwo rĩ gũtirĩ hingo ĩtakĩraga, ĩkĩraga na njĩra ĩno, ĩkĩraga tondũ nĩ gũka budget ingĩigua cigĩtwo supplementary budget. Supplementary nĩ ta rĩu rĩ mandagĩtarĩ othe maige mĩrothe mauge matingĩcoka wĩra he mbeca marenda na marehe CBA na marehe inegene mũno, mbeca icio citiarĩ thĩinĩ wa budget. Ta rĩu ya 4.3 no nginya ĩthondekerwo supplementary budget. Koguo mwaka ũgĩthira rĩ 4.3 iria nĩ ikĩraga, na bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ njĩrĩga kuga mũthenya ũngĩ rĩ nĩ tũrĩ thĩna wa gũtũmĩra twĩ thĩna wa gũtũmĩra gũkĩra wa kũrogota. Na ũngĩenda kũmenya rĩ budget ya mwaka ũyũ tũrathiĩ na mbere rĩ mbeca iria ciathondekeirwo cithiĩ State House rĩ tũgĩkinya Januari rĩ tũragĩrĩirwo gũkorwo State House ĩtũmĩrĩte 7.68 billion, ĩratũmĩrĩte 10.4 billion. Yes. Rĩu rĩ budget ĩno ya trillion ya turuma mũgwanja rĩ ĩhana atĩa? Ĩhana atĩrĩrĩ, mbeca cia recurrent nĩ ya mĩcara na operations and maintenance nĩ 3.5, tarutithania kuma he 4.7 kĩndũ 1.2 ĩtiguo. Haya nĩcio ciatigĩrwo maũndũ maya mangĩ mothe nginya mbeca cia gũtũmĩra counties na cia development. Budget ĩno rĩ twĩkĩrĩte 749 billion turuma ithano development. Ĩyo nĩ kĩndũ 16% ya 4.7 trillion. Katiba yugaga atĩrĩrĩ mbeca cia maendeleo rĩ twagĩrĩire gwĩkĩra 30% ya total budget. Yes. Na no ũguo twekire ona mwaka ũcio nĩkĩo ũrona gũtirĩ development ũngĩona ĩgĩthiĩ na mbere. Mbeca iratũmwo counties rĩ nĩ 495 billion thĩinĩ wa budget 495.7. Yes. Na nĩ hakĩrĩ na thĩno ti expenditure. Haya gũgĩkinya December rĩ tũragĩrĩirwo gũkorwo tũtũmĩrĩte expenditure ya budget ĩno twĩna ndagĩka ĩno wone harĩa hena thĩna wa expenditure 2.024 billion no tũratũmĩrĩte 2.097 expenditure Trillion kana billion? No, trillion 2.024 trillion. Nĩcio tũragĩrĩirwo gũkorwo tũtũmĩrĩte no tũratũmĩrĩte 2.097, shortfall ya 72.6 billion tũragĩte gũtũmĩra nĩkĩ. Kĩu nĩ gĩkwĩra kĩnene nĩkĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Development mbeca ciria ciagĩrĩirwo gũthiĩ thĩinĩ wa development 33 billion itirathiĩte 33 billion tukĩrĩkia December. Haya county government rĩ matiranetwo 50.4 billion nĩguo delayed disbursement. Yeah, kuma national government. Yes. Na 50.4 billion rĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno taneta county. Nĩ mbeca nyingĩ. No recurrent rĩ gũgĩkinya December 31 rĩ nĩ tũrakĩrĩtio tũmĩri by 10.9 billion Recurrent. That is salaries, operations and maintenance. Rĩu rĩ ĩyo nĩ expenditure. Thĩna witũ rĩ haya nĩ ndauga ũhoro wa zero budget ngĩarĩria president Na professor haha 4.7 trillion ĩyo nĩ budget ĩrĩa ũgĩbangĩtwo. Ĩno No mbeca rĩ iria itanyĩtwo kuo magoti-inĩ around nĩ tũgũthi rĩrĩ 3.5 nĩ tũgũthi ha revenue ya ndĩrenda nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ mahũthĩro rĩ
mahuthiro ri nigetha wone haria thina ukoragwo mahuthiro ri mahana uguo ri the three arms of the government executive ri mekuya thini wa budget ino ri we bunge ndaike ino mekuya 2.788 trillion kuma he 4.7 icio ni 58.9%. No budget ya last year ri moete 57.5%. Koguo ni mona ni mathi iguru ni mongerera gutumira bunge ri maraneo 48.8 billion iyo no 1%. Mbeca cia bunge ni cianyiha tondu last year ciari 1.1%. Judiciary ri iraneo 29.9 billion na ni 0.6% o ile yari last year. Heke tutira consolidated fund. Consolidated fund ri mbeca cikorwo ci mandatory kiwatho ni interest rate kiria kigagira wanaigua consolidated fund ri ni kigikorwo hau thiini ni interest rate ya maruni domestic na foreign. Ni mbeca cietagwo pension, ni mbeca cietagwo mishahara ya state officers, tondũ nona independent commissions mbeca ciao mishahara ikoragwo consolidated fund cikorwo cingitire kiwa hau thĩinĩ na nĩcio ũrona ona kũngĩkaya mishahara acio matiagĩrĩire kwaga thĩinĩ wa consolidated fund. Indo icio iria tũndagweta mbeca cia pension ciagĩrĩire kũingĩra hau mandatory, ti mũndũ aritae ũmwĩrage nĩ tũgwetha. No, mbeca icio no 1.45 trillion na ni 30.6% of this budget. Tuikuruke county government ri maraneo 420 billion macoke maneo mbeca ingĩ cia equalization. Ino ĩgũkorwo 8.9% ya budget ino, last year manetwo 9.6%. Koguo mbeca icio twagweta cia ikuruka ri twaturanira ri cigoka 4.7 trillion. Ministry ya agriculture ri budget ino ri mabangĩirwo 97 billion. Maputo declaration ya 2003 ri yugaga atĩrĩ na ni heads of state macemanĩtie kũu Mozambique makiuga atĩrĩrĩ budget ndĩkanacoke thĩ wa 10% ya agriculture. Iyo ni Maputo declaration. No 97 billion ri he budget ino ri ni 2.1%. Okay, ni tukiuga agriculture is devolved, but budget for it iyo 10% ikiria counties. Urauga function. Yes. Irumiro ni mbeca. Yes. Yes. Kutangirwo gamera kwa. Twikiri orohani tondu no akitu ino ni tatugira yaga ndo nito ciothe wanyure mutule mura ona nyumuthi mugari sa professor agicira ona ndungigwo kwenyenyo na gitu na by the way rucio twikwanyu professor Gatundu kuria horo ya education haha riri kwa DCC hau kumbirigana kwa DCC wakorwo kumbiriria binashara cia hoini kinyaga tucio tongera mamia kaharuruka mena nyina wa Njeri wa Indo moko matukore hau by the professor kutagĩrĩrio kũnyitĩrĩra jeje no ciama no abudi Gatundu level 5 hospital. Yes, tumerwikirio hau kianda wake ndo no kamũgeithia mũno nĩ mũrata wako no rĩu rĩ ndera mami na nyina wa Njeri wa Indo ndimaharuruke na mwarimu Gafurieri mwatha wa Mbugua rĩ ngamera methe Jeff moke majethe nĩ mũgakorwo na Gordon twakona Gordon no Gordon haha ndutuma na twamucirĩra yahunyĩrĩra irio cia thumu ona twakuhunjĩrĩra enda mũtugo mũru mũno wa gũtangĩrĩra ndiarethenjerera gũtangĩrĩra irio cia thumu akoretwo ĩta ndutu rĩu thĩna nacio rĩ kũrĩa aretangĩrĩra gũkona mwago rĩu na ithuĩ tondũ ani rona no ndagĩthiĩ ngĩtuĩka gathuri rĩ no nginya ngakua Gordon nĩgetha sawa na kamũkanie gũtangĩrĩra tondũ na kũu no wakorwo na irio cia thuri ndũkĩmwĩra kĩgĩe gĩtĩo na gĩtĩo na irio cia cũrũ mũndũ wakera mũno
professor endo jiraga no endaga nyimbo cia kinyumba taria hau ojira no endaga cia kinyumba ni ndwekera riri cia kinyumba ndwekera rwimbo rwa kinyumba haya ndugaikara thi wire na ete ugwa na ithuĩ tutiraina atĩ kwetha arũmĩrĩri
acio twina gwakwa igana ate mundu acio turaina tugetha rumiriri ithu tiretha ithu ni gwikena ikana atia Jeff ithu ni gwikenera tongerera riera tawi ndagutwara cia kinyumba tigithomo uretha aca ate mundu aciria ati uraina niguo uhige ngweteire wathi kinyumba ruciu no ni wa homa ndwakihariria ndona Agano ya muturire. niyo kindu wa ndiri ya muturire urachona thi guchona Aragire koguo kona irurete etago George tutagirie mai twathire estate party aini akihutia thi na iru tukiwa hey kai George uyu koire kagona ni kwenda kuona ithu turaugire atiriri ndui we ni ukiui ndui mahinda makumiria ndui kuria kinyumba inde kwirire mahinda makumiria mekaga ate ndui ni kumbura na ruhiu thaira tungongithambira kiroko na ndarihiri uyu jabai na ndamurihire no ni mwicho wa mweri wena acha no mwicho wa mweri wena ri just give me the schedule that you want ukenda guthambira na mbura ya mumburu acha no nawe ri ndirenda swimming pool iragioka ciana itigakiona mucu acha ndui riu urenda ndahota guchiro githia nikio ndirenda uthuo mugitaiki ukaciona nda muthuri arenda guthira era ciona wa igoko ni ikorogeka ehe ukathukuru itana hingo riu ri wa mbere ndacoke muno ngatho tondu maundu maria tugwitagira by the muthuri ati ndagithomithia Auma kirathi. na netikira tondu wa University ya Nairobi kumanora na riu ri tutana ikitwo ni jwe mathaa maitu ti mai Professor. Ndugikura. Akunda. Unaenda mundu ajira tiri hai derito rwa kinyumba ni ajira rwa kinyumba niguo ati igua ati tuithire andu ati igua ati hiki ni makenio muno ni ndui matiro tawe no wigarike guo mabati kumenya ni kubahithira white uko mahithiire ai ni kaita kiinaga no mundu ndroni tutakaina nake ni kama wakaga mwithia koina dash agakukinya Okinya mako. no kuhitania ndagukinya ni kwenda ni kurigwo ehe gathimu goka mainabu ni maraiyo marinde Ruri murata witu Professor Peter Moride Victor Moride na niwe Victor Moride ni jwe ni okurugamirire ERC heka undu aragwetete na umenye no university muthurire odaika oro emwe tu as a minute ya okay muthuriti haya by the hand kuri ari umuthi ino kira kengenia ri Gordon ndiwe kana woni messages ici to kwina andu ringi mauna atauta ruru tureka na ni mena kihoto kiao makuga atiriri very resourceful people they to end the team makiandika ati makaga mimi ni Gen Z na hii team imenielimisha sana yege Cairo Derito Prof Jeff very good research very informative neno gakorwo kiandikwo kuri anene akwa na gacokia ngatho muno tondu we are not popular na no wega kwira andu ithu gutire tukamurehera njuku ndona marauga ni twamba gwika uthuthuria ati no urenda u no tarate riu ri icio cinjingie na na tutiaragia cia wanta kana nguria ri tau tondu na by the way hena ndurume ndatwarire kuria gwako iretwo mutha ndihete atumia aria maitura ndu na female flat nene mathondekete muno so no njuke inoro njuge riu mutha ri mutha uria ndatwarire kuria mugunda wakwa wa ndofari athondekete atumia ciothe kwanja muno waithira methe ndofa icio cia atumia ndiciitite muno maritwa mandu igiko nguvire ni ndiminimaga ukamita mo tau no ndimite wanja ni kumena wanje kana muno he is a female no ni thuire muno he ngamiheritwo ukameheritwo riu
igithondekwo ri ngauga ni mundu ndirekate hatiri utuite mundu wa nyathira tigo guo kwanja by the way of the two he mwenda heire he mwenjere kugura kwa muthungu kuria Laikipia ndametire joy nenge waka wa kia na wakari ndige ndabata mundu wothe wa road titigitira ni nake na joy ni akuganite muno thutha uyu no joy ni murata wakwa araugire haha atire mitambo-ini nĩira kana nĩ ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wa bata ta Waihũra tatajia we wĩ mũndũ wa bata mũno mũndũ wĩtĩo na ũngĩona mũndũ mũrahĩtania nake mũndũ ũcio nĩ na gathĩna teke ngui tutanacoka tondu tuko by the way turekirie na by the video ni akinyira president namukinyira hakiri just now na by the direct ogwa tondu akwera kweganithia muthuri ucio ngenda kuhurira ri da na tondu kwina andu muno makorwo na njuko nyingi tondu magicia ni moi president Dr. William Samoei ndamuhostire AMP wa Eldoret North ai na mufuto wa jini wa buru ti hasagana bakora ndo magicia ati ndamenya ndamenya na ingemwe ndari kuraihu. Let me tell you, twaina presidency maita meri Kibaki wa gwitũ nyene ngumaki na we Gordon wa miaka ino kuri andu matigire ndikageithie Kibaki to meche ngumathie kamoki. I never met Kibaki, even greeted him throughout 10 years. miaka 10 wa kuria kwa Nyurwale ureke nguongere kaundu ka andũ othaya Uhuru Kenyatta. I never met him, even greeted him 10 years. wa kuria gwitu No ne aheire mundu warire muthere HSC muthere wari Juara second time akio HSC so deliberately ndo mona data goithia muneta kumathie kakiru. Now ndigifatara kuona ndikufatara mundu kundeithie kuona president kana deputy ugo president uria we aria manathana bũrũri ũrĩa dauga wanagia mweke wa kũgeithia dauga 20 years kai ndakiaria ndi rugito wa gwitũ thaya never met greeted tigo gureke kwi maki professor to no ko ma to ko mahinda makwa ma kwigaya. Do you know ndahetwo kati kari ka director gawa some of these funny parastatals gagikaju tamia regime iriko ya Kibaki na ni wa kwanyu ati tondu ni guthie karume mwaki ndakwira atiri I never met greeted 20 years of Kikuyu president. I can't struggle kugeithia president Dr. William Samoei. Ni na ni you can prove no anyita vota mse ndio nĩ rokira atiriri ndakinyita tondu ona to wa gwitu ona to uria utari wa gwitu no ndaguo horo ingi kiugo Gikuyu president na Uhuru ri gutire mundu wa tabanirie cikaro nyingi na ceceni cia Gikuyu ta Uhuru no nginyagia Waihũra ndangethi no nĩ kũrĩ andũ mathiaga merĩ matatũ mana ona kumugeithia ona kuria nyama tigo guo ke gutheki. So why would I meet him now? It's not necessary. Na no way. No na hathikira. You only need to use protocol. Na oheane undu reasonable. He will call you. The deputy president. Ndo kuna andu mena mathina muno kuriguo. Tothongana mũrũ wa nyina. Na ndirari horo wa ngumbaru. Rĩu kuna mũndũ ũrathoma to nĩ yandĩkirwo. Ndauga guthoma rĩrĩa wagĩrĩire. Ndĩruga professor. Wathomera mũrũ wa nyina. Guthoma rĩrĩa kwagĩrĩire. Warĩki form 4 gĩthiĩ university. Yes, ndauga atĩrĩ ũgathoma ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa twathomire. Na deputy president atũceragĩra gĩciara mũrũ wa nyina. So am I supposed to hate that man? Rĩu ndĩkĩmũthũre. Ndukana wanyita. Professor wanyita. Ndĩgũtũ. Oka nona hawaingĩra rĩ. Nona niho Muga FM ya. Hawaingĩra. Ni hoyarĩ. Kwa na purity na Grace Kusiba kiki senator ko tachama tukaria hi Moses Yahana ate yanga bro so nifati kuthura muthuri ucio asha
ti tondu ati ni deputy president tondu ni mumuwi inyui no ni tondu niokaga tigo guo agoka KU ndikugweta hostel akora muru nyina thire bururu kana kirathi ngamurugira chai riu kugure utiki muthure no we had 20 years of Kikuyu presidency tigo guo Njengathi Afmado wathani wa Ngwĩciria wa Kibaki na twika shortlisted kuheo kiheo ngerenwa ndio ure cietagwo na ndiciendaga to nyona ta ici atuhu tori monyo na andũ arĩa maheagwo ni ndiũ ni ate Njenga ona ni ndamwetithagia thuti aicoka aikanjwo urari horo wa ndari horo wa Kismayo ikirundwo video ciuna igituire yes mheshimiwa mtarajiwa wa ndakwira ati wa Kabete to na by the way no guthurwo Kabete muthuri ucio ri niyo ndamwira kiratu giikarago gikiura athiite nginya rihaso yo ria gaikara tigo anjiraga ona kirego thie tondu ngari arigire nyina na aria nyina ne yakwamire akiimwo ni mundu niwe no heo ngari no warikia kuheo ikiare na gabururi uyu ni uri andu mekio no ndira ukwiro quota flat ti andu aingi na tondu aya ukorwo ikara gitikire thikari they can go out of your way dano tiri gikuni gia kio no na mambakiria no ndari oro na tigo guo 20 years ona kavama kenyime matiagire professor kinya professor goaje the rate yai da hey ona HS never ever no wonaga miracle oro uo gukiheo itici tumushikira na andu ingi muno o taguo hari no mutu acibangi mwari guo na gia kuhire wiki atia niguo twike what have you done for this country ona abeni ira iri matiri na matirija ndukagwete andu acio nigutuma njire ngoro wa riu nitukumenana tondu ona one moete ndeto cia njuku magachuria page-ini ciao na by the way icio nitugutwara ngana hanini ni hari mundu ngumatumira mege kuhani niguo magie mutugo na mathomithia ria so ngura kwira what have learned and Professor Tona Keri Kinga University kegwira mothe I'm putting up a memo and I'm going to document every event, date, time. Memo acienda kugurira mundu hihi ehera but this one ukwandika wiho ndu ni wokire VC ni VC na data ithio ni andu aria twi nao niguo maundu mamwe matikorere na ndirauga uguo ngienda ati ni heo ngerenwa ndia heirwo ona nduramibatara ona ndiramebatara niguo ingike ati ndauga DHC so what ti nyumba ikihe kana ngari kana kindi gigukira cia ukihererio magoti kana ngiherio magoti no nguria ingirehe gaseketa no ndirarihio no gakora mundu ati urongania muche muthere na rairia kinywa ati cio no raheo HC ati kana thuria ni uyaine na mundu reke ngwire I have documented those. Society to live wadaga hadwa. It does not. Iri wada mediocrity. Society rewards. Sorry, Professor Todo. Gordon Obu Professor maybe next week. Tuaria mona shito. Nigia shoke ya Jeffrey. O koria kamwe kale. Utanachoka kare goda kumuchoka kuminatereri. The society iri wadaga mediocrity. Correct. Underline that. The mediocres. Na nego gwirire. Taruweri. No eruga no rujigie ushurie page-ini yako. Ona ruigie session ni ndabitira kana kabundi gishurie. But if you do that, you're either a dimwit, you're either bigot, or you are a demagogue. Professor Wanyita Muno. And dimwits, demagogues. Acha kama nguta kwa
ciuma ithatu Dimwit, demagogues, and bigots. In most cases nio maheagwo ngararo no kiheo kiri muini tiga kuina cogo ona nyoni ikiinaga kiri mugambo tiga tu mugambo ri cogo kuina rwimbo ni wakiria muthere waheo kiheo. And mana maundu hihi tubati go correct and ni ndeithĩtio mũno nĩ athuri aya na nĩ njũĩ that document turameta memo, the memoirs dash thĩinĩ wa Amazon ĩĩ nĩ kendia mũno how things are at the society, not a society ĩrĩwandaga the demagogues, the bigots, and dimwits. Dimwits ni ngoma cia andu. No dimming. You know when you dim ne nona kakagwatira uria unyihagiriria. Kugu nukoragwo na ndugu na ngoma. No nukoragwo na ndugu na nduma. Ni ngoma. Ndikishitagwo dimwits. Anyway, prof. Ugitiri hane guo tuko tukitia na twacokia ngatho ngwĩciria tugagwĩta either Monday or Tuesday or Wednesday muthenya ũrĩa ũtakĩrĩ kĩrathi nĩguo tugakota most obliged. Thank you. Hero thiri thĩinĩ wa budget rĩ ĩraheo 167 billion 167 billion na Abuja declaration rĩ ya heads of state ya Africa rĩ yuga hero thiagĩrĩire kũheo 15% minimum. No, 167 billion ici nĩ 3.6%. Kaba tuwe 15% thĩinĩ wa budget tondũ nĩ devolved rĩ tũingĩrie county government tondũ ribaro nĩ nini Kenyatta na Bagathi na kĩrĩa rĩ ciheo mbeca nini. Education ĩraheo 767 billion, national security 300 billion, environment, water na natural resources 95 billion, public administration 321 billion, na nĩ ũkũrĩtie rĩu rĩ budget twathondeka rĩ nacio revenue iraimako. Budget ino rauga atiriri turatarget kurogota revenue 3.5 trillion. Yeah, 3.53 trillion. 3.534. Ordinary revenue rate turogote KRA irogote 2.767 trillion. Na neguko ya uphill task to last year rogotire 2.57. Negukwire uko uhoro muritu kurogota mbeca icio niki. Non tax revenue rate budget ino rauga tukurogota 1.4.5 billion Non-tax revenue. Na no. Ishire. Actually yes. Non-tax revenue rate. Non-tax rate ni tabeshia shuma wetu ali. Haya, appropriation in aid rate ni besha ya ministry irogotaga. Taru wathi kwa lands ni uri haga sachi hebe shuma we pala start irakiria. Taru CBK nene anaga kido 4.2 billion dividend kana treasury. Appropriation in aid besha ishio kuma ku ministry tura target kuona 6.1.8 billion nikiroka 3.5 trillion no reure kizungumuti ni giki December gwe kinya December ri target ri KRA ya target tukurota 1.64 no alotete 1.5 shortfall ya 1.6 na shortfall ya ori appropriation ili kuma kwa ministries ili haina shortfall ya 20.8 billion taxi ordinary 115.3 billion tiga import duty getirifo kewi era mere vitana toya thiete iguru ado gukeni ku import magoti mage income tax exercise exercise de doing gotirire guthagwa gura njohi thigara mai mashufa ukiruta mbeca mtandao fegi icio ito exercise na magoti macio ri na VAT magoti macio ni maikukite appropriation in aid ri etwagwetha cia ikuruka by 20.8 hiko cio the one on income tax ya ikurukani kaida kamili tandatu ikwiraga atia
ikwira makambuni ubuta marafuta igacoka igakwira biashara nacio ri tondu no ikirihaga andu makarigwo income tax itireka wega VAT ri ingĩikũrũka rĩ ĩkwĩraga atĩa ĩkwarĩ consumption tax VAT ĩtikuga nĩ kũritũ andũ matirahota gũtũmĩra kũgũra indo matirĩ na mbeca mũhuko cia kũgũra indo cia mahũthĩro rĩu matakĩrĩ rĩ revenue ĩno rĩ no njugire na mũthũngũ ũrĩa tuga highly optimistic kũrogota 3.5 Nĩwagwĩtwo ũhoro wa income tax nĩcokete na VAT na excise tũrũgame haha income tax yes badini rega kuga atĩrĩrĩ nĩ mara scrap pay kũrĩ aruti wĩra arĩa marĩhagwo 30,000 gũcoka na yes na agĩcoka akiuga na ti acio aika nĩ mũndũ wothe ũrĩhagwo mũcara mbeca ngiri 30 cia mbere ona kana ũrĩhagwo mirioni haya na ĩcoke ĩnyihie nginya 25% kũrĩ arĩa marĩhagwo 50,000 gũcoka na ũguo iyo ĩkũ-affect atĩa target ĩno twĩkĩre ithabu hao tũkĩona atĩrĩrĩ wehererie igoti rĩ the first 24,000 rĩ ũgũthagwo 10% ya 24,000 rĩ nĩ ngiri 2,400 ũcoka ũkaheo personal relief oya icio koguo hatirĩ igoti tũgĩka ithabu haha tũkĩona rĩrĩ gain ĩrĩa ũkuona nĩ ciringi 751 nayo NHIF rĩ I mean NSSF rĩ tondũ nĩ rathiĩ igũrũ rĩ ĩkarĩa that gain koguo ũgakorwo wĩ wacobu na ciringi 800 yes budget ĩno thank you nĩguo tũkorwo tũgĩtiga tondũ kaũndũ tũrekire ũguo twĩna njĩka tondũ twanderia integrity test performance track record tondũ rĩu Rwanda nĩ producer kũhĩtũkia nĩ kũgwa integrity test tũmakĩte rotara wa niĩ nani rĩu mĩaka ndĩna rĩu Professor Ben Tacoke ngatho ũngeithĩrie ngwĩciria Professor Victor Morinde kwĩna ndina ũmũthĩ kũrĩa TDB okay ĩno ĩna haha rũgongo ahostĩtwo nĩ Institute of Certified Investment Financial Analyst akĩheana keynote speech okay na nĩ njũĩ gwĩrĩtwo tũthi nake no tondũ rĩu nĩ ũrakĩmbũkĩte na rĩu ndingĩkĩaga gũkwathĩkĩra wĩ VC wakwa na nĩ wega wĩre Jeff ndigwaga igerio ingiugire rĩu ũrahatũkire igerio ũndũ ũcio nĩ ũratũticirie ũhoro ũngĩmainie na hĩndĩ ĩrĩa ndahetwo rũtha ndacihĩtũka ndenda ihinda rĩa gũthomera ahatũkĩte igerio ũĩ ũguo ũndũ wothe ũkana gĩthomo mũno ndiugire gĩthomo no kwĩ kambuni nĩramenya ndũĩ mũthuri ũyũ anjĩria atĩrĩrĩ tondũ ndaragaragara na nduma atĩ nĩ ta ndiũka yathĩ ĩngĩherio nĩ gĩthomo na by the way Professor Mickey my friend nĩ ataraga governor wa Central Bank ya Uganda nĩ ũranjuga nĩ ũbatiĩ gũkorwo advisor wa president wika ũguo mũthuri ũyũ terms of economy nĩ arĩ mũthuri ũngĩ anyonĩtwo Professor Issa Sumani nĩ wa kũrĩa Canada nĩ arĩ mbaki yake kũrĩa Abidjan Cote d'Ivoire mũthuri ũcio igua gweta Professor Victor Mwene mũrũgamĩrĩri African Economic Research Institute yes ya Africa ĩronania where Africa thĩinĩ wa 10 years ũũ nĩ athiaga gũtara president wa South Africa ana thina agacoka agatũkorwo athitũrwo ũguo nĩ kwenda kuuga ĩtũtikire kĩbiri ndĩ South Africa ĩni koguo ta kuuga atĩrĩ no gĩũka na ndora na ikũmi yo bacitindĩkĩte mũno no nĩ ndigĩtie koguo nĩ wega wĩre wacemania tondũ waya gũkorwo wĩna ũcemania na andũ ciĩrĩ ciĩmenyerere mũno ndigakorwo ndĩ metha-inĩ ya gũcituĩra ciĩ nona njamba wĩra nĩ ũndũ wa wĩrutĩri waku harĩa Ngai arĩ gũtwara rĩ nĩ agakũhũmũra maũndũ maingĩ na akũhereria thũ ici ikũnyinya agũikia handũ hega ihinda rĩa ndĩraugire ona itirageria na igerageria nĩguo reke thũ igerageria makĩria nĩkĩo gĩtũmaga mwana wa mũthĩni akadaini with a king gĩthomo no kĩo gĩgĩtũma rĩrĩ ta rĩu Obama ko ndathomire rĩrĩ kũrĩa Harvard nĩ ageranire America
teteke tondu athuria mana teteke kwire tondu tutana na tacho athuria mana njira apply institutions like ngure ndubataraga kumenya watara kuria ndana gwato ndanageria ni kuhotwo ni arume makoretwo mekirite kio nduhotagwo tondu atene mamagura wohotagwo ni kuhotwo na kurigwo no riwe na maratathi mega I had a friend guciria yari either World Health Organization WHO they were 1,350 yani makahinyoki Africa magatigara andu amwe makathe interview andu 1,000 na 350 na mundu ucio akiona wira we that horo you imagine the best in Africa ko ndo batara kumenya choguo ati anga kingu gutiri ni maratathi ni uhinyie etagwo meritocracy ti mediocrity na kaundu kau reke kwira muthuri tondu ndaa gukorwo ndiri undu ngakwira whatever you target merit gwata undu tu ena basis ati kana kumenya kuru ati wakuaga ni nimete kwa kade wazi tiga iyo wacha merited reke ogwe tau muthuri wana njira ya rasine marenda kanyamu ngagwa muno no kona na wagwa kihoto waigwa wagwa ki tikuyirwo wagwa kihoto na kuri andu ethe ngwira kumera atiri tondu ni mathikire matare tondu ona ni professor nejikagia tubudi ni twagutua aria nao meguikarira iti ta gondo ni urona twamba tugagwitia social media handles yes tukachithuthuria tukachinengera intelligence kona kole rumanaga kana kaiga toka uone mugurukio mundu wako insight mundu kina kirori kuligana na tuana netuli kuheba no that was not the reason ona maratathi maku ni matherete no hari he maundu magi when we menyaga LGBTQ niki na professor toria gwirire gutiri andu mekuimwo visa and mathie mandike karira ciao cia toro tandu ake nyura mwitu wa amwe ni nyue muhuthagira social media na mukandika ati mandika LGBT ukiandika horo igi LGBTQ atia na can be an issue in Kenya but it's not in America when we umenyaga maundu maria andu mareka toro utari kuo we thina waku ni uriku ati harude okira I know ovakori wewe muno athira kiroja akirutuga page kabe uria hurite akalazibia akodo mutumia ndio lesbian no andika cia weka he mundu iria wetha gitikia deputy governor Central Bank Kenya na riria athire interview arutirwo social media account ciake ona da interview erigo ni wewe yes nwega aciari ako era ciana cienda ciigwe ciarega ni hacio anything to do with the social media is a US and West gathering agent twakinya keno manenos tudo tatuiraga karatina manenos road trips ukomba no gateo katwandikira na tutigũkũrĩti kuyandika mawathe maku yetagwo data mining kama your mind data kana data na maundu macio na weterere ni kuigua internet ndiriganagirwo internet does not forget wathi maki yugo details ciaku o kuria kona ya thi kuria mari kauma ndo ciaku nikio andu marathitwo nduraro ya ndeto cia andu ugacuria they are not authentic no gwetha agitoero nduthie koroga nduthie ukahorie koroga akone irio cia ndotari the moment wandika andu na niwe that ni hota kwamurania ma na mahenya riu we woya uria ngondo ni kwandikite wa mitua authentic on your page not go maheni ndrona tariu riria twire kwari hahoro igani
mundu oete agathondeka ga story kau akeita funny newspaper agekira Facebook nona riu uyu ri mundu muyu na tumwe twekire kividi ha akioya kanyamu thiini wa TikTok mundu wako kwira mundu tugerete ngoro na mundu no tuchuria huko nawe ni ngwandika marua twenu tucungitie muno riu agacoka akandika uria twari riu thina wati mundu wire kwi maundu ungiandika hatu na ndwalo kona we mboga kabisa no akenda kuya program itu yote akandika rugano na kauga uhoro igi changes ira ika University of Nairobi well ona ndui watu university ona ndui kuria iri ndoi gate ona ndui kana no kona wiciragia university na nikira ukandika rugano tigo kuo eigua ngeranio achoka kauga ati mugena utuku mwega wa mbere professor twacokia ngatho muno na thengi muno professor ndio mahinda maria ukioneka tugakiaraniria twacokia ngatho Jeremia 29:11 nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru no nĩ ya wega nĩ mĩbango atĩ maũndũ manyu nĩ makamĩra Shohi, karibu sana. Asante sana. Uri oho? Ndiye na kaoru. Ithuĩ nĩ twahitia mũno no nĩ tondũ atigane guest ire tũkũrĩkĩtie na tondũ nĩ wakĩrĩ cukuru tũkwendaga waingĩra wĩra ũtige kwaria ndeto kũndũ ta rwĩmbo ũhoro wa kwandĩkaga ndeto igũtũma andũ mamone ta itarĩ cia tiga wakorwo tindaga mĩarĩro-inĩ andĩka cia mĩarĩro ũrĩa mũthuri wakĩnjĩra wĩna andũ maheo ndigiri cia gũthukĩrwo cia maheni Honorary. ciĩtagwo honorario causa Ndirega kuga ta ecirĩga kũrĩa Ethiopia na Ghana ngira mũndũ ũmwe na nĩamenire ndarenya ndangĩmwĩra tuciĩte cia gũthukĩrwo gwĩka ũguo o mĩago-inĩ yakwa ngatonya taũni gũkũ haha kamũka harĩa ũngora tukanyua cai kande mũthuri agĩũka na akĩnengera kandi mena mũka ũreke ngũrie tondũ nĩ wanengera kandi atigirwo kĩnja marima atukire gĩtarĩ nĩkĩ tondũ mũthenya ũrĩa ũgathiĩ kũrĩ andũ arĩa mathomete ũguo ũreĩta nĩ ũgacono nĩwaconoka andũ arĩa mahetwo nyamũ icio nĩwonaga magĩtũgana tiga tu nĩwetirwo rĩ ehe oneta utakihana iyo wetirwo hana gĩtheko nduhana yo no gĩtheko kwĩ no mwerega kuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩrĩa ndathomaga ũhoro wa psychology thasis rĩu thasis yauga atĩa ngai mwathani ũbatiĩ kũmĩta atĩa thesis maja weta thasis na hĩndĩ ĩyo ũraria ũtuagĩre andũ mata nĩ ũrĩa ũreciria wĩ mwe twacemania kĩingĩ ũkaria mbere ya andũ arĩa ũreĩta mahana ũguo ĩndũ eĩta ndagĩtarĩ menyere ũkeĩta gatagatĩ-inĩ ka nĩ kwĩna university ĩranyandĩkithia kĩenda kũhe ndamerire nda ndũkwenda cia gĩthukio let me and I don't care kũgũrũ araheirwo ĩna mĩaka 8 ona wathota cia software cia software cia ciringi 10 yona Gigi Kariuki 75 years and he earned it yes rĩu manyandĩkĩra atĩ institution yenenda kũnyandĩkĩra ĩgoche nani niĩ ndirenda amendire no kahe mũrata waku wĩhete ũprofesa wa gwĩthukĩria ũrĩa ũraheana iria kwenda ndũkamũgweta ndingĩmũgweta
na nä wega ngå tå mä kia må mwä atä å horo wa kå rå ra å kuo mä kawa-inä akä heaga andå nä araconorithia rika onakorwo no gä toerwo nä arie na igani ta rä u nona å ngä tå ta Kenyatta University hau kwä ndaura magarä tie Dr. SK Macharia tå gä thiä Kenyatta University. It was a council decision on the contribution ya muthuri ucio hari horo igi media and democracy thä inä wa Kenya tå kä mumagaria tå gä thiä gå kå university ä no ya harä må ruä tagote St. Paul's and he gave an address etitwo nä kä a share the story yake to success akaru na hä ndä ä yo ndakå tondå wa kanani ndakometie guo ya ndigiri ndohetwo nyama haitemo ini kaitaiguĩte mwako mũno nyumbagarie chairman because I believe in his vision no kwĩna andũ gũkũ marania na maũndũ macio kwĩna andũ maroka gũkũ makongania andũ ngiri nyate makabahe ndũthome tiga ũguo ta unyonire you know our friend tũtigũtiga tũkĩmũgweta Swiss University egũthoma masters na PhD together and you know no gakora maratũmĩra mahinda maingĩ gũthoma gũkĩra gwĩka ũtuĩria no ciothe erĩ nĩ iranyitana na mũndũ ũcio no one wĩra ĩno organization thĩinĩ wa waigua ũhoro gĩthomo kĩa akiriunde koguo kondo nĩ wĩra andũ maga wĩra wa kũruta matige kwandĩka thũ citũ wakorwo nĩ kũina wĩna wandĩke ciĩkĩinĩ wĩra wakorwo nĩ ng'ano mwandĩke arĩa mũtindanagia nao ndiguo mũndũ wako karata ĩnĩ iria ũĩ wakorwo we nĩ ta niĩ ndĩ breeder wa ndoba nyandĩke ũhoro wa ndoba andĩka kĩrĩa ũĩ wakorwo nĩ ta kathĩrĩ ũciarithanagia ciĩtagwo atĩa apple wandĩke kĩrĩa ũĩ no kũrĩ ũndũ ũrĩa ũtoĩ tiga andũ okorwo nĩ wanyathira-rĩ andĩke rodents tau ndakĩndĩkĩre andĩke rodents nĩ gũtirĩ hĩndĩ ngari ũhoro wa rodents tondũ nĩ tondũ hena mũndũ expert ũcio nĩ andakarĩtie mũno ndakorire mũndũ wakwa wa wĩra ena thungura gwakwa ĩratonyeire ha na nĩ ciaite ciananga 15 na gwaku tondũ ũirigĩte-rĩ you know I'm very angry ĩratonyeire kũ no nĩ kũgũra aragũrire na ndĩreciria ĩyo nĩ intention ya wanyathira ĩyo nĩ kũheana heanĩte ndagũthaitha na rĩu thĩna nĩ atĩ ndĩronia ta kwenda thunga njũru mũno ndũĩ rondo nĩ irĩ thunga irĩ haha mĩrimũ ya kũgũrũka ndũgecirie atĩ nyathira atethekaga ũguo atĩ ũguo ti thunga cia rodents nĩ irĩ kaũndũ karĩa haha ũ psychopath thua cia rodents mata macio gatarĩ ũru ciĩkaga ũguo ikamba ikaruta mata igatukania na thakame coagulation thakame twekũre nĩguo ĩhote kuonga rĩu within that process rĩ wahota kũngania ngoma kwĩ mata mamwe mekũingĩra stream-inĩ mũgera ũtukũ mwega tuma na Professor Peter Mũrĩu University of Nairobi Department of Economics and Development na tuchimane mũthenya wa Monday tuika twĩ hamwe mũthenya wa rũciũ by the way nĩ njĩtĩtwo nĩ Mheshimiwa George Kauburi harĩa atongoria othe mekuo nĩ ũndũ wa kũheana mbeca cia basa ningĩ I just wanted to know nĩ atagũthia na cia Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa na atongoria matiganĩte magakorwo kuo tũrenda kuona basa rĩrĩ out of like 250 million ikoragwo ĩrĩ percentage iheanagwo atĩa koguo niĩ ngathiĩ tu just a witness thiĩ ngone tonake no mũndũ na ningĩ Koimbũri no mũmbunge witũ ndũĩ nĩ mũmbunge na nginya ona Gordon ndũĩ nĩ ona tiga ũguo ona Chohi wa Ithabe Chohi nĩ mũmbunge wa Ithabe ona professor wakĩrĩ na property koguo no mũmbunge wake koguo no nginya tũgĩthiĩ tũkĩona mũgeni ũtukũ mwega hena mũndũ wĩtagwo Josephat Macharia kwa Ibrahimu nĩ gũciarwo kĩ good night
ikũmi cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Paul lazima ajue she's the queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao. Lakini mfuko jo? Ngoja. Si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on Shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwamũkĩra rũgambi ikaranani rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Kwamũkĩra rũgambi ikaranani rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tanto de la misma muere va a coger.
Yes, ukinyaga hau waigua herwo riu sasa. Riu sasa. Rwĩmbo rũinagĩrwo Ciro, rwĩtagwo Ciro ndũkananjĩkanie. Ona ngĩcirwo angĩkoinĩirwo ũguo wothe acoke agekania mũthuri ũyũ no akorwo ahĩtĩtie ĩtima. Rwĩmbo rwega biũ rwa kamwana wa Jane rwĩtagwo Ciro ndũkananjĩkanie. Ciro never try, ndũkanagerie gwĩkania mũthuri ũcio ũguo. Wanja kĩu arahoya, nĩ arehoya mũno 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 kũngĩkahoteka. Wona muona no kamũhe kahagi, no kangĩhoteka na Ngai ateithie. Ũgakĩmũnengereria kĩmunjus. Very nice. Thita ina ndagĩka 34 gũkũ nĩ kwa Inooro. Friday nĩ yambĩrĩrie ĩno ya tarĩki 27. Rũciũ by the way nĩrĩo mweri ũrarĩkĩrĩra. Ai. Reke ngwĩre angĩkorwo mũndũ ũrainĩrwo wega nĩ Ciro. Woi narĩkorwo njĩtagwo Ciro. Narĩkorwo njĩtagwo Ciro. Mũthuri ũyũ ndingĩmwĩka matharau. No. This is way too much. Very nice. Njĩtagwo General Cohi wa Ithabethi. Nayo thaa thita nĩyo ĩna ndagĩka 35. Na twĩ thĩinĩ wa tabarĩra njega biũ ya Racoria. Ndiũĩ nĩkĩ rwĩmbo rũrũ rwanjĩkire. Angĩkorwo hakĩrĩ rwĩmbo nyendete andũ a Ngai, rĩigua rwĩmbo rũrĩa wĩiguaga wendete ũguo such that atĩ wĩ toro ũguo nĩ wĩkoragwo ũkĩrota, yani wĩragwo atĩ nĩ ũrainagĩra Ciro wĩ kũu thĩinĩ. Nĩ rwĩmbo rũu ta rũrũ no hatikĩrĩ ũhoro tũkuuga atĩa. Karibuni sana 22989 22989 twandĩkanĩre nyandĩkĩra ũnjĩre ũratũthikĩrĩria wĩ pande gani. Angĩkũnyite ũgeni nĩ njũĩ nĩ kurĩte, koguo rĩngĩ wĩkururanĩtie kana gwĩkũnjania hau na mĩrĩngĩti. Usitambike bana, pana. Sisi tuko hapa ndio tukupeleke vizuri na niĩ ndĩ haha nĩgetha tũtwarithanie nawe wega, twĩtigana wa ũigua thaa 10 nĩ ciahanda, na niĩ ndĩkĩrĩ haha nĩgetha ngũtwarithia wega. Njĩtagwo Cohi wa nyina Cohi kana Cohi Generali mwenyewe, na ndĩkĩrĩ na kaũru. Nimefurahia kabisa ndaona mũndũ gwĩtwo Mugristi original wa kũrĩa Thubukia aranjĩra maũndũ nĩ mega biũ kũrĩa mwena wa Subukia kĩenda sana. Handũ hetagwo Gathima aja no thayũ na mbura kũrĩa kurĩte. Rwĩmbo arenda rwĩtagwo airĩtu me hairũ rwa John Demathio. Nĩ ngũrũcaria rũu nĩnguona kana nĩngũkĩruona. Nĩngũkoretwo ndona ũngĩ wagereraga kawaru gwĩtwo Mũhunjia Mwangi wa Macembe. Yes, Mũhunjia Mwangi wa Macembe nĩ mũrata wakwa na is a good man. Mũthuri mwega. Mũthuri mwega biũ nĩ angenagia na agĩkoragwo kũrĩa Gĩthabai kwa Jeff Mũga wa Waithera is a good man. Mũthuri ũkĩhunjagia Jehova. Mũthuri ũngĩ ndona nĩ Tom Kang'ethe. Tom Kang'ethe akoragwo kũrĩa Atlanta, Georgia. Mũthuri mwega onake is a very nice man na kĩgeithĩke mũno kĩrĩ kũrĩa kũrĩa Atlanta, Georgia. Salimike zaidi nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me mega na magĩkorwo me maũndũ very nice. Tũrathiĩ wega biũ tũgũthiĩ o ũguo tũrathiĩ. Ndimiro Kĩng'ori ndakuona onake akanjĩra ndĩmũgeithĩrie aruti a wĩra othe a kũrĩa gwa Sakeja kũrĩa kwa Haraka. Na ngeiria mũndũ gwĩtwo Sakeja mwenyewe. Sakeja erwo nĩ andete by the way, nĩ andete mũthuri ũcio akĩndete biũ na aruti a wĩra a mũkawa wa Paleo gũkũ Nairobi Tomboya Street nĩguo ndĩrerwo ndĩmageithie. Ũcio ciauma kwĩ mũndũ gwĩtwo Ndimiro Kĩng'ori akanja ndĩmũgeithĩrie wakiri theuri wa Kenya Njui kuma Nyandarua. Asante sana. Andũ acio othe nĩ ndĩramona. Mũthuri ũngĩ wangeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Chege wa Step arĩa oro kũrĩa Cocoa Beach kũrĩa Florida. Aranja ndĩmũgeithanĩrie kũrĩa Kĩmende. Kwao nĩ Kĩmende by the way. Yani kanda ĩno yorĩire heho ĩgĩthiĩ gũcemania na heho ĩrĩa ĩngĩ. How now? Chege, how now? Chege yorĩire heho ya Kĩmende atĩ ndagathiĩ ũguo anyitane nĩ he ũndũ heho ĩngĩ kũhũre kũingĩre maru ũkũrĩa ũtarĩ ũrakũra. Athiĩ gũkora heho ya kũndũ gwĩtagwo Florida kũrĩa handũ hetagwo Cocoa Beach. Nĩ sawa. Ngai nĩ amenyire akĩmenyera we wauma kwa Njũngũ rĩa igũtwara kwa
na mũngĩkĩona mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Peter Gacau ageithĩke mũno mũthuri mũrata wake wakwa nani mũthuri mwega ũyũ wĩraga kĩndũ Gacau ateithĩragia no mũbira. Yes, so mũbira tu noguo, but all the other things nĩ mũthuri mwega na mũthuri ũheaga ciugo igĩrĩ ngarĩagĩra ta kothi. Yes, mũndũ ikaraga ũguo akanjĩra nĩ kũrĩ ya kũrĩa na nĩ kũrĩ ya gwĩka atĩa ya kũiga ikũmbĩ mwana. Citirĩagwo ciothe, mũndũ arĩaga iria kidogo ũkehitha ũguo ũkaiga icio na akĩgeithĩke mũno mũno. Akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington. Nĩkuonete nginya gĩcure wa njeri arĩ kũrĩa Eastern London, nĩngũmuonete onake mĩtambo-inĩ mũno nĩngũmũikĩtie rutha. Ndirenda mũndũ uge atĩ ndamũtiga. Yes, kũrĩa gwa 22989 nyandĩkĩra SMS ona ruo nĩgetha tũtwarithanie twĩ hamwe. No ũnjarĩrie kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page twĩ live, no ũnjarĩrie kũrĩa kwa Inoro KE tuko live, kũrĩa kwa Inoro FM, kũrĩa TikTok bado tuko mtambo bana na YouTube tuko live ni Friday, no nginya twikene na nginya mweri wa ĩrĩ nĩ wathira rĩ, sasa lazima tufurahie bana. Tukwambĩrĩria na rũrũ mũndũ gwĩtwo Grace Mwai, inua mikono juu. Oya uguo na kondo ni muhonoku. Oya uguo kidogo. Oya uguo we. Inua juu. Oya igoro wigue wi murathime. 22989.
yes ogwo niguo ndenda umenye ati mitangiko minyamaro kumenwo kwaririrwo ona kana kwirwo uria wothe ungirwo kuigirirwo igenyo kuhurwo nginya haro gutire kindu kingigiririria Ngai akinyanirie kiria atwite ni egugwikira. Yes koguo gaikaraga by the way witikiti ona andu magicemania me handu ri mauge megukwaririra kwambiriria kiroko nginya hwaini undu ucio ndungigiririria Ngai eke uria bagite no anyita mugandi hunjagia no ni hunjagia andu a Ngai taugai haleluya Ngai ndangiaga gwika undu ni tondu wa mundu ona ucio geragira kuria gwitagwo ndumaini ni tondu Ngai ni Ngai na ndariaga ngima kwa mundu asa ningi ai abana koguo ni wega ugaikaraga umenyete uguo no kiheaga hinya na ugakoragwo umenyete ati maundu maria mothe ureka ukamaigaga mbere ya Ngai hindi ciothe. Yes kamaigaga mbere ya Ngai no kamwiraga mwathani uguo niguo guikaire thi uguo niguo etari Jehova. Thank you muno hena mundu uranjira atiriri etagwo Babito wa Ngenda wa Gathage Ngenda kia Mwangi Kiganjo Moga to the south iko inside Vibata limia mamangu wa Kimani Bruharo Numugai na lovely sister twins Waithera na Jerry Marikoria Moho wako always on alafu cheze ndere karwa mama yedu nitafurahia sana dinamenyoshia tagwate by the way no to ndathoma ndumiriri yo yothe nene ugu ndanajire tagwate no aria makigeithio gwisia ni makigwa mukaka wa Kirinyaga good morning Sergeant General VP good morning tafadhali udakire Chikuita yaba thanks in advance thank you very much Samewa Kagira ari kuria Kanungari muhuro wa Dakai aja ndimugeithirie njugu no uria warecho githimu kiano kandara na makwa mashani thank you muri shema gukawa digital ona enda kuona asante sana Calypso kama waku makuria pazuri akuria thika pazuri ak garden kuria thika rajire mitambo-ini muno ni atuthikiriria etagwo Calypso ritwa ria ndirikania kunene heri boto inaga wetagwo Calypso Calypso ega ndo toinaga we hindi ndari meyaine hindi ndatura kuri ndatura kuria thi ya etagwo atia thi ya ikeno hindi yo ri nditoinaga rwimbo rwetagwo Calypso. Aya hena mundu anjira ni birisi borenda rwimbo rwetagwo nengera guoko aya tukurucaria kihara wa thubukia thank you muno show ine nyingirire tena mitambo-ini na njitagwo Gaicuru na ndikuvio thank you muno Gaicuru witu nimekuona sana show ine ndaigua no uhunjie wi hamwe sana aiko ndegwa ni hunjagia tiga ningi imoka nyoguo ri ingarorwo uguo ngamenerwo kiuga ai ni no hunjia andu a Ngai kige wathora thank you muno ndakuonaga akondani kama kawa niguo aranjira asante sana thank you very much no gitana tabura by the ageria muno ndikae gukorwo ndigite mundu itana tabura wetha o mundu akigwa ni akiganira muthuri uranjogotha haha egwitwo tereke ndimurore ni wega ngatabura gariri athuri aria othe manjogothaga na muthuri ugwitwo engineer Simon Muigai ari kuria kundu gugwitwo Minnesota muthuri ni ajogothaga muno na ngumutumira kiama ni organize kiama kimwariri ona gitikamukunyange asa kimwaririe tu ni tondu muthuri ni anyingagirira muno nyingagira ajira umuthi waikira na saiki ati akae wauriro umuthuri akuritio guo na view no wauriro ri what do you do ungimwika ati mundu toyo ati aria meragwo ati mwiriria ndakeri ni uyu ya ikuraihu ogukore gukunyake no ni wega ndakuona thank you very much ndona riri kairetu gegwitwo nyokabi gakoragwo kuria kundu gugwitwo Lewa Conservancy ni kuria mwena area ya Meru mitambo-ini muno jani aratuthikiriria nenda guthikiriria rwimbo rumwe rwa kigosho rwa ND Githuka nitagwo mawiko tukurora nugi nathie ngiroraga o andu aria othe mundu anyandikira umuthi ndirenda by the way ndirenda kurikia mweri wa keri na kindu gigwitwo ati ngorwo ni nguanitie maundu asa mweri wa iri ndirenda ndiurikie ona high note ndi mundu utari na uru na mundu ihorereire mundu utari na maundu maingi by the way mweri wa iri ni ndirenda ndiurikie wega biu itari na uru
Tito Waitito Muthe nĩ ndamwona aranjĩra ndĩmũhe pole ũndũ wa gũtigwo nĩ mũtumia wĩtagwo Sarah Wairuri Macharia rero ararĩ nyina wa Wallace Chege na Dorcas Wanyeki nĩ mũrata wa aingĩ aranjĩra ararĩ kĩonereria kĩega gĩa itũũra-inĩ rĩa Wanyeki nĩ mũriũ wa Tito Waitito Muthe. Pole sana araikũraga itũũra rĩa Kabisamari kũrĩa Girigiri agathikwo tarĩki 3 Jumaine itũũra-inĩ rĩa Kibande village rwa Thiesa County kũrĩa Murang'a arohurũka thayũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkiuga retwo Sarah Wairuri Macharia Mutheni Sarah. Pole sana mũthuri ũgwĩtwo Tito Waitito Muthe. Mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa Tito, mũrata wakwa wa tene ndoka was a good friend na Jimo akĩhoya kũrĩa Kĩhome Uthaya nake aranjĩra ndĩmũgeithĩrie mzee Njoba na akanjĩra ndĩmũgeithie mũno. Poleni sana arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa wao, mũndũ ũracakaya, mũndũ ũraigua ena thĩna no mũiguĩra tha tondũ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Kairĩtu gegwĩtwo Nyokabi wa kũrĩa Lewa Conservancy anjĩra ndĩmũgeithĩrie specifically mũthuri mũrata ũgwĩtwo Tom Kang'ethe. Tom Kang'ethe ngeithio nĩ ciakinya niĩ ndeto icio ngũcikinyia. Yes. Haya, tiri ũndũ ũngĩ, mambo ni mzuri kabisa na andũ arĩa marekĩrĩra nganja ũhonokio wakwa Ngai. Haya, ngũmũtigĩra o Ngai. Anjĩ nĩ mũthuri wĩ haha biũ anyandĩkĩra anjĩra wega atĩ hunjia biũ kamũira rũciũ umĩte mathako kamĩkembe ni ndamũgwanja tigĩtie ndagĩka ithatũ niĩ harĩ andũ ngũthitanga, harĩ andũ ngũtwara mbere hapana niĩ aya ti arĩa Joyce wa mama auga mwĩrĩhanĩria nĩwe mũndũ ana wendwa ndakuona nĩ ndagĩire thayũ gĩtwa itua ngũhe wendo wakwa wothe itegwĩtigĩria nĩ ũrĩa ndaiguire ngoro ũnjĩkaga kaũndũ itangĩtarĩria nyita
Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo ndutura igĩrĩ rũu kana Islands in the Stream, na rwĩmbo rwega mũno. Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũndũ gwĩtwo Koi Williams arĩ kũrĩa Lower Kabete. Amefurahia kabisa, huyo najua anapenda hizo kabisa Oh yes, rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici ĩtigĩtie ndagĩka ithatũ getha ihande wega thaa mũgwanja. Oh yes, na kamwira ihandĩte reke ngwĩre wingĩre kũrĩa gwa Cheza Cheza, kũrĩa gwa Cheza Cheza, kũrĩa ũrathiĩ ũgateithĩrĩrio gũkorwo ũkĩigĩrĩra beti yaku wega nĩ AI ĩgagũteithĩria gũkorwo ũgĩcagũra ngucanio ciaku na ũrĩa ĩgagwĩkĩra analysis yothe ĩrĩa ũngĩbatara ya gũkorwo ũkĩhotana, gũkorwo ũkĩigĩrĩra wega na gũkorwo wĩna mweke wa igũrũ makĩria wa gũkorwo ũkĩhotana. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhihinya star 770 hash. Yes, nĩ kũrĩa gwa Cheza Cheza na nĩ kũhihinya ũrahihinya thimũ yaku ũkahihinya star 770 hash ugakorwo ũgĩcagũra beti yaku, kana ũrenda quick bet kana single bet kana multi bet. Wona wacagũra quick bet no gũcagũra mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra, system ĩgagũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩigĩrĩra. Wona wacagũra single bet no ũguo gũcagũra mbia nĩ irĩkũ ũrenda kũigĩrĩra nĩ cigana, na system nayo ĩgakĩruta wĩra ũcio. Wona wacagũra multi bet ũrekĩra mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra nacio iria ũrenda gũkorwo ũkĩhotana, system ĩkaruta wĩra ũcio ũgĩhihinya star 770 hash. O rĩu ũkorwo ũkĩingĩra gwa Cheza Cheza, mweke waku wa gũkorwo ũkĩhotana wongerereke, no ũgĩkorwo onawe nĩ ũrakiuga atĩ mweri wa ĩrĩ ũrarĩ mweri oro ũguo. Ririkana ciothe no igũkuĩre meciria, koguo thake wĩna wĩigĩrĩrĩki na ndũgagĩthake angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18. Cheza Cheza nĩ ĩnjĩtĩkĩrie na ĩgatelefoni nĩ BCLB license number ya BK 0000856. Oh yes, tũrĩ oro hau ngũririkanie ndũkae kũgiĩka ona hanini, nĩ tondũ atĩ February ũramĩrĩkia ũrarĩ mũharu, anga kũrathire anga kũraikarire anga kũrathire. Hiyo sasa wacha isikusumbue bana, no ũcokie mahĩa macio ma February mothe Friday. No yes, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tũrauga nĩ Friday na tũramenya atĩ nĩ ũrabatara mbeca cia weekend, na ndũkaigua ũkĩmaka nĩ kũrĩa ikuma, no kũingĩra kũrĩa gwa shabiki.com. Mũndũ ũrĩa wĩna multipliers cia igũrũ makĩria ena mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 50,000 o mũthenya, na ona to ũguo tu, ena mweke wa kũhotana ciringi 500,000 oro kiumia. Ingĩra gwa shabiki.com oro rĩu ũthake mũthako ũrĩa wendete wa gatege, ũkorwo ũkĩhotanĩra. Ti kũndũ kũngĩ nĩ gwa shabiki.com. Yes, woe gatege karĩa karagũkenia waya kũinũka na 50,000 mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũkĩhetũka na ciringi 500 kiumia gĩgĩthira. Ririkana gĩothi no gĩgũkuĩra meciria, koguo nĩ ndĩrakũria thake na wĩigĩrĩrĩki. Gĩothi gĩkĩ gĩtigagĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. na shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number PG 0001082. nĩ thaa mũgwanja ihandĩte wega rĩrĩ twambe tũrũgie ithaa tũikĩrie kidogo, na tũkĩrũgagia ithaa we nawe ũkorwo ũkĩnjarĩria kũrĩa gwa 22989. ĩramenya ũmũthĩ twĩna wakiri na wakiri Jerry wa Kimemia. Wiki ta igĩrĩ kana ithatũ thiru, wiki ĩrĩ ĩngĩ na ĩyo ĩngĩ twakoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa macira ma mĩgũnda, mawatho marĩa makoragwo kuo ma mĩgũnda, ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũkĩrora mũgũnda waku, maũndũ maingĩ mũno tũkĩmaria biũ wega. Wiki ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, today Friday, this Friday tũraria ũhoro nĩ ũĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũme nĩ manyitĩtwo na magaikio thĩinĩ nĩ gũkorwo mena ndũgũ cia kĩwendo na tũirĩtu twa thukuru. Ũndũ ũcio nĩ ũĩ mũndũ wa Ngai? Rĩka nĩ ũĩ nĩ mahĩtia gũkorwo na ndũgũ ya kĩwendo na kairĩtu ga thukuru? Noko waiguĩra haha, noko na thaa ici wĩnako. I know maũndũ maya makĩhanĩkaga o gũkũ, nĩ wamenya twĩciragia mekĩkaga thĩ cia nja, noguo
Iyo kiruta kairitu gatakinyithie miaka 18 chunga sana yukaniui ati kono hikitie mutumia ni wega kumuhoyaga rutha utanonana kindu utana kinyate ni mwakomania tekana ki nui no agirire kuhoya consent nui no uthitango ni tondu wa kindu gigwitwo kwirwo ni uranyitire mutumia waku kia. You know that? Are you aware? Kana ndirakwira acio ni maundu maria tukwaria wakiri njeri wa Kimemia siku ya leo. Ni maundu mekumakia andu aingi muno na muno arume riuga ati muriaganu muno arume no ni mekumumakia wega muikare oro hau ya tukimake hamwe na tuthome gukorwo twina wakiri njeri wa Kimemia no ithaa riri ria kuma thaa ici thaa mugwanja guthii uguo nginya thaa 8 renda kuigua icanjama iria ciothe wanacemania nacio ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo sexual offenses. Eka mwana twĩrĩga kuona na gũkũ kũndũ gũgwĩtwo twĩrĩga kuona na gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua. Yes. Kamwana karohetwo njĩra nĩkerĩga kũrekererio tondũ nĩgathire gakĩigĩrĩrwo kĩũndũ gakĩenda nĩkanyita ũkĩa hinya kĩ. So ũmũthĩ tũkũmenya mawatho macio mothe wega nĩ atĩ mawatho megiĩ sexual kana sex offenses acio nĩmo tũkũmenya siku ya leo. Ikare oro hau 22 kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Paul lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao. Lakini mfuko jo? Goja. Si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLP license number PGA 0001082. kwamukira rugambi ikara nani rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash.
kwamukira rugambi ikaranani rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash. Muturire-ini uyu maundu ni maingĩ matarĩ maringithie, muturire wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
So watu wa kuhonoka honoka rwimbo rũu nĩ rwa John Edison na rwimbo rũu ũngĩrũthikĩrĩria nĩ wega ũkarũthikĩrĩria tiga gũrũthikĩrĩria tu na matũ karũthikĩrĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo nginya ngoro no nyende ũthikĩrĩrie gĩcibaũ gĩkĩ kĩa mbere o gĩkĩ kĩmwe tu peke yake ũthikĩrĩrie na ngoro yaku. Kayo taiguaga thoni ũgĩthiĩ kanitha na no ũkorwo mĩthaiga wĩihũirie mũhuko. Rwĩmbo rũu rwĩcirie mũno nĩ wega wĩcirie hamwe na ngoro yaku to gwĩciria tu na to kũrũigua na kĩrĩa. Nĩ nyĩmbo njega ikoragwo ciĩna matano very nice, nyĩmbo thaka mũno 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 mũno. Rwĩmbo rũu nĩ rwega rũkinyĩre mũndũ wothe ũrathikĩrĩria karũthikĩrĩria na ngoro very nice. Thaa mũgwanja na ndagĩka 14 gũkũ nĩ kwa Inooro. Ndakwĩra ithaa rĩrĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa maũndũ marĩa wanaigua mũndũ wohirwo nĩ tondũ wa gĩko kĩa sexual offense. No nyende kũigua rũgano rwaku onako ti rwaku, no nyende kũigua rwa mũndũ ũcio hau hanyu. Mũndũ ũcio nĩ kĩekire nĩ kũnyita nyitire u kana nĩkĩ kana nĩ kaũndũ karĩkũ no ũngĩenda kũmenya. Yes, it's open. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩenda kũmenya kegiĩ mawatho ma kuonana kĩmwĩrĩ ma sexual laws. Nĩ kũrĩ mawatho macio no nyende mũno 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 ndĩmamenye kana njigue kuma kũrĩ ona kĩũria kĩngiuma kũrĩ we ona nĩkĩo kĩega, nĩ tondũ ona wakiri Njeri wa Kĩmemia nĩ kũhota kũmenya ũrĩa gũgũcokeria nĩgetha tũkĩmenye na mũno mũno arũme haha. Rĩngĩ no njigue mũndũ rũme aikara ũguo anjũria atĩrĩrĩ cohi tareke ngũri mutumia wakwa rĩ tondũ nĩ araugire nĩ egũcoka thukuru rĩ nĩ araugire nĩ egũthiĩ gũthoma nĩ egũthiĩ gũcoka thukuru rĩngĩ akinyĩte form 1 nĩ egũcoka thukuru nĩ egũthoma gĩkĩ kĩerũ gĩa CBC augire nĩ ekwenda gũcoka thukuru. Niĩ no nyitwo any question kĩũria kĩrĩa kana wonio wothe ũngĩkorwo wĩnaguo hũrĩra thimũ harĩa ha 22989 no ĩyo nĩ SMS no nyandĩkĩre hau ha 22989 22989 wanyita wona wahũrĩra thimũ harĩa ha 0722 200 thimũ nĩ ĩkũingĩra na nĩ ĩkũigua wega na nĩ ĩkũigua nĩ chonjo kabisa nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa na wanyita ũhoro ũcio. Niĩ no nyende mũno mũno ũhũrĩre thimũ kĩũria kana wonio wothe ũngĩkorwo wĩnaguo kamũira tũingĩrĩte wĩgiĩ kĩrĩa tũraria ũhoro wake. Ũmũthĩ tũraria kĩndũ gĩgwĩtwo sexual offenses kana mawatho marĩa marigicĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo sexual offenses. Cira wa kũnyitana kĩa hinya mwana mũgima kĩnyitwo na tũirĩtu twa thukuru maũndũ macio mothe na unaiona watu yangu unaiona ndenda twarie wega ndenda twarie na no ũhũrĩre thimũ actually thimũ nĩ hingũrĩra 0722 200 720 0722 200 720 we nĩ wenjetereire SMS ĩyo nĩ 200 720 ĩyo nĩ thimũ 0722 200 720 nderirwo ndĩramiuga haraka nĩ 0722 200 720
ndenda unju either nä kä å ya wä nakä either nä må ndå wonete kwanyu hetwo kana anyitĩtwo kana å rä a cira å cio wathire kana ona nä we wekorire hau mama no korwo nä akå igä rä ire njui nä wanyitire mwanake a hinya kana nä gwathire atä a må tumia waku neanea ino kä å ria oro gä othe å ngä korwo wä nakä kä sexual offenses nä tå ciägiä kuonana kä mwere nä må rakä igua ndauga sexual må gecire nä ndä rauga waganu aca mawatho marä a marå mbå yagia maå ndå maya 22989 thaa må gwanja na ndagä ka 18
Oh yes, thaa mũgwanja na ndagĩka 23 ũmũthĩ ndiramũhũmũkia. Ũmũthĩ ndiramũhũmũkia nĩ kũmũtwara moja kwa moja. Rũrũ rũkĩehera nĩ rũrũ rũngĩ. No rũrũ nĩ rũkwamba rũrũgame kidogo twambe tuoye thimũ cigana ũna. Na tukioyaga thimũ cigana ũna ngũririkanio rĩngĩ wĩingĩre kũrĩa gwa shabiki.com. Wĩingĩre kũrĩa gwa shabiki.com wena mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 50 o mũthenya. Na rĩu ũyũ nĩ wa Friday ya tarĩki 27 wahota kũinũka na ciringi 50,000. Na ũkorwo ũkĩinũka na ciringi 500,000 kiumia gĩkĩ kĩrathira. Na nĩ wĩingĩre kũrĩa tuĩke nĩwe wĩna the highest multiplier iria cia igũrũ makĩria. Na no kuoya gatega gaku ũkombũkia na ũgĩkorwo ũkĩrĩ igũrũ makĩria. Gũthiĩ kũrĩa nĩ kũingĩra gwa shabiki.com. Waingĩra gwa shabiki.com woe gatega gaku kambatie ũgatware o kũrĩa igũrũ makĩria. Gĩothi no gĩgũkuĩre meciria koguo thaka wĩna ũigĩrĩrĩki na gĩothi gĩkĩ tigagĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka ya kuoya gĩbandĩ. Nayo shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCNB license number ya PG 0001082. Ngai tuoye nĩ mwendo wa Ngai. Hello. Hello Inoro. Werũ atĩa mũnene wĩ mwega? Ũcio nĩ Maiko Ndegwa aka Waru. Karibu sana Maiko. Rĩu-rĩ, ndaigua wauga no arũmĩanga rĩmwe nĩ tũkĩhinyagĩrĩrio tondũ rĩrĩ mũndũrũme we mwene-rĩ aiti ciake ikoragwo irĩ mwena ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia na nĩ waku-rĩ na mwagĩrĩirwo nĩ gũcira nake mũrĩkanĩre rĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩ hamwe-rĩ. Nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa watho atĩ gũingĩre thĩinĩ wa nyũmba na kwĩrwo atĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩũka atĩ gũtuĩke nĩ wehia? Wathiĩ waingĩra ũtekũmũhoya rũtha no nginya ũmwĩre rĩu maidia no amenya ũmũthĩ nĩ ngũiguaga ta ndĩrenda tuĩke gĩko tuĩke kawama. Ũmũthaithe nginya ũturie maru. Ũmũthaithe nauga no nĩ no. Auga ca nĩ ca. Ndũkaiguĩke na hau atĩ torenda gwĩka atĩ ũngĩgeria. Rũciũ no aroke. Ũkiuga gũkũ nĩ gwakwa. Aya ũragĩthiĩ ũrakĩonekana kũrĩa ũkĩaria kũrĩa ũkiuga atĩ niĩ ndaikarĩte hau. No nĩ ũndũ wa mũtumia waku na tikũigua kwĩhĩtie na kũu nja. Ũcio nĩ watho nĩ tũkũwĩigua wega nĩ tũgũtarĩrio. Rĩu-rĩ niĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ndaiguĩrĩire tha akorirwo hĩndĩ atuĩka sub chief. No nĩ agĩire ngumo mũno na akĩgĩa na andũ makĩmwenda mũno. Nake nĩ iba na cibũ ũrĩa warĩ harĩa igũrũ-rĩ nĩ mabangire ũrĩa angĩhagũrwo. Rĩu kaĩ kairĩtu gagĩtuĩkire kwanyitirwo kabuku gagĩthĩnjwo-rĩ gũgĩtuĩka kairĩtu gakĩrwo kau nĩ kanyitwo kĩa hinya. Na gwathiio nginya thibitarĩ ndagĩtarĩ tondũ no ndũĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ũtũragio nĩ mahaki-rĩ. Ndagĩtarĩ augire nĩguo na mũndũ agĩikio thĩiniĩ athiĩte mĩaka ĩrathiĩ o ĩnana-rĩ airĩtu karĩ thekondarĩ nĩyo kaugũrire ũrĩa gwathire atĩ nĩ thakame gaitĩrĩirio ya mbũkũ. Rĩu ndanjĩra mũtũrĩre wa mũndũ ũcio auma-rĩ imagine wĩra nĩ wathire akorire itũũra nĩ rĩagĩire subchief ũngĩ mũndũ warĩ mwende na warĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ wake. Rĩu nĩwona agĩikio thĩiniĩ nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Nĩguo ndũĩ rĩu ũmenye ũrĩa ũrĩ igũrũ waku ona toragĩa ngumo mũno-rĩ nĩagwetha kĩrĩa kĩngĩtũma we ũthire na wage kĩene. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ ũguo atĩ nginya ona mahaki no mahũthĩke we ũthire ũtuĩke we ndũkoneka rĩngĩ na ndũkainia gũtũ rĩngĩ. Rĩu maũndũ mamwe na nĩũkuona mũndũ rĩngĩ nĩaikio thĩiniĩ atũra njera nĩ ũndũ wa ũndũ wa ũtagĩrĩire na ũtarĩ na ũma. Maũndũ mamwe mekĩkaga thĩinĩ wa Kenya-rĩ nĩ haetagwo kwahoteka nĩ kuonekanage ũma umĩte harĩ.
ũndũ wa bata mũno ũcio nĩ Michael Ndegwa na arĩa matotĩingĩrĩte moke ta Mwangi Njogo na Njoroge wa Tũguo. Asante sana, thengio mũno. Haya, enda nĩgetha njoe thimũ nyingĩ 0722 200 720 0722 200 720. Nĩ atĩa we wanaigua kana ũrenda kũmenya? Hello. Kwarwo atĩa baba witũ? Ruwe. Karibu sana. Ben Mariga. Ken Mariga. Ben Mariga. Ben kana then? Ben. Oh, Ben. Karibu sana. Kwarwo atĩa mũthuri? Ruwe. Nĩ atĩa wanona na nĩ atĩa hihi ũngĩenda gũtwĩra? Rĩmwe tugĩte na mũtumia kũrĩa complex wa Kĩoni. Taikara wega tondũ gathimũ gaku nĩ karaigua kena torathiathia atĩ mwaneka atĩ? Twanakorwo ndũguo mũtumia kũrĩa kwa mũhecimu wa Kĩoni makutano na mũico rĩ akĩguthũka borithi ya makutano na akiuga nĩ ndamũrĩte ndaguthũkire o ta ira rĩrĩ. Aguthũkire rĩu mathaa ta maya akiuga nĩ wamũnyita? Na ngĩikio kũrĩa makĩnyanyukie. Rĩu ũgĩkĩnyitwo? Na ngĩkĩrutwo na mbũndi na ngĩkiuma tũraga tũcira nginya ũmũthĩ ũyũ na ndokaga. Mũtumia nĩ aregire gũka? Ndokaga ndĩgũthianga maita maigana ũna na ndegũka. Na rĩu cira nginya thigari iria cianyitĩte ngĩhũrwo transfer. Rĩu ona thigari icio citiũkaga? Rĩu makĩgarũra makiuga atĩ he mũthigari ũngĩ atĩ arũgamĩrĩre cira. Rĩu wacokwo thaa ĩno tũrathiĩ na mũirĩtu ũyũ nĩ mũtumia akĩnjũĩ nĩ mũtumia tondũ akĩrĩ na nginya gĩbandĩ. Nĩ okĩte akorwo ndĩ na mũtumia na ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kũhikania. No anjĩtie ndingĩhikania ndĩ ribari mũthomeru rĩrĩa twakũmĩra kĩnja nĩ egũthitanga. Na rĩu rĩ he kaũndũ tũrenda kũmenya kidogo nĩgetha ona wakiri agĩũka atua gũgũteithia nĩ ekũmenya ekwambia kũ. Ndũgũ ĩno yanyu rĩ yambĩrĩirie atĩa? Angorire ngĩrorithia mũbira kĩharo-inĩ kĩa makutano stadium harĩa hakuhĩ na Huduma harĩa araikikia. Rĩu nĩguo anjĩtire nĩ anyenda mũno tondũ nĩona ndĩ refari mũkani na agĩũka gwakwa nyũmba na akĩona certificate. Rĩu athiĩ akora mũtumia kana hĩndĩ ĩyo kana ndũhikanĩtie? Hĩndĩ ĩyo mũtumia aikaraga kwao mũciĩ no nĩ okaga gũcera. Rĩu oka saiti ya harĩa ha mũhecimu wa Kĩoni harĩa hegwĩtwo Gĩtege. Rĩu wega ambĩte akangora kĩharo agĩkĩnjũria njikaragĩra ha ngĩkĩmwĩra ngĩgĩũka agĩkora certificate. Nĩacokire akĩona mbica cia mũtumia rĩu ũrĩa ndendaga kũhikia. Rĩu nĩho akĩnjĩrire ona nĩngũkĩenda tũthondeke nawe tũgũtũgĩgĩthondeka. Rĩu nĩrĩo twagĩkomire nake. Rĩu o mũthenya ũyũ mũgũthiĩ gũkoma nake rĩa mbere no rĩo ekuma na thiĩ uge nĩ wamũnyita? Rĩrĩ rĩa mbere no nĩtwamenyanĩte mbere twaikarĩte ta mĩeri ĩtatũ tũtarĩ twakoma nake kuma hĩndĩ ĩno na certificate. Rĩu nĩacokire rĩrĩa agĩcokire akĩre kwĩ NSD tondũ mabundi nĩ mainũkaga rĩ nĩrĩokire tũgĩkoma nake. Rĩu mwakoma nake gwaku ka gwake? Saiti-inĩ ya gwake nĩ kũrĩa ndaruta wĩra. Mũgũkoma o saiti-inĩ? Maũndũ maya mũrekĩra saiti-inĩ by saiti-inĩ mwahetwo nyũmba cia gũikara kana? Niĩ nĩ ndaikaragia saiti ndĩ ta watchman. Rĩu ona haha mũrathiĩ kuonanĩra nĩ kwene? Nĩ wĩra-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ta thaa cigana ũguo? Okĩte tene kĩndũ thaa igĩrĩ tũgĩikara tũkĩaragia tondũ niĩ ndĩrakorwo kuma ngarora kana kũrĩ ũndũ wathiĩ na mbere ngacoka nyũmba. Nyũmba nĩ kũheo wahetwo? Nĩ kũheo ndahetwo. So okire erehire we mwenyewe kũ?
iwe mwenyewe. Alafu he undu wekire we nä twakomire nake nä mwetikanä kana nä we wehinyanä ho nä twetä nä irie na akanjä ndä må he ciringi 1,000 no kamuhe na ngamuhe nä kå må tå mä ra wa må tå mire na thimå kana nä kå må nengera ciikaci nä kå må nengera ciikaci haya nacio thigari cigäcoka cikĩigua ciringi 6,500 thigari rĩu cigũkua wanyitwo cigĩkũia 6,500 yacoka ciũrio nĩ mũnene wa hau makutana ciuga cio cioire 1,200 no ciarĩ 6,500 reke nĩ tũkũigua ũrĩa ndagĩtarĩ wakirie gũtwĩra nĩ njũĩ nĩ aigua rũgano rũu rwaku ikarora o hau mũthuri arũme kaĩ nĩ mageragĩra o kũndũ kũingĩ werekeire muoyo ũhoro ndikana nĩ mũmenyaga ũguo andũ a Ngai mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa hello jaririai 0722 200 720 0722 200 720 hey no mangĩ manjikaragio ũguo nginya ngakĩigua ta ikĩmaka gathikĩrĩria maũndũ karigwo nĩ shida inakuwaga arumeri ona to tukiuga nĩ Ngai na riũa sawa ndenda kũigua kuma kũrĩ we ni thimũ yaku nĩ kũngenia 0722 200 720 0722 200 720 gũgĩkena ngĩigua thimũ yaku hello Inoro kwerwo atĩa wĩ mwega wĩ mwega biũ karibu sana niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeli na ndĩ gũkũ mwena wa kaunti ya Naikuru niĩ ndendania na mũtumia ũmwe mũndũ itekwenda kũgweta na akĩnjĩra rĩrĩa ndamũtiga no kũnjohithia akanjohithia ũkawega rĩu atĩngia no kũnjohithia akanjohithia nĩ mũtumia wa mũndũ mũrata wakwa nĩ mũtumia wa mũrata guo no tũgĩtuma ndũgũ na mũgĩtuma ndũgũ twakoma rĩrĩa mbere nake rĩ akĩnjĩra niĩ ndĩmwehũkĩra mũthuriwe na akĩnjĩra rĩrĩa ndamũtiga no kũnjohithia na tondũ makĩrĩ na njiĩ na niĩ ndirĩ rĩ gĩgĩkĩra ũguo rĩu ndũraga na thĩna ũcio rĩu tũraga ũkomaga nake rĩmwe nĩ tũthiaga tũgacemania tũkanina wiki tũgacemania na nĩwe ũkuga rĩrĩa arenda mũthuri we ndarĩ amenya na bado no mũrata guo ona thaa ici nĩ mũrata wakwa na ndarĩ ecirĩria kaũndũ ona kĩ kaĩ mwĩkagĩra maũndũ maya kũ rĩrĩa kũnjĩra akandũmĩra rĩrĩa akanjia tũcemania Naivasha akanjia tũcemania Eldoret ũguo no mũthuri rĩu ndarĩ ecirĩria na rĩu rĩ ũcio nĩguo ndũire naguo karĩ kĩ akoragwo atekwĩrie nĩ agakuohithia rĩrĩa ndamũtiga kaĩ he kaũndũ oĩ gaku kaũndũ anjĩraga atirĩ mũndũ endete ta niĩ ta reke njũrie atĩrĩrĩ kaĩ he kaũndũ koru mũtumia ũcio oĩ gaku angĩkuohithia nako hatirĩ ona kaũndũ koru ona kamwe na angĩkuohithia na njĩra ĩrĩkũ kana ndakwĩrire nĩ njĩra ĩrĩkũ egũkuohithia nayo ndarĩ anjĩra nĩ njĩra ĩrĩkũ no anjĩragia tũgatigana nake kana ndĩmũtige no kũnjohithia no gũkuohithia gakuohithia
Riu ureciria tungika atia riu we ungienda uteithio aina gani? No mundeithirie mwita andu ino na aria mathikagiriria Inoro. No wende kumutiga? Niĩ nĩnyendaga kũmũtiga. Nĩ ũrĩ mũtumia we? Ndirĩ ndahikania. O ndũrĩ wahikania? Okay. No wende kũmũtiga kana no wende gũgĩthiĩ na mbere? No nyende ndĩmũtige na nyingĩ na mũciĩ wakwa. Okay. Wĩna ta mĩaka igana ũguo? Wĩna mĩaka 35. 35. Mũtumia ũyũ ena mĩaka ta igana? Ena mĩaka 42. 42? Okay. No mũndeithie menye ũrĩa tũngĩtigana nake. Okay, nĩ sawa. Nĩ tũgũgũcokeria. Karoro hau mĩtambo-inĩ nĩguo? Aya, thengiũ. Okay. Arũme mena ũgwati. Arũme kwĩna mũreke ndĩmwe. Ĩno akĩrĩ ndereti ndĩgĩcoka baadaye gũka kwarĩrĩria. Ĩno ona ndiakĩona nĩ topic ng'ima. Ndigũkiuga atĩ tũroka kwaria na wakiri. Tuge nĩ inyuĩ mwĩna ndeto andũ a Ngai. Haka mimi nashtuka bana. Wanaume bana. Kayarume mathũkio karĩ atĩa gwathiĩ na mbere kaithe athirire tũkorwo twĩ matigari marĩa Jehova augaga atĩ magagĩtĩrwo. Niĩ ndĩrenda kũmenya watu namna gani bana. Tikade werirwo nĩ mũtumia ũcio niĩ marĩrĩ ũkandiga we. Thaa mũgwanja na ndagĩka 40. Good morning. Aikaria Gatero, nginya Gĩtero, Gatarakwa, nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Eshure wa bebi naruona narumenya naguo nori rutigukura naguo thino riaga mwene ati nĩ niĩ ngũkoma ũguo itarũmĩte kĩndũ aratakwo thĩna no taonje ati nĩ niĩ ngũkoma ũguo itarũmĩte kĩndũ aratakwo thĩna no taonje wĩre ndutaga wĩra waku Usara itangĩhota kũgweta Rĩwaica kĩrĩmwe ta ithagu rĩa ngũkũ Kĩratũ nĩ kĩmwe ta ihũngũ rĩa ng'ombe Na no ndĩrendwo ikanie ndwe baba na maitũ Na njoke ndware cia rũracio Na no ndĩrendwo ikanie ndwe baba na maitũ Na njoke ndware cia rũracio Ikũria Ngai wakwa kĩũria Ikũria Ngai wakwa kĩũria Ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie Niĩ ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie Mũthomu nginyagia ngarĩkia Maitũ athomithĩtie na thĩna Gĩthomo gĩtarĩ kĩandeithia Maratathi ndũragia ithandũkũ Na ndathiĩ gwetha wĩra nyambe ndute ihaki atĩ ciringi mũrĩkwo nengĩ Na ndathiĩ gwetha wĩra nyambe ndute ihaki atĩ ciringi mũrĩkwo nengĩ Ndĩũragia ciũria nyingĩ Rĩrĩa ngũtukana na mũingĩ Ndona andũ marĩ na indo nyingĩ Makĩrĩa indo ciao makenete Na ngahoya Mũrungu andathime no tonga nyone cia kũrĩa na kwĩhaka
na ngahoya Mũrungu andathime no tonga nyone cia kũrĩa na kwĩhanga. Kũria Ngai wakwa kĩũria, ndikũria Ngai wakwa kĩũria, ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie. Niĩ ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie. Niĩ waikia kiugo na wauga atĩ ndirĩ hakiri, atĩ korwo nĩ ndĩingĩrĩ na indo ciakwa ngangwĩre na maindo irĩ moko. Reka ngũhe kiugo woni nĩ ũrĩ njacĩ na gũtirĩ mũnini mũkĩa. Reka ngũhe kiugo woni nĩ ũrĩ njacĩ na gũtirĩ mũnini mũkĩa. Mũirĩtu amenera rangi na wanjĩra ndwaragia na ndwairũ, rangi wa ngothi ũngĩgũragwo nduka-inĩ ndakomba ndĩhage tarũni. Ũirũ wa kĩratũ nĩguo thaka wakĩo na kwerũ hatikuo mũnyaka. Ũirũ wa kĩratũ nĩguo thaka wakĩo na kwerũ hatikuo mũnyaka. Ikũria Ngai wakwa kĩũria, ikũria Ngai wakwa kĩũria, ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie. Niĩ ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie. Yes, kada itago gicure wa Jerry, very nice. Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo ndikũria Ngai kĩũria. Very nice. Oh yes, nĩngwenda kuoya thimũ igĩrĩ ngwĩciria mĩtambo yakorwo yũrĩte. He thimũ igĩrĩ ngwĩciria mĩtambo yakorwo yũrĩte. He thimũ ya mbere ndikana nĩ mwamĩigua, thimũ ya mbere yuma ya mũthuri wa kũrĩa, mũthuri wa igĩrĩirwo nĩ anyita mũtumia kĩa hinya. Hena ĩno ĩngĩ ya kerĩ, ĩyo nĩ njũĩ hihi mũtinamĩigua, no nĩ ya mũthuri wa Twĩra, nĩ wa kũrĩa Naikuru, na mũtumia wa makoretwo mena ndũgũ na mũtumia wa mũrata wake, na mũtumia ũcio wa mũratawe rĩ amwĩrire ndareigua ũrĩa aiguire rĩrĩa monania, na koguo akĩmwĩra rĩu we ũikarage ũĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgatua nĩ kũndiga ũguo atĩ nĩ wandiga nĩgetha atĩ ũthiĩ ũkambĩrĩrie family, no ngakũnyitithia, lazima nitafanya ushikwe. Rĩu kanda ĩgĩtũire hau na mũratawe ndarĩ amenya, no kanda ĩno ĩgĩtũire hau ngwĩre. Aya, aiko mĩtambo kwanyu nĩ yacoka njĩra, no ũnyandĩkĩre harĩa ha 22989. Nĩnguonete Njũgũna ũrĩa waretwo akĩnjĩra kwao Gĩthumo mĩtambo nĩ ya aranjĩra mĩtambo nĩ yacoka. Thank you very much. Aya, na Joeli wategea kũrĩ Soi nĩ kũnjĩrĩte nĩ ora, kũi Williams nĩ kũnjĩrĩte nĩ ora, nĩyo nyuma gũsort out, nĩyo nyuma gũtigĩrĩra andũ acio nĩ makĩrora. Aya, ndĩrenda kũmenya kana kwanyu nĩ yagĩcoka kana ĩtariĩ atĩa. Mĩtambo kwanyu ĩtariĩ atĩa, nĩ yacoka kana ĩtariĩ atĩa kwanyu? Akorwo nĩ ũratũigua twandĩkĩre 0722200720. Ndimiro Kĩng'ori njĩra kana kwanyu nĩ yacoka kana ĩgĩtariĩ atĩa. Akorwo kwanyu nĩ njega rĩ,
aikorwo kwanyu nĩ njega njĩra njĩra nĩgetha ngĩmenye mbia nijue korwo mĩtambo kwanyu nĩ njega nĩ mĩega reke menye nĩgetha ya good ndũgwĩtwo Admiro Kĩng'ori anjĩra nĩ mĩega kwao nĩ yacoka Kũi Williams nĩ anjĩra Kaveta nĩ yacoka kũrĩa 22989 nĩkuo njetereire kwĩrwo Mũcatha Banana nderwo nĩ yacoka Kanyeri thank you mũndũ ũgwĩtwo Njuguna wa Rachel nake nĩ aranjĩra nĩ yacoka thank you very much rĩu rĩ tũtioe thimũ igĩrĩ nĩgetha tũnyitanĩre na wakiri hello kwerwo atĩa wĩ mwega nĩ kwega mũno ũhoro waku karibu sana ndiĩ na kaũruruce kũrathiĩ atĩa magana Etũ Nyĩrĩ yes na kũrĩ na thayũ good nĩ kũraura nĩ tũraiguana wega rĩu nĩ ndĩrakũigua wega biũ nĩ kũraura no thaa ici gũtigakiura no nĩ kwĩrĩga kuura kwanza ĩmwe yarĩ nene mũno iria ĩkĩmomora mĩtĩ marigũ maiyũire mũgũnda magwĩte aya nĩguo yaurire ya mbembe ona nokorwo nĩ werirwo nĩ mwaki njogo aya poleni sana yatũtwarire no ningĩ no wega tũciũra thitima thikũ ithatũ kwarĩ maũndũ maingĩ mũno no ngwĩciria nĩ kũhingũka yakĩhingũkaga aya rĩu harĩ ndeto ĩno tũraria rĩ rĩu ndeto ĩyo ũraria rĩ ndeto ĩyo ti njega ona hanini tondũ ta rĩu ona harĩ karũgano ndĩrathomaga hwaĩ online atĩ mwanake agathiĩ akenja nyũmba ya gacucu gacucu ka 90 years agakanyita kĩa hinya agacoka rĩu agagatigania kora na ũhoro ũcio ũrarĩ Mombatha na nĩ ũru mũno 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 kwanza Mombatha ndũĩ nĩ manyamaragia aya akũrũ igua nginya kũmoraga makanya yani makamatesa biũ kana nĩ tradition kana nĩkĩ but ũndũ ta ũcio wona woneka nĩ kwenda ũkoerwo ikinya rĩhiũ mũno ningĩ kũrĩ aya nao marĩtaga twana twana ta rĩu harĩ kana njũĩ kana rĩu gagatigagĩrwo mũirĩtu wa wĩra no rĩu kana tondũ nĩ gathiaga gũceracera na kũu thara-inĩ na mũndũ wa wĩra rĩngĩ arathiĩ gũtua thara ndũĩ kana nĩ gekũrũmĩrĩra mũndũ rĩu ũgathiĩ atĩ ũgakarĩkĩra na kũu ũguo tũrĩte wĩra ũcio no kana rĩ rĩu rĩu onakorwo mũirĩtu arĩ nyũmba areciria atĩ kana no gũceracera karaceracera na kũu na mũndũ wa wĩra na nĩ arakĩmũtrust we hĩndĩ ĩmwe rĩ nakĩona mwana ũyũ arakendea atĩ we kumbe mwana aturĩte arĩkĩirwo thara-inĩ nĩ mũndũ wa wĩra agĩgĩtwarwo thibitarĩ nĩũĩ mwana ũcio nginya aka arĩkie na STDs kana nĩ agĩkĩgwatirio HIV I don't know but it's a very serious case na maũndũ macio nĩ makwenda makanyitwo na hinya mũno na mũndũ ũcio weka gĩko kuo akaherithio biũ kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno nĩ atĩ na watumia nĩ matĩkaga advantage ya rĩngĩ angĩkorwo nĩ arenda mũndũ athiĩ thĩna-inĩ rĩ nĩ mahũthagĩra ũndũ ũcio nĩgetha mũthiĩ atĩ mũndũ nĩ ararĩtio nĩgetha mũndũ ũcio ohwo tondũ twanona kĩci rĩu irĩ njera no na ciakorwo njera ũgakorwo gũtigenuine nĩ mũndũ waigĩrirwo kĩgenyo ũguo onakorwo thirikari nĩ ĩrĩohaga andũ acio na magatikĩrwo ikinya rĩhiũ nĩ matuĩragio wega na ũndũ ũcio ũkaverifyo atĩ nĩguo uma na mũndũ ũcio nĩwe weka gĩko kĩu tondũ kũrĩ andũ aingĩ maracaba matekĩte ciĩko icio ũguo noguo ndingiuga cohi na andũ matige mĩtugo ĩyo mũndũ na nginya ũcio ndaigua ekũrĩtie ũhoro wa mũtumia ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩ mũtumia waku nĩkĩ na mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩthondeka wendo mũkoragio ciũria ĩni ũkoria mũndũ na thayũ na akorwo nĩ ũramũthiĩ na njĩra njega ya kahora na nginya onake akorwo nĩ etĩkĩrĩtie ũndũ ũcio tondũ ũndũ waku na mũtumia waku wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ enjoyment yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ love
no ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũhoro wĩna ruo ũhoro ũtarĩ mwega ta rĩu hakĩrĩ my friend wĩraga kũnjĩra atĩ we kuma rĩrĩa ahikire na nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru we oĩ ruo ndoĩ anything to enjoy sex no nĩakĩrĩ nginya twana but her she doesn't know how ndoĩ to enjoy sex nĩ kuga atĩa ũguo nĩ ta kuonania ona rĩrĩa mareka ũndũ ũcio na mũthuri wake makĩkaga atĩ tondũ nĩ wa gĩkeno kana nĩ wa wendo mawĩkaga tondũ nĩ norm na rĩngĩ no nginya magĩe ciana but anjĩrire we oĩ ruo pain throughout ũguo ona akorwo mũndũ nĩ mareka ũndũ ũcio tamenya mũndũ nĩ aruti ũrĩa ũngĩ ũrĩa arenda kũigua tondũ ndũĩ ũndũ ũcio ndũthiagĩrwo kore nĩ sawa reke twambe tũkinyie oro hau nĩ tondũ ũgũkinyia o hau cohi thank you ũgĩa na ihinda rĩega na reke njigue andũ acio angĩ kĩgeithie andũ othe arĩa me mĩtambo-inĩ including mwathi wa Njoka. Aya ũcio nĩ Lucy wa Twana Cũcũ wendo ndĩrenda kuoya thimũ ĩngĩ ĩyo ĩmwe njoe thimũ ĩngĩ ĩyo ĩmwe. Hello Inoro. Halo Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Wĩ mwega mũno Sobie. Ũcio nĩ Irũngũ wa Kamũgũnda. Karibu sana Irũngũ wa Kamũgũnda. Ndĩ mwega Kamũcege. Thaa ici wĩ mwega? Mwena wa Kĩrĩnyaga. Rĩu ũngĩenda kuga atĩa mũthuri nĩ njũĩ ndũngĩaga kiugo o kĩmwe kana igĩrĩ. Niĩ no njugire atĩrĩrĩ Sobie. Wona mũtugo ũcio nĩ mũru biũ tondũ ũtĩngĩko nĩ nginya nyamũ niĩ nyamũ ĩkĩrĩte reri ũrĩ wĩigua nyamũ ĩrĩkĩte reri aca bana ũcio nĩ ũndũ ũgĩtwo nĩ nginya ũyũ nyamũ niĩ no njugire atĩrĩrĩ mũndũ ta ũcio angĩnyitĩkana rĩ batiĩ kũgakũrwo gũtirĩ ndawa ĩngĩ no gwĩka ũguo ũrauga no kũbakũrwo nĩguo kĩga kĩu gĩawe ũkarũgama rĩngĩ sawa thank you mũno baba witũ reke ngeithie andũ arĩa gũkũ Kamwea reke ngeithie mũndũ egwĩtwo Kĩmani ikaraga gũkũ Kamũcege Farao aikari othe a Kamũcege aikari wa Inoro-inĩ. Asante sana twagĩkena. Thank you mũno nĩ mabatiĩ kũbakũrwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Asante sana thank you. Mũthuri nĩ arenda kũgeria tondũ acio mabatiĩ gwĩkwo atĩa kũbakũrwo unakuaga na mbuzi zingine hatari sana. Thank you mũno. Rĩu ngũcia ĩno nĩyo ya mũico the last one ĩno. Hello Inoro. Hello. Ndĩ mwega biũ baba witũ we kwerwo atĩa? Thiĩ Kaũru. Tũgwĩte atĩa? Njĩtagwo Gĩcohi wa kuma? Gĩbĩrĩguĩ. Gĩthĩria? Gĩbĩrĩguĩ. Gĩbĩrĩguĩ? Aha. Ndũrĩ ikiuga mathĩna nĩ matũkĩrĩire mũno nĩguo nĩma tondũ ũtingĩkorwo atĩ mathĩna atĩ mahanaine kana mathĩna no nginya mũndũ akorwo na mathĩna make makĩrĩ ũgima na rĩu mũtumia ũcio nĩ akenia mũno tondũ nĩ agetirio cia bata tondũ mbere mũciĩ wĩna kĩhiko rĩu nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna ũiguano tũbatiĩ gũkorwo atĩ wathiĩ wĩigĩte mũrutithia waku atĩ takĩkaga ithiki yakũria hapana no nginya onake akorwo yarakĩte amenya atĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mũndũ wakwa arenda ũũ onake akorwo ecuatecu atĩ nĩharĩria no rĩu rĩ wagĩthiĩ agakĩrũgĩrĩire rĩ kweri mũndũ ũcio ũrĩa ona wega arabu rĩ he kĩndũ kĩmwe na rĩu nĩ njohi thĩna almost 5 children na twana twakwa nĩ tũrĩkĩte gaciarĩte kamwe na niĩ kuma twaciara na mũtumia wakwa rĩ tuna more than 10 years no niĩ ndĩndakĩte advantage ĩmwe
tondũ ndĩndahotire kũbuata ciana na ngĩthomithia nona rĩu koguo rĩu na tũtikorwo tũkĩrũa atĩ mbara icio nyingĩ arabu rĩ nĩacokire athiĩ na kuakĩria kana agĩa kana rĩ niĩ icio hihi kamenya mĩcuma hĩndĩ niĩ ndaiguire ndĩna ruo rũingĩ mũno na niĩ nginya kamenya nginya o mũndũ ũyuga ndaiwa nginya kathiĩ kũmuohera no ciana ciakwa ndingĩte ciana ciakwa no ciakwa icio tũtingĩnyitanĩra nake ciana ciaku nĩ ũgacinyita na ũkarũmia na nĩ mokaga ngamatara ngamera mũgũikara ũguo karũmbĩrĩre mĩenendo lakini mama yake alinifanya mambo mbaya na ndeka mathabu ona kana taratibu kĩrĩa gĩatũmire atĩagathiĩ kana kĩrĩa gĩatũmire akaraĩ niĩ ndũngĩhota atĩ ũndigĩre maita atĩ gũtuĩke atĩ gĩkũkuoera tondũ ithuĩ nĩ tũrahĩtia nĩ kũrera karonda ona kũrera karonda rĩa mũico gagatuĩka kĩronda kĩa ndĩra arabu ona aciari arĩa maraigua ngiuga kana ngĩtianja kana nĩ mamenye mwana nĩ mũthiki wa mũciari na mwana ndũkamũgitha mwĩrere through na ndũkauge atĩ ndũkũmira atĩ nĩgetha ndakarakare angekwata ngerwo ngai mwambie ukweli wa mambo akishindwa atafundishwa na dunia na wewe ugacapa Katukinyie hau baba witũ. Thank you very much. Yaje mashabiki Moses na Malaysia. Thank you. Good. Rĩu rĩ thaa nĩ thaa 8 yatigaria ndagĩka ĩmwe ndĩrenda twambe tũrũgie ithaa na tũkĩrũgagia ithaa ngũririkanie kũingĩra kũrĩa gwa cheza nĩ kũingĩra kũrĩa gwa star 770 hash kũrĩa ũrathiĩ ũkaingĩra na ũgagĩtigĩrĩra atĩ nĩ waingĩra hau na wona waingĩra kũrĩa gwa star 770 hash ũgagĩikara oro hau nĩ tondũ kũrĩa ona nĩ kwega makĩria nĩ tondũ no ũthiĩ woe quick bet no woe single bet na no woe kĩndũ gĩgwĩtwo multi bet kũrĩa ũrathiĩ AI ĩgakũrutĩra wĩra wathiĩ akorwo nĩ multi bet nĩ mbia cia narua single bet nĩ narua ũkauga nĩ mbeca cigana ũrenda gũkorwo ũkĩigĩrĩra wauga nĩ mbia cigana ũrenda kũigĩrĩra nayo AI ĩgakũrutĩra wĩra na ĩragwĩkĩra analysis njega biũ ũgagĩkorwo wĩ mbere mũno nĩ star 770 hash star 770 hash ugakorwo wĩ mbere na ũkĩririkane gũkũ gwa cheza no kũhihinya star 770 hash na ndũgagĩthake gĩũthi gĩkĩ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ũkĩririkane ciũthi no igũkuĩre meciria koguo thake na ũigĩrĩrĩki cheza nĩ njitĩkĩrie na ĩgatelefoni BCLB license number ya BK 0000856 koguo wewe cheza kama wewe ndũkaigua atĩ wĩna thĩna ona hanini ũgathiĩ ũthakĩte wega o tawe na maũndũ maku magĩkorwo me maũndũ mamwe mega maũndũ mathaka oro biũ sawa mtiangu hau nĩho niĩ ngũkwĩra na ndirĩ ũndũ ũngĩ rĩu thaa ici nĩ thaa 8 na ndagĩka ĩmwe tũgĩcokereria tũkana wakiri ũgwĩtwo Njeri wa Kĩmeria gũkũ nĩ kwa Inono ũcio wotugi na Otana niĩ na niĩ njĩtagwo Jenerali Cohi wa Ithe Feri kĩrĩ na kaũndũ no gwĩkenera na ngagĩcokeria Ngai ngatho njakurĩte andũ a Ngai aha Kuamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Kuamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Shabiki Sport. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rũgambi Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru akandongoria maĩ-inĩ mohurũko. Kwamũkĩra rũgambi Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa Shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka nilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao wa Shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next unapata $500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani $500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Sokerera to ikaraga ciĩranĩro-inĩ tirawetekio waku wega wone akĩhingia marĩrĩire aratake ndwĩrĩtie ngamenya marĩa ngereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire mũndũ toĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa no
ningenda kwa ire mogeni ciraniro ine cia ngai mugambo wake ninde uwi gutire ng'ondu itoe mwene ninjo yake njerera na ninjo yake ingia imwetaga kuga na gwika kũringana na kiugo gĩake ta ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo wende rigithagia mũndũ ũrĩa ũigĩte igũrũ rĩaku korwo wamenya ngoro yaku no ĩthererũke nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo ndakwa ire mogeni ciraniro ine cia ngai mugambo wake ninde uwi gutire ng'ondu itoe mwene ninjo yake njerera na ninjo yake ingia imwetaga kuga na gwika ngoro yakwa wĩhokage ngai waku mũtwe irahĩro rĩaku nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make anakwĩrĩra na kahingia kuma matukũ-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua mogeni ciraniro ine cia ngai mugambo wake ninde uwi gutire ng'ondu itoe mwene ninjo yake njerera na ninjo yake ingia imwetaga kuga na gwika nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ire mogeni ciraniro ine cia ngai mugambo wake ninde uwi gutire ng'ondu itoe mwene ninjo yake njerera na ninjo yake ingia imwetaga kuga na gwika rwĩmbo rũu rwega biũ rwa mũndũ gwĩtwo Samiro rwĩmbo rũthaka rwĩtagwo ciĩranĩro rũgatũkinyĩria wega thaa 8 rĩu ĩna ndagĩka 11 ithaa rĩega ritũ tũnyitanĩra na wakiri Jerry wa Kĩmemia. Wakili, good morning. Good morning. Nĩwaiguĩka wĩ chonjo. Mbura ndĩrĩ has nothing on you. It has nothing on me. Na tũgagĩkena tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Yes, thank you so much. Tiga mbura kũrĩa bypass na Rũirũ mwatũkĩria kĩ? Rĩu nĩkĩthomũkĩria gũkũ to thayũ. No thayũ mũingĩ. Twagĩrĩte thigari ciratongora isaga wĩra. Nĩ ũhoro mũnene ũcio. Karibu sana. Asante. Ithuĩ tũgwetereire gũgweterera tuma na ciũria nyingĩ mũno. Okay. Ndikĩũĩ kana hihi mĩtambo nĩ kũrĩte kidogo yumanaga problem. Okay. Nĩnjũĩ no ũkorwo hihi he kũrĩa ũtanaigua no nĩ ngũgĩgũtarĩria oro wega tũgĩthiaga na mbere. Okay. Ndĩrakĩenda wambe ũmageithie nĩgetha magĩkũmenya na makĩmenya wĩĩ. Nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Yes. Reke ngeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe arĩ. Nĩguo. Ũyũ no akiri wa Rasuria etagwo Jerry wa Kĩmemia kuma kũrĩa Nyandarua. Twakũheire ngerenwa ĩyo. Nĩ mũnjũkĩragia ũtukũ no nĩ wega ũguo. Nĩguo. Ona niĩ ngĩigua ngenete. Ĩni ngĩparticipate ũkũria-inĩ wa bũrũri na ngĩkenora mũthikĩrĩria wakwa hau. Nĩguo. Yes. Karibu sana. Asante. Nĩ twaririe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo sexual offenses.
niguo niguo na niĩ maũndũ marĩa ndoria andũ haha ndeiguĩra rĩ mũthĩ nginya nĩ mamakia nginya ndauga atĩrĩrĩ ndauga ĩno nĩ topic ngũgĩa nayo on a different day tũmĩarie niguo tũmenye wega tondũ nĩ ũndũ wa makia by the way. Okay. Hena thimũ igĩrĩ twahota kuoya thimũ. Okay, nĩ tuoya thimũ cigana ona. Okay. But nĩ ndaigua ciũria nyingĩ mũno. Niguo. No ndikwenda kwambĩrĩria na ciũria. Aca ngwenda wambĩrĩrie harĩa tũrarĩrĩria nĩkĩ gĩtagwo sexual offenses. Ici tũrarĩrĩria nĩkĩ na mawatho marĩa macirigĩire ũguo rĩ nĩ marĩkũ na nĩ marĩkũ? Sexual offense nĩ ĩrĩkũ yambagia ha ĩkarĩkĩra? Niguo. Karibu sana. Thank you so much. Gũthomithia mũthikĩrĩria na njĩra nguhĩ na njĩra ĩrĩa tugaga ya rĩima nĩrĩa kũnyita tondũ tũtingĩingĩra mũno watho-inĩ tondũ tũngĩingĩra mũno watho-inĩ rĩngĩ mũthikĩrĩria no age kũnyita akorwo nĩ arora kidogo. No nyambe njuge ũhoro wa sexual offenses nĩ ũhoro mũthikĩrĩria ũyũ anaigua mũndũ anyitĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no nĩ agĩrĩirwo gũtaũkwo nĩ atĩa na atĩa tondũ kũrĩ ũngĩ wĩkaga kaũndũ ndaramenya nĩ kerĩtwo watho-inĩ ũyũ no rĩngĩ agekora hatĩka-inĩ. Njuge tũrathoma ũhoro wa sexual offenses from the Sexual Offences Act of 2006. Kĩu nĩ gĩcunguruma kĩa watho kĩrĩa gĩtengetwo nĩ ũndũ wa gũthaitĩra ũhoro ũcio wĩgiĩ sexual offenses. Tukakiuga maya nĩ mawatho mathondeketwo legislations nĩ mawatho madisainĩtwo kana mathondeketwo gũtaũra kana kũrigĩrĩria kana kũpanish. Gwĩka atĩa kũpanish nĩ kũhe mũhera kũherithia mũndũ ũrĩa wakorwo akĩnyitĩka na ũhoro wa sexual crime. Koguo Sexual Offences Act ĩgakĩrehe sexual crimes na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo sexual assault na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo tauga atĩ maũndũ macio madisainĩtwo gũteithia we kwĩgitĩra kana kũmenya watho ũcio ugĩte atĩa kana gwĩka atĩa kana kũherithia mũndũ ũrĩa akĩnyitĩkana na maũndũ macio. Wagĩcoka tũkauga mĩthemba ya sexual offenses kana maũndũ maya ma sexual offenses rĩ ũmwe waguo nĩ rape. Rape nĩ andũ moĩ magekĩrĩra gaturumo hau ũnyitani wa kĩahinya kana kuonana mũndũ na kĩmwĩrĩ. Ũguo nĩguo andũ njigua Mera ici cia gũtangatha ikoragwo cititũ cia mũndũ akinya ũhoi. Rĩu having sex with someone without their consent, kũmũnyita kĩa hinya, as it is, rape nĩ kũnyita mũndũ kĩa hinya. Number 2, sexual assault. Rĩu kwĩ rape na sexual assault. Sexual assault rĩ making indecent advances kana kuhutia mũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire indecent in areas iria cira suggest sex. Kũmũnyita ta rĩu kũhutia mũndũ oro ũguo kũmũhutia kũndũ ta nyondo kamũhutia gũkũ thutha wĩ mũirĩtu ũkahutia mũndũ nderu. Oka rĩu nĩ ũroka nĩ ndĩrona rĩu nĩ wambĩrĩria gũtũrora atĩ kũhutio nderu. I have been sexually offended. Nĩ ndĩroka gũkuona rũciũ hena nginya tũngĩthitanga andũ mekuo we kũhutio nderu kissing na kana gũkandũ na ndũrĩ na consent. Yani
kaundu gothe karonania atiriri mundu uyu ogwa hutia sohi auma na mabataro mangi ma kimwiri one tondu mundu muthikiriria ni aramamenya and number 3 access by penetration penetration tukauga ni oral handu hothe he opening he mundu ni penetration aigia mundu karamatu na nioro muikia rurimi na ndakuhete rutha wagicoka woya your private part wampenetratira private part ya mundu uria ungi na ndakuhete rutha mutikarite thi mukaiguana mutikarite thi mukaiguana kana ni mukuiguanite acoka riria apenetrate kure ndeciria atiriri ni uhoro ndikwenda wagĩrĩirwo kũruta ũhoro ũcio hau na ũinũke aya ngoja nĩ mũkũiguanĩte mũgĩkinya gĩikaro gĩkĩ mũkũiguanĩte mũno mũndũ ũcio nĩ acoka mwenyewe oka auga atĩrĩrĩ aca nĩ ndeciria meciria na baitha tũtiraria ũhoro wa mwana tũraria ũhoro wa mũndũ mũgima consent na ugatiriri niyo na to ndreda na tũthiĩ nĩ tumagare wakinya na wamuharĩria na keharĩria na when you penetrated akwĩra niĩ ndĩta wanjikũ ndeciria atirĩrĩ ndĩ mũhonoku ndikwenda maũndũ macio tachi nĩho tuga mũthuri ndũinũke tondũ nĩ arega rĩu wagĩrĩirwo onawe ũtige na nyamũ ĩno ĩra apply side ciothe kũrĩ arũme na atumia ĩni onake gĩkwĩra ndeciria nĩ ndikwenda ũhoro ũyũ mũtumia angĩũka niĩ ndĩ mũthuri mwene nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ inũka wagĩka kĩndũ gĩtagwo breaching of contract na kĩwatho tugaga atĩ contract nĩ kĩndũ mwagirĩire na mũndũ na mwarĩkia mwona contract ĩyo nĩ yakinya mũico no we nĩ weciria kũmĩ breach no we nĩ weciria hau gatagatĩ-inĩ wĩke atĩa kũmĩ breach nĩ kũmĩũra kana kuga I don't want to see this contract then angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ atũthirikĩrĩria arakĩmenya ũrĩa tũrauga rĩu auga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda kuona contract ĩno ĩkĩrĩka nĩ anogia nĩ yakũnogia ndũkwenda ũhoro wayo na no ona kĩwatho-rĩ no kũrĩ breaching of agreement ũngĩ ndĩkona agreement na mũndũ kana contract na mũndũ coke wona ndikwenda ũhoro ũcio ndikwenda ĩno no mĩ breach wega so do not penetrate on anybody without their consent. Angĩkorwo nĩ akwĩrĩte mũciĩ kara twa mũikia cokia kwĩra tigĩra oro hau gĩcokie ndũgatindanĩre na njikũ gĩcoke witũ cokia kara gaku mondo umagare mũthuri inũka athuri nĩo manyitĩka na maũndũ maya tondũ nĩ maremagwo mũno kwĩzuiria I wish wanona macira ma sexual offenses makĩenderea igoti-inĩ especially rĩu ta maya ma assault and penetration na maũndũ ta macio ũgakĩigua ũrĩa mũthuri akĩaria na no ũkĩũĩ rĩngĩ hena hinya gũtigana na ũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie no kĩrĩa gĩatũma wohwo mĩaka 20 nĩkĩ ta rĩu-rĩ nyambe ngũrũgamie oro hau kidogo ndikwĩrire anga ngwĩciria ciũria ciakwa no igũka ciĩrehete he mũthuri wa tũhũrĩra haha funny enough niĩ ndikũmenyete mĩtambo nĩ yũrire so ngwĩciria akĩhũra ekũhũrĩte mbere and then mĩtambo yorĩra tũkĩaria no nĩ yagĩcoka yacoka rĩu-rĩ anjĩra atĩrĩrĩ we aramithi ĩno-rĩ ena cira na ndamenya niĩ personally ona ndamenya nĩ ahĩtia nĩ gũkĩhũra thimũ ĩyo tondũ ĩgũtirĩ kĩrĩa mugaga ĩtagwo atĩa ĩno ya kwarĩrĩria cira ongoing ũmĩtaga andũ ndwagĩrĩire no ndeto ĩrĩa akĩnjuka nayo-rĩ ndakĩiga mũmĩtaga perjury kana yes I think perjury or
something of sort. Riu akinjira atiriri ena cira athitangĩirwo mĩaka ndiũ kana nĩna 4 years ago wandĩkĩtwo saiti-inĩ saiti ya kũrora mwaka ũrathi na mbere na akĩrora rĩ we no rifari mwega mũno certified rifari certified nĩ ciama cia mũbira so haha ũguo ararora rĩ o harĩa na no akĩigua family ndĩraikara kũu area ya gwake nĩ kũndũ athiĩte wĩra rĩ akĩrorithia mũbira harĩa kĩharo-inĩ mĩena ĩyo ya Nanyuki na kũu rĩ he mũtumia wĩ hau ũguo wa thoko warĩ mũhiku woka na akamũrora na kĩrĩa njega mũno na magĩthiĩ ũguo makĩaria akĩ-invite mũtumia kanyũmba karĩa ahetwo ga kĩndũ gĩgwĩtwo kũrora saiti mũtumia agĩũka akĩmwĩra nĩngenagĩra wĩra waku wa kĩndũ gĩgwĩtwo wa referee akĩmuonia nginya certificate na magĩikara mĩeri ĩngĩ tena no mũico mũtumia nĩerehire gwĩ thaa igĩrĩ thutha wa mĩeri ĩna ya kwaria kwarangia ũguo gũcenjania ciugo wega ũguo rĩ nĩerehire nginya harĩa Kandena yaikaraga saiti-inĩ yarĩ soja na akĩmĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndoka nĩ ũndũ wa ndeto iria mũtumia nĩendaga ndeto irĩkũ ndeto icio na ndenda wona twarĩkia ũndeithie na ngiri ĩyo ĩmwe mwanake atĩ akĩruta ngiri akĩmwĩra niĩ to nginya tũtinde tũgĩka maũndũ maya nyita akiuga nĩ mwanake rĩu ũrauga na magĩka kĩũndũ kĩu no mekarĩ mũtumia aguthũkire ihenya gwa thigari agĩthiĩ akĩra thigari ehenie nĩ ndanyitwo kĩa hinya hĩndĩ ĩyo kwĩ around kĩndũ thaa thita cia ũtukũ ona igue kwĩrehete thaa igĩrĩ nĩ ndanyitwo kĩa hinya rĩu mwanake ti akĩnyitwo rĩu cira wambĩrĩrie rĩu arauga nĩ athiĩte igoti-inĩ o mention ndarĩ acirithia mũtumia nĩ aregire kwambia gũka kũruta ũira ndokaga na thigari iria cia arresting officers rĩ andũ aya maikarire nginya arĩa nĩ matransferirwo koguo onao matiũkaga kũheana matiũkaga kũheana ũira matikanyangaga no we nĩwamenya no nginya akĩone kĩndũ gĩgwĩtwo summons cia igoti so nĩekũragia na rĩu ndakĩmũria nĩ ndaingaingĩra nĩgetha ona niĩ nyonaga ta ngarĩkĩrĩria ndĩ wakiri ndamũria atĩrĩrĩ nĩ mwaiguithanĩtie mũgĩkinya hau ĩni na nginya ngakĩneana ngiri yakwa na niĩ ona ndiendaga maũndũ macio we nĩwe wandindĩkĩrĩirie gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ngiri njuge kũrĩa andũ mekaga ũguo na nĩ mekaga ũru ta rĩu agĩthikĩrĩria cira ũcio tondũ mũtumia ũcio no mũgima agĩtwara gwĩ mũthuri ũcio ona cira ta ũcio ũngĩthikĩrĩrio he mamwe magaga kuoha mũthuri ti atĩ no mũhaka mũndũ akĩohwo nĩ tondũ njanji nake rĩngĩ angĩthikĩrĩria mĩena yene nĩahotaga kũdetermine ũrĩa gwagĩthiaga no gĩkiuge angĩkorwo nĩ cira wa mĩaka ĩna na cira ũrĩa wacirwo ũtũra mention rĩ ũcio nĩ cira ũrĩ ũgũthiĩ ũguo kuĩ na ndũngĩikara tondũ bairo iria ngũrũ nĩ kũragĩtuĩka cihingo angĩkorwo kwanja mũtumia ugaga nĩekirwo maũndũ macio ndokaga tondũ cira mũthitangania angĩaga kaingĩ cira ũcio nĩ waga hinya rĩu onakorwo mũthuri ũyũ ena wakiri rĩ wakiri nĩagĩrĩirwo gũthiĩ kuga rĩu twĩkĩte atĩa nĩtũtĩrĩtio mũno na nĩ kĩwatho kũngĩtĩrwo maita ta matatũ enda cira ũcio nĩ wagĩrĩirwo ũteanĩrio nevertheless nĩ mũhaka kũdeterminwo watho nĩ wakũgitĩra watho nĩ wakũgitĩra mĩena yerĩ koguo watho no mũhaka wambe ũkirie ũguo nĩgetha ũhote kuona kana nĩma mũtumia ũrĩa nĩkĩ nĩ kũrĩtwo arĩmbĩtwo tondũ igoti rĩtikĩmũĩ
othe se magĩkorwo ũguo nĩguo hathiĩte rĩ hau hatirĩ na cira no nĩ wega mũno tondũ nĩ lesson kwĩ mũndũ ũngĩ wĩ hau ta njĩra rĩu korwo nĩ mũndũ nĩ akũigĩrĩra ũguo na nĩ okaga igoti-inĩ akauga sa niĩ ona nĩ cũrũ ndamendagĩria marĩ caiti-inĩ ya mwako akoragwo foreman na nĩ akoragwo ribari no makiuga nĩ arenda kũniribari ũkwĩruta atĩa ndũngĩhota kuma na nĩ wekirie ũguo nĩguo tondũ rĩngĩ egũka uge atĩrĩrĩ niĩ ndiamũheire consent kĩu nĩkĩo atumia mekaga atĩa mahũthagĩra ewe mthuri wanyitirwo nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka penetration nĩ akĩarĩrĩria kaũndũ gatũmĩte tũkene mũno igoti-inĩ aciuga we augire nĩ ekũrĩkia tondũ rĩrĩ ona agũrĩkia rĩ mwana mtu wa mũtumia ũyũ uma kũmũthitanga koguo na kũpenetrate kũu angĩamũtigĩire rĩ no angĩathitangirwo angĩona wacha nisikie mzuri na agĩkiuga kama mbaya ni no mũno handũ hena andũ erĩ agima involved hatikorwo na thĩna mũingĩ hatikorwo na thĩna mũingĩ mũno handũ hena andũ agima erĩ handũ harĩa harehagĩra mũthikĩrĩria thĩna nĩ handũ ha involve mwana handũ na haha nĩho ndĩrenda ũtarĩrie wega ndagĩtarĩ kana mũndũ wĩna disability okay mwana na disability wĩna disability kana mũndũ wĩna thĩna wothe koguo we at the capacity ndangĩhota kwĩrĩra no kana yes tondũ mũndũ na ningĩ kiuga atĩ thire gwĩcokia nyita kĩa hinya kidogo jaji nĩ akũnjũria ciũria tondũ hau he mũndũ ũkũrĩtie kĩũria koria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wakiri nĩ erehire gwakwa niwe ũkire gwakwa by thaa icio thaa ithatũ arauga tuma gwakwa ngĩka ũguo rĩ auma gwakwa mũciĩ hau biũ na niwe wĩrehire ti nĩ ndĩmũgĩrire hau no niĩ ndĩramunya he mũndũ ũkũrĩtie kĩũria aina that na nĩkĩo rĩu nake mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo very particular na yarĩrĩria igoti-inĩ ũtarĩ na guoya ta mũthuri ũcio werire jaji atĩrĩrĩ huyu mtu tulikuwa tumeongea pesa yangu alikuwa amekula akili yangu yote nilikuwa nimeweka hapo wewe ni mwanaume unajua na nilikuwa nimekaa miezi 4 mtu niingie hivi aniambie anti sitaki niliona tu nimalizie angekuja kotini na mimi nikuwe basi nimefanya ile kitu nilikuwa nataka sababu unajua mwanaume yote ilikuwa hapo sasa nilianza kufikiria mambo ya kotini nilipomaliza nĩo heirwo nĩ tondũ nake wanjanjioririe mũtumia ũyũ nĩkĩ gĩatũmĩte wĩke bratha ũyũ kĩũndũ kĩhana ũguo nawe ona atumia arĩa marĩkuo maguaga hihi ndũngĩka bratha ũyũ kĩũndũ kĩhana ũguo nawe ndũngĩkinya atĩ hau no ũgũkinya kana nĩkĩ gĩkĩ weciririe o rĩmwe nĩguo rĩrĩa ũkinyire hau nĩwona ba nĩ watho wagĩrĩirwo gũtiga na make sure rĩu ũhoro ũcio rĩu nĩ watiga na ũkorwo na ũira atĩ nĩ ma nĩ watiga tondũ rĩu mũndũ ũyũ agĩthiĩ tuga nĩ athiĩ kũndũ gwĩtwo borithi akiuga nĩ arĩtwo he test iria cithiaga na mbere ũtarĩkĩtie ũhoro ũcio nĩ ikuonania gwĩ kaũndũ gatanarĩkĩrĩra no arĩkĩrĩrie nĩ gũkuonania he kaũndũ karĩkĩrĩire rĩu maũndũ maingĩ mũno ma kũdetermine no sexual offenses nĩ hinyagĩrĩria mũndũ rũme rĩmwe nĩ ndigagwo enda gwĩke atĩa haya kwĩna maũndũ mangĩ ta causing a person to engage in sexual activities without consent yani nĩ kũmũforce ĩyo no ti rape nĩ causing ona nĩ mũtumia na mũthuri no nĩ one divorce engage in sexual activities without consent ĩyo angĩ nĩ sexual exploitation and grooming gũkorwo maũndũ
maria ku exploit mundu sexually hihi ukamuhuthira njira iria citagĩrĩire na maũndũ ta macio na rĩngĩ sex involving minors especially students na hau nĩ ndĩrenda ũtarĩrie wega toga minors rĩu ĩrambĩrĩria tondũ nĩ mũndũ wothe kuma mwaka 0 nginya mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 0 nginya mũndũ ũtakinyĩtie 18 ĩyo no kũratigĩtie mathaa merĩ hau arũme nĩ ndĩrenda mũnyite onako atigĩtie ndagĩka 30 wachana nayo arũme nĩ matiguaga me midterm by the way andũ nĩ marainũkire me midterm mũgacerere tũngĩwa na ikuru tondũ mwanake igua macira maya kũrĩa njĩra-inĩ citũ na kĩ mimi alikuja akaniambia na meroragĩre ndeto icio nĩgetha mũndũ agĩikare sharpened nĩguo mimi alikuja akaniambia yeye ni wa 18 years na kumwangalia mwili hivi nikaona huyu ni mtu mkubwa mwana miaka 15 abaga wewe alinaza mombe ta maitho ya miaka hii mũndũ ũkahota gũthimane wa mĩaka igana ambaga gwĩtia gĩbandĩ to ID angalia hapo miaka ID ũria mũndũ marĩtwa ndakwĩre kwetu mimi naitangwa Sofia lakini kwa ID kwĩreta gwa Sofia no kĩbandĩ-inĩ nĩ Bezi tigana nake hau wachana na hiyo kitu potea udhuri inuka nĩarondo cio na ngoro yaku yothe na weherere kĩũndũ ta kĩu gĩa gũkũrehera thĩna nĩguo tondũ na mĩaka ĩrĩa ũgũikara ũtarĩ wona handũ hau nĩyo mĩingĩ makĩria we ndagĩka icio ũrona tarĩ nyingĩ ta igũkũhinyĩrĩria mũno ũkakwĩra na 18 mwĩrerehe verify rora do your due diligence yes ndũkathiĩ na mwana tondũ reke ngwĩre mũti ũndũ mũru mwanake wĩ hau mũthuri wĩ hau ta gũkorwo na mwana gwaku nyũmba nĩguo my god ona kaba ũkorwo wĩkĩte ũndũ ũngĩ nĩguo wĩra ũcio ũkuoguo mũno ona ndĩkĩrĩ mathabu maingĩ aca ndoronire kamwana gakĩohwo nĩ ũndũ wa cũcũ wao kũruta wĩira atĩ nĩ kanyita kancini yake yes na gũkũ nĩ kũrĩa kwanyu ndiũĩ kana nĩ gwĩtagwo atĩa Nyandarua nĩ Nyandarua yes na ndiũĩ nĩ Nyandarua ha mwanake ũcio anyitwo mwanake ũcio ohwo maica nĩguo in fact etagwo gathegeti gwa kĩheana kiuga rĩu wohwo maica tondũ ũngĩohwo ũtarĩ maicarĩ nĩ ũheagwo namba koguo wĩtagwo namba 623 tondũ no ũkauma nĩguo no wohwo tondũ watuĩka property ya njĩra wĩtagwo rĩtwa rĩtagwo Simon Mwangi ndilikugetwa marĩtwa mau atĩ tondũ ũrauga atĩrĩrĩ mimi alikuja atĩ nikamwangalia nikaona ni mkubwa nilijua kimwili na nĩitugua mũno si mimi na ndũngĩthitamini mĩaka ya mũtumia na kũrora no nĩ njũĩ kaingĩ arũme mwakinya hau rĩ rĩmwe ũhoro wĩgiĩ gwĩciria nĩ wagaga reke tuge ti rĩmwe nĩ kaingĩ ĩkĩra kaingĩ mwĩcirĩrie mwĩcirĩrie nĩ ciambaga cigakoma kidogo ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ macio ciũkĩraga rĩu thutha-inĩ kwanja ũrĩa wĩ hau angĩkorwo egũtũmĩtwo nĩ ngoma to kũrĩ meho moka matũmĩtwo specifically nĩguo rĩu hau nĩho thĩna wonekagĩra rĩu he mũthuri ũngĩ na kũrĩa mwenda andũ ndakwĩra atĩrĩrĩ oete tũirĩtu twa heni no rĩu Ngai nĩ akĩmũteithirie ndakinyio nĩguo tũirĩtu twĩrĩ mũtumia wake atarĩ kuo atũhingĩra nyũmba niĩ angĩona tũirĩtu tũkĩingĩra no hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na mandaco ma gũthitanga mũndũ no agĩthire scot free no tũirĩtu tũtũ onatuo rĩ akĩrĩ tũirĩtu tũru tondũ ona hwainĩ nĩ tũrahota kuma gũthiĩ kũgũra nyeni tũrugĩre mũthuri
rĩu no andũ moragia atĩ rwĩmbo rũrũ rwa kairĩtu ga 7 nĩ kairĩtu ga 7 gaka kaganu heke ho kainagĩrwo na koragio nĩ mwana ũrĩkũ ũĩ kwamũkĩria kisi cio mwana ũĩ kwamũkĩria kisi yakuohithio makewe ũcio ũkohwo ũrore na hamwe we tondũ ona tũirĩtu tũtũ tũingĩ nĩtuo tũmĩkagithe advance yes twathondeke atĩ tũkorwo twĩ tũhũthũ ũguo nĩguo they will do what all they can do ithe ndũona mũtumia ũcio nĩekire ũrĩa wothe angĩahotire nĩgetha aingĩrie mũthuri box no sexual offences act njugire from the word ĩkoragwo ihinyĩrĩirie mũthuri eta ũrĩa marriage nayo ĩkoragwo ihinyĩrĩirie mũtumia no nake watho ũyũ wa sexual offences kaingĩ ona andũ arĩa othe nĩ athuri ndikuona mũtumia muohe nĩ athuri kaingĩ ohe ndĩrenda kwamba kũrĩkia maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie nĩgetha ũnjũrie ciũria consent obtained kana consent ĩrĩa ĩheanĩtwo through force threat wa force mũndũ no mwaka wĩtĩkire we ndũkiuma gũkũ ũguo no akĩmenya maũndũ macio manakĩhanĩka threat niĩ nĩ ngũkũraga we warega intimidation nta takwĩra mũndũ nawe na niĩ ndigwĩka ũna na niĩ ngũgwĩka ũna ndigũkũhe wĩra waga gwĩka ũũ nĩ ũrampa intimidate na niĩ ngũcoka njuge wekire ona deception kũu nĩ deception not a intimidation nĩ ona nĩ kũhenia mũndũ you are deceiving this person into the kana abuse of authority kana weka mũndũ gĩko kĩu unconscious wewe weterera aringĩke nawe wakiuga nĩ ũgwĩcokeria ngatho kana toro ndareigua ona ndanaigua ũgĩũka or heavy intoxicated ithe ndũkĩũĩ mũndũ no akĩheo ndawa agĩkũmia atuĩka unconscious ũgakorwo nĩ ũmũhete ndawa nyingĩ nĩgetha akorwo ũrenda gwĩka ũũru ũkakiuga maũndũ macio mothe kĩwatho tugaga they remove the ability to consent mũndũ ũyũ uma na maũndũ toro unconscious heavily intoxicated na maũndũ ta macio ndarĩ na wĩyathi wa gwĩka atĩa wa gũtua matua wakuga kana sa na the act of consent tugaga must be an adult and of sound mind ĩyo no ũkorwo wĩ adult no ndũrĩ na sound mind hakiri ciaku kidogo citingĩhota gwĩtĩkĩria mũndũ rĩu tũgĩcoke tũgĩthiĩ offenses against children ici nĩ cia ciana ĩno nĩ sexual abuse kana kuonia mwana pornography kũmũigwo maũndũ-inĩ megiĩ indecent images ũgeta kairĩtu kanini karĩa gaku ũgageta ũgakera kana mbica ĩno nĩ wagĩrĩirwo thitangwo mbica indecent citararehe ũndũ mwega kana abuse of position e.g. teacher guardian kana clergy tarĩ mwarimũ akona kana agathiĩ agakahutagia gũtehere mabuku make akahutia nyondo guardian anaigua ciana nyingĩ rĩngĩ aciari ao nĩ makuire agĩtigwo rĩngĩ na baba akambo baba ũyũ rĩu akĩmũtua mũtumia nĩ ũru mũno kana mũhunjia he mũhunjia wekire ũguo atĩ mũtumia arĩ na indo cia thia mwĩrĩ akaigua kĩndũ kiumĩte guoko-inĩ gĩgathiĩ kinya magũrũ kĩũndũ kĩu gĩkĩgeria kũhoerwo gĩkĩka atĩa gĩkĩrema rĩu agĩthiĩ deliverance hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ deliverance ici cia tũnyũmba tũtũ bani ciakoretwo ciauma agĩkĩigua kwĩ mũthuri ũhoyanagĩra na angĩkũhoera kĩũndũ kĩu nĩ gĩkuga agĩthiĩ akĩmwĩra woka na sacrifice Thursday
oka we mutheru tondu turenda nguo ya hoiti akikimwirira nguo ciothe uria gwikira nginya twathini aya riu ri icio no intimidation na brainwash riu nake mutumia eciria ati ni purity ngai arenda nigetha akihoerwo kiundu kiria giega atia gikorwo gigithira riu athikagirwo deliverance wa mwiso igane harä vote ho wä ra rä a rutä nä å cio pasta erirwo no njä kire å ndå å yå physically nä getha ngoma ici ciäke atä ciume ciaumire no nä akä gä ire kana ngai no mwega kana gekuma tuge nä kana kongagä rä rwo handå ha deliverance rä u arä na indo igä rä iramuvu mwana maroho maya makä moru rä u må ndå ndagirwo gå tä kä ra advantage of that kind atumia nä meketwo maå ndå macio må no in the name of deliverance ona nä twä rä ga kuona å ngä wa ä ho wahakagwo maguta ndikanä wa mumbire akahakwo na kä å ndå kä gakå rigithia atä rä rä nä kä ona kanitha nä cabithä tie no nawe må hakwo wä cirie as much as wä na thä na rä kwä maå ndå matagä rä irwo gå gä kä ka wä thomere Bible abuse of position abuse of position nä kuga nä må ndå ä na position igå rå rä aku na nä akatia na nä ame abuse akwä ra no ngå heire wä ra weka atia weka å no na ningä wä ra å yå nä getha å gå ige kana tå sustain wä ra å yå no må haka wä kage atia wä kage å no å ngä rä kä rä ria nä getha å njå rie ciå ria exploitation and trafficking ĩno addressaga prostitution involving minor gũtwara ciana cikahũre ũmaraya na ĩno ĩgakorwo nĩ criminalizaga sexual exploitation na penalties nĩ long term imprisonment like life imprisonment very high bonds na death sentences because Sexual Offences Act e.g. rape iforaga under capital offenses. Rĩu nĩ ndacaria ndeto ciakwa ũmũthĩ na ngwĩciria o hau warĩkĩria rĩ no the same nĩ tũronire jaji ũratuire cira kũrĩa Nyeri ngwĩciria nĩ ũrawonire nĩ ndĩrawonire na ũrandĩkire judgment na karamu ka red na road ya red na aracoka rau na karamu nĩ ũgũtwĩra nĩ kuga atĩa no on that case nĩ teo rĩu capital offense nĩ kuga rĩu no wohwo for death rĩu tiga maica death tarĩu ũcio aratuĩrĩirwo kĩnyonga tondũ nĩ ahĩtĩtie kana kau kũringana na kesi ĩyo for a long time na nĩ ũndũ arĩ na intention nĩ ũndũ atuire abangĩte na mũno makĩria akĩrĩkĩrĩria gũkoraga koguo akahũthĩra acoka ageka atĩa akoraga rĩu macio mainvolvagia maũndũ ta macio life imprisonment nĩ harĩa ũigua mũndũ anyitirwo kĩhinya agĩcoka agĩikio cuba agĩcoka agĩkwo atĩa akĩgererio ruo rwarĩ rũritũ mũno wanyitwo we nĩ maica njera kana onawe ũgatuĩrwo gĩkuũ na rĩu gũtuĩrwo gĩkuũ rĩ Kenya ndũgĩitagwo no gũtuĩrwo gĩkuũ nĩ ta gũkiuga ona ũgagĩkuo kũu and tũtikamenya rĩrĩa wakuire ithuĩ tũtigatinda tũkĩheo ndeto icio nĩ igoti na ndigwĩciria nĩ ũkoragwo wĩ subject to msamaha wa rais aca rĩu we nĩ wĩikare hau tene na tene rĩu we nĩ wĩikare hau tene na tene nĩ kũherithia mwana tondũ mwana ndwagĩrĩirwo kũmũherithia tondũ wĩke ona maũndũ marĩa mangĩ mothe na atumia aya anene no mwana ũtigane nake biũ tondũ ona nĩ ũkũgereria aciari a mwana ũcio ruo we wĩcirie kana karĩa gakagererio kĩũndũ ta kĩu nĩ ũndũ mũũru mũno ti wega ona we wĩ mwanake ona wĩ na maũndũ maku ũkĩiguaga ũrĩa ũrenda kũigua rĩ tigana na mwana
etha mutajeri ale mari ni uru ona ni kumenya uri oguga tondu andu ona ni aingi muno guku andu matikiaga he mundu uririe atiriri ni kuri aya tuonaga mundu akanyita ringi kana ni mundu mugima niyo ni murwaru a terminal disease ta HIV niyo ona ni anyuaga ndawa kana kindu ta kiu so he is aware akagwatia kana kau agacoka we mwenyewe ri ni akanyita kia hinya kiuria kia mbere macira maya matuagwo atia ni haroragwo mundu ni ekira mundu uyu a terminal illness utakahona gutura unyuaga ndawa nginya ugakua iyo ikoragwo death atiri ati undu ungi iyo ndiri undu ungi ona wangi subject mwana ucio gikuo utara kidvas no ni kana kanini it is so painful kana akatiko keda we wathi wakagwatia and you know ne korare me na diwe kana eri okuo people believing that ati mundu ina mukigo agikomana kana kanini ati kavaji na ati ni kuona yes some communities by the way sorry to say imwe no ciitikitie maundu ta macio ule ukagereria kana kene maundu maritu muno tondu diwe kana ona muciari wa mwana ucio ni akahona ngoro ona ndungihota kuhona koguo we agirirwo ona ndwagĩrĩirwo gũtwĩrwo gĩkuũ ũcoke wĩiguo kũu muoyo agĩrĩirwo twĩrwo ũcoke wĩituo the following day subjected to gallows wĩituo ũkue rĩu no rĩu gũtikĩranaga naguo thikũ ici gwĩciria gallows nĩ ciakĩeheririo na he ũngĩ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ na rĩu nĩ waiguire saga ya mũracia nĩnjũĩ ndũngĩkorwo ũtamĩiguĩte mũracia gũka gũkũ Kenya agetumberia korũra agekenera na andũ 200 nĩguo na agacoka akaumagara ũguo nĩguo so he mũndũ ũkũnjĩrĩte ngũria hena mahĩtia ekire tondũ andũ aya othe nĩ tũrona akĩiguithania nao kidogo ucio hatirita mahĩtia ikiri okay no tukiuge ne agĩkorwo kũratuĩka nĩ mũrwaru intentions ciake cingĩthuthurio wega nĩ ciagĩrĩirwo gũthuthurio nĩkĩo kĩratũma eke ũguo na ndĩraigua rĩgana agĩka ũguo rĩ intention icio nĩcio ciagĩrĩirwo gũ-persecutwo no andũ aya mara-consent mathiĩ kũrũga nyũmba rĩ ana nĩ mũtumia wene rĩ hau atakĩrĩ na mehia ũkĩrĩ waregire ũngĩkĩregire take kwagĩrĩirwo gũtuĩrio kana he kĩndũ ahũthagĩra na intention yake yarĩ kĩ tondũ ndĩracokire ndĩraigua kiuga atigana nake we arĩ wĩra na tondũ ti mũndũ wothe erire agĩtĩkĩra atuonirie arĩa etĩkĩrire rĩ ĩyo ĩratwĩra airĩtu aitũ matige gũtuĩka chief ndagĩka cigana ũrarĩrio kauma mũndũ thutha rĩu hau ndingĩdetermine kana na mahĩtia rĩu no tũmenyire intentions ciake angĩkorwo nĩ gũsambaza ukimwi hau ena mahĩtia hena rĩrĩ hena ndaiguĩte kĩndũ thirikari mwaria wa thirikari I think nĩ wa ministry ya kana nĩ foreign affairs kana nĩkĩ akiuga atĩ nĩ marageria kwaria na thirikari ya kwao mone kana nĩ egũka gũkũ acokie ciũria cia kĩndũ gĩgwĩtwo sexual exploitation hau hena sexual exploitation nĩ kuga atĩ tokorwo hihi nĩ ithuĩ tũtanyitire sexual exploitation nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndoguo ahũthĩrire andũ exploiting nĩ kũhũthĩra kĩndũ na makĩria I suggest wahũthĩra kĩndũ na makĩria nĩ wega nĩ thia ũru nawe to tũhũthĩrĩra irĩtu ũru mũno agĩkĩra kwa igũrũ nĩ kaũrũ takau na nĩ nyamũ ũngĩcirithio nayo nĩ ũgũcirithio na sexual exploitation nĩ ũgũcirithio nĩkĩ
akĩhũthĩra kĩndũ makĩria o ũrĩa kĩbatiĩ a normal human being atakĩagĩrwo gũfunction ũguo ũcio mũracio ara function onake akĩrĩ mũndũ bani hena mwanake ũngĩ tũhũrĩire thimũ haha ndeto imwe nĩ actually nĩkĩo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ngũtua topic ĩyo wega a topic on its own mũthenya ũrĩa itarĩ na guest either Monday or something tũmĩarĩrĩre nĩgetha ndeto ĩyo njĩrire andũ me open anything sexual ũraigua nĩ sexually nĩ ũrabatara advice kana kĩwatho nĩ ũrabatara gũkorwo kĩroro so mwanake ũmwe wa Naikuru atũhũrĩra ndiramũthekerera no gũkena auga atĩrĩrĩ we ena mũrata wake mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere nĩguo na mũrata ũyũ wake rĩ ena mũtumia na mũtumia rĩ kadeno ĩ 35 years ndĩhikanĩtie so mũtumia mũrata ũrĩa wake nĩ mũndũ mũtongu na nĩ amaheaga nginya mbia na wĩra rĩmwe nĩ amũheaga so mwanake ũyũ ndagĩthire ũguo kidogo mũtumia ũrĩa akĩmunĩraria na magĩka ũrĩa mekire rĩu mũtumia nĩ akĩmwĩrire niĩ ũrĩa ndaigua mũthĩ ndiĩ ndaigua na rĩu ũkĩmenya nĩ waingĩra gĩterenge-inĩ niĩ ngwenda gũtũra njiguaga gĩthemba kĩrĩkũ no ngĩkageria kũndiga nĩ mwanake ũcio gũtũtaragĩria ũngĩkageria kũndiga oro ũguo rĩmwe ũguo we no ngakũnyitithia rĩu mwanake nĩ mũnogu nĩ wĩra ũrĩa arutithio nĩ mũtumia ũcio ena mĩaka 42 mũtumia na o wiki no nginya atume bĩa mwanake macemania either nĩ megũcemania Naivasha either nĩ megũcemania gũtirĩ gatũra gothe ke Naikuru keiraha matakinyĩte Ile tusikirie wana deception na intimidation rĩu nĩyo rĩu ndathikĩrĩria ũhoro ũcio ndauga nĩ ngũkwĩra ũmũhe mawaitha tondũ ũrĩa mũtarani wa kĩmĩtũrĩre rĩ rĩu hau ũrĩa ndamba vitamini gĩcoka gĩkĩ rĩ athuri aingĩ mwagĩa mbia mũtikinyagia maĩ kwa mbũri waria matayo biũ nĩ mĩethere-inĩ na mbia wambia kwĩrorera ndagĩtarĩ wa rwĩno ũmenye maziteire tondũ rĩu nĩo tagongerwo sana rĩu ta ũyũ nĩ kũgongewa na kwanja ngamũria wega mũrĩ ũrata bado nginya na mũthuri ũyũ mũrataguo o nginya rĩu ĩni ona thaa ici hwainĩ tũkiuma nake na nĩ waigua ona wiki ĩno bado he harĩa araingĩirio mbeca mathiĩ rĩu nĩ amenya ũrĩa kwĩruta kĩũndũ-inĩ kĩu nĩokĩra namba citũ twarĩkĩrĩria nĩgetha tũkĩmũtare no eke ũguo no ahũthĩre cloud cia tuga intimidation threat kana kũhũthĩra your position athiĩ athitange nona athitanga rĩu no oragwo nĩ mũthuri ũyũ rĩu no mũhaka akorwo e wise rĩu tanake ũguo mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ mwanake ũcio etagwo aca ndanetĩkĩra gũtũhe rĩtwa tondũ ũcio nĩ ũhoro nĩ njũĩ rĩu nĩ aragĩtũthikĩrĩria rĩ aneo mbia thiĩ kũngĩ rĩ ndetue ndarahota onake ndanjie kwaga gũkinya maĩ kwa mbũri adisqualifywo agĩikio njao nake iria thĩkaĩ mũtumia ũyũ acu atĩrĩrĩ karĩ topekire kwĩci nĩ augi atĩrĩ onake nĩ anjie gũkorwo ndarabanjoni na njĩra ĩwete iri tondũ rĩu kau nĩ gathĩre nĩ ona ngũmwĩraga nĩ thĩna wake wa gwĩtwarĩrĩra tondũ nĩwe wathire amwĩre ũndũ ũramũgia ndahota maita merĩ matatũ mũtumia nĩ ekũnoga
ni ngumwirite riu ni rwa gwithesa munene no ningi ni wagiteithia ni wamuteithiriria riu tondu kimwira tondu no menya ona thigoti riu ni mekuhitani na muthuri uyu anekuo na ni ekuraga na ti wega riu no muhaka atuike waici na gutire undu mutumia uyu angimwikira tondu ni uyu na muthuri woguo ndamwaboiti na njira ya ugi. Haya, wakiri no menya tutigitie ndagika nini muno mundu riri giki ni kiuria ndeciria ni mwari you had a private time na mundu na mundu ucio agikufilm secretly kana ona mikawe no andu mathiaga kana nyumba icio cia BNB andu mathiaga ri ugakora mundu ni ya kwi video secret ikiritwo hau irakurekodi then kuri aria maikaraga magikwiraga akondu kunjikiria mbeca ta ici ringi tuge ni muhiki akondu kunjikiria mbeca ta ici ino ni ngumianika ino ni nguikiria mutumia waku and all of that ni offense ni actually intimidation na public information ya mundu ti wega Kani kuandika mundu ti wega kuikia mbica ciake online ni very indecent kuikia screenshots ya messages ni ugu maundu macio macio magiriire wagiriirwo ni gwika mundu uguo icio nicio turauga intimidation and threat tondu riu urakuthira undu ucio nigetha nie wanjira ni uguikia mbica ngamaka ugeka uria urenda ngeka uria urenda intimidation ye borithi uge ni ndireka undu uyu no riu nie aria nginyite ri ndirahonokia kwa ACK ndienda maundu maya ringi atoke anti ari muhonoku guys ni muhonoku sana na ndizenda na nie thabari yakwa ni amatine ndikwenda ndeto ici thirikari no gukugitira muthuri murata wakwa wekite o uguo tukirikia nigetha utuhe namba oguo maundu-ini make agekirirwo kamucere oraini ino ya Thika Road ekirirwo mucereri agacoka ndiuni atia gwathire makinyitwo wega borithi igiuka ni hindi ino ya covid no igua riu ni ekirirwo mucere na mari athuri tana riu aria angi ni mahotire gwithara kirabu kiingira borithi aya ato ni makomire ri borithi cioka cia moya ri cigithie noro hau area ya Ruiru matwarwo thiini riu nigetha borithi cimeke exploitation tondu hau niho point ya kweriri ciamoragia wereta namba ya bibi weka hapa ugekira ukandikithia namba ya mutumia hau cikihurira atumia othe cikimera atiriri kujeni wazee wako hapa riu riria maiguire atumia menjira ni guka maroka ri makimera atiriri kama hamutaki tuambie polisi muliwekewa mchere na hawa watu wa kujiuza na tuliwashika na nyinyi wekeni 10,000 hapa ati makombaga hau ini nigetha mutumia ndakae kwirwo ini ati wikirirwo kiria ati we kwa maraya bamera utasema uliwekewa ukiwa kwa umaraya riu exploitation ni to mwena omwe gucia kinya ona borithio nacio ni cia kinyire handu igikinya riu haguthukia riu wame ukuria mbia kahoya tondu ndukiri nau oeki na maundu macio metho ni nui ndenda mathiathie ndikona he haria borithi iriagira nega ucio thiuge ni uhutirio ngako ni uguo borithi agutigire ona kondu guthie mbere ni agikiria tondu nawe ni uguthura gwika atia gucamba no njire muthuri wi hau wothe tondu uguo tugire mwiciriria wa muthuri gwiciria biologically undu ucio akinya ni hinya muno kuriva no hoe niguo ati no hoe emotion ugithie hau ona hakiri ciaku icio atia
okuya tondu ni andå aingä må no me thä-inä tiwega kuoherwo tå maå ta tå maå tå twä na thoni woheirwo onawe gä cå wone å ndå å ngä no ti å cio ni ndå na må ndå å gä må tumia watarä mwanake å cio ameka 35 rä u agä irwo gwetha må tumia ahikie na athame gå gå kä rå irå inore na honoke kå rä a gå thiä na acoke ahonoke gwa buru atigane na maå ndå macio pio kabisa. Yes, nä no tå kwenderea na topic ä yo nä å gwetha ihinda warä ria andå aku nä njå mena ironda nyingä må no na ciå ria nyingä ngamarä ria Jumatatå å horo-inä å cio na ngamarä ria ngä andä kaga handå nä tondå tuoka Friday kä roko no nginya tå karia ndeto icio niguo. Thank you very much nä twakena. Okay. Na hihi må ndå angä enda kwaria nä njå ä rä u ta maikarä te o metereire kå igua namba nä getha må ndå aroke gå kå hå rä ra nä gå kwä ra å rä a macaibu no niä matihotaga kå njä ra nä meciragia nä marathikä rä rio niguo nä mahå raga ingä må no nä ngamacokeria ngatho athikä rä ria aracuria nä ingä niguo tondå ona ndakayantiere rä u tå koretwo nao othe tå kå iguana cohi na tå gakena må no kie me kå rä a diaspora tå macokerie ngatho må no makä ria å ngä enda gå tuona å gå tuona rå irå kå rä a CK Business Center Third floor, room 157 wa Ngugi Gazu kana Ngugi Njeri Associates kana uyoke huko kama is off Greensport Towers Fortis Plaza first floor room 10 na ni kumbora ikoreka budi etago Peace Havens Mediators and Counseling Hub no tukithira masira majo igoti na tugagika counseling so igwetia ni urathie wonete gitumi gia counseling uhoro-ini wigie watho ego maundu maya no marakinidi a lot of counseling na ni tugicira masira mangi maingi ma migunda ma succession ciro wothe wendo ciro uhure na beno 0746 38 36 92 0746 38 36 92 na thimå ä yo ahå nä gacokia rå cio nä må irä tu gwä two Salome. Good, thank you very much. You're welcome. Ithuĩ nĩ twakena tũkenete biũ biũ na ũkĩririkane kũngeithanĩria mũno kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Wairia nĩguo nĩ ngũmũgeithia mũno ũngeithĩrie mũthuri ũgwĩtwo Kĩmemia Original ĩyo cio nĩ ngũmwĩrĩte akome ndamũra mũthĩ titatũ ĩkuo mũthĩ ona tũtirĩ kuo ona next week tũtirĩ kuo ndamũra mũthĩ titatũ aingĩra no nĩ egũkinya nĩ njũĩ no arĩkinyĩrwo nĩ ndeto ira marĩtie wega ira nĩkĩo ũrerirwo kome nĩguo kwĩrwo nĩkĩo ũrerirwo kome ndeto ĩrĩa ĩraire kũu rĩ Thank you have a good time asante sana. You too, thank you. Shetuma nake etagwo wakiri Njeri wa Kĩmemia nĩ ngenaga mũno nĩ wakiri ũkoragwo mwega na mwagĩtuĩka rĩu kwaria very nice nĩ mũndũ mwega mũno rĩu rĩ nĩ thaa 9:06 gũkũ nĩ kwa Inoro kĩroko gĩkĩ kĩega. Good morning niĩ njĩtagwo General Shohi wa Itheveri. Inoro ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Shabiki Sport.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rũgambi Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ-inĩ mohurũko. Kwamũkĩra rũgambi Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa Shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao wa Shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next, unapata $500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu, pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani $500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Sae nere nyiria mwathani mũrĩkĩre
nĩnjokagĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha ona niĩ nĩnyiĩtie mbere yaku thuthĩkĩte ngũrũ na ndũkahenjekete Mwathani ndikaregwo nĩwe ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha Ĩrirĩirie kuona ũtheri wa gĩthithi gĩaku Mwathani na kũhoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha aba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩra no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩra ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha
kuithero thio waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Oh yes, nĩ rwĩmbo rwega biũ rwĩtagwo kinyiria wega waku rũinĩtwo nĩ Jesũ wa Biden, nĩ rwĩmbo rũthaka mũno rũgĩtũkinyiria rĩu thaa ici arĩ thaa kenda ĩna ndagĩka 18. Good morning. Oh yes, nĩ njũĩ nĩ wokĩra, nĩ njũĩ nĩ warahũkĩte na ndĩrehoka hihi kũrĩa wakĩarahũka gũtikĩrĩ na mbura ĩyo nene ũyũ atĩ ngĩkĩrwo nĩ yagirĩrĩria maũndũ magĩkorwo me mega. Nĩ ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũkĩarahũrana. Thank you very much na asante sana. Mũrĩthi Maguka digital wake mũtwĩra thank you mũno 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 arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ranjĩra njarahũre waru waru Jose wa Kĩrĩnyaga, Nduro wa Njogu na Shosho wa Timberland. Maikara me mitambo-inĩ Njoroge Moga tondũ arĩ Sawera Naivasha ekuo aranjĩra nĩ okĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigwo nake akanjĩra kũrĩa gwa 22989 atĩ nĩ okĩra ndĩmũtambũre nĩ okĩra. Thank you very much. Ona hena ũngĩ ũranjĩra cohi niĩ ndĩ silent listener na ndĩragũthikĩrĩria. Thank you very much. Asante sana. 22989 kũu nĩkuo kwa SMS. Ndagĩka itarĩ kũraya nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku nĩgetha tũkĩarahũrane nĩgetha ngĩmenye Friday yaku irathiĩ namna gani kũrĩa kwa 22989 maũndũ maikare me maũndũ very nice na hatirĩ atĩ ũndũ ta nganja no gũkũririkania ndĩenda nyambe ngũririkanie atĩ rĩu kũndũ ti kũngĩ kũrĩa ũrathiĩ ũkaingĩra nĩ kũrĩa gwa cheza na gwa cheza ũraingĩra na njĩra ĩmwe njega ya kũhihinya star 770 hash. Cheza ũraingĩra kuo gathũrima na ũgakorwo ũkĩthũrima na ũkaigĩrĩra wega ũgĩteithĩrĩrio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo AI ĩkoragwo ĩgĩkũhe assurance atĩ wĩna 90% assured atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩhotana. Nĩ tondũ AI ndĩhĩtagia by the way. AI ĩkoragwo ĩnjũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ mo marĩa mothe ũngĩkorwo ũgĩbatara na kĩrĩa ũrabatara rĩu harĩ kũmenya maingĩ megiĩ maũndũ megiĩ ũrĩa ũngĩbeti na ũrĩa ũkũigĩrĩra tondũ kwĩna mĩbira mĩingĩ mũno weekend ĩno kwĩna mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na ĩrĩa ona ĩkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ Friday. Ndũgakĩhetũkagwo nĩ mĩaka ĩno na ona ndũragĩbatarania gũkorwo wĩ mũbira abana. Ũrabatara o gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa cheza nĩ kũhihinya star 770 hash star 770 hash ũgacagũra beti ciaku. Kwĩna beti cia quick bet, kwĩna single bet na kwĩna multi bet. Wacagũra quick bet kana single bet ĩrakũria nĩ mũigana wa mbeca irĩkũ ũrenda kũigĩrĩra nayo system ĩgagũkũigĩrĩra ĩgagũteithia gũkorwo ũkĩigĩrĩra. Wona wacagũra multi bet tondũ multi bet nĩ ya nyingĩ, nĩ ya game nyingĩ, nĩ ĩrakũria mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra na ningĩ nĩ ĩracoka ĩgakũria atĩ ũrenda kũhotana cigana nayo system ya AI ĩgakorwo ĩkĩruta wĩra. Koguo cagũra na ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa kũhotana nĩ gwa cheza na star 770 hash oro rĩu ũkorwo wĩ ũmwe wa ahotani mathiĩte na mbere na kuongerereka. Koguo ndũgetĩkĩre mweke ũyũ gũtige na thutha. Nĩ star 770 hash oro rĩu. Good. Kĩririkane ciũthi no igũkuĩre meciria koguo thaka wĩna wĩigĩrĩrĩki gĩkĩ gĩtigagĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na cheza nĩ njĩtĩkĩrie na ĩgaterefwo nĩ BCLB license number ya BK 0000856. Oh yeah, story oro hau ngũririkania atĩ rĩu mahinda ma gũikara wĩ mũharu na ũkĩiguaga atĩ nĩ Friday na ndũrĩ kanyamũ rĩu nĩ mathiru nĩ tondũ ĩno nĩyo Friday ya mũico wa mweri. Rĩngĩ nĩ ũreanangire wega na Valentine, mbia irathira, ndũrĩ kanyamũ nĩ mũikari woru. Ndũgetĩkĩre gũikara ũru ona hanini ya mũgwa shabiki.com. Wĩna mweke wa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings mũthenya wa ũmũthĩ na ona ũkorwo ũkĩinũka na ciringi 500 o kiumia. Ingĩra gwa shabiki.com ũthake mũthako ũrĩa wendete wa gatege ũgĩe na highest multiplier iria cia igũrũ makĩria. Ũkorwo nĩwe wĩna multipliers iria cia igũrũ makĩria na ũkorwo
atia no wihotanire 50,000 Kenyan shillings na winuke na nuthu milioni kiumia gigithira angikorwo ni ukuingira kuria gwa shabiki.com na ukorwo ugitwarithia gatege gaku view make sure ni wambatia multipliers ciaku iguru makiria na ukorwo wi mbere no kiririkane 50,000 ndio ro muthenya nuthu milioni ndio ro kiumia koguo fanya vile unataka kufanya chukua mweke huu uingire kuria gwa shabiki.com ukiririkana ciuthi ugiothe wina uigirĩrĩki ciuthi no igukuire meciria na ndugakinyite ugithaka gĩuthi gĩkĩ utakinyitie mĩaka 18 na ukiririkana shabiki.com ĩjĩtĩkĩrie na BCLB license number ya PG 0001080 nĩ thaa kenda ina ndagĩka 24 ndĩona thimũ yakwa ĩgĩakana ndĩona thimũ yakwa ĩgĩakana nĩ ngũikorwo ngĩkĩmĩoya ndagĩka itarĩ kũraya nĩgetha tũkĩaranĩrie nawe na tũkorwo tũgĩtwarithania nawe wega tũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩmwe njega we ũnjĩre ũrenda gũthikĩrĩria rwĩmbo rũrĩkũ na niĩ rĩ wĩra wakwa gũkorwo ũrĩ mũhũthũ mũno nĩ wa gũkwarahũra tondũ no nginya ona niĩ ndĩgĩkwarahũra no nginya ona niĩ ngĩgĩtigĩrĩra ndwakĩarahũka na atĩa mũndũ wa Ngai sawa koguo ikara wikare hau ndũkae gũthiĩ kũraya kuria gwa 22989 hena mũndũ ũkũnjĩrĩte ndĩmũcarĩrie rwĩmbo na nĩruo ndĩrageria gũkorwo ngĩcaria tamaka na nĩguo ndĩrũcaririe haya hena mũndũ ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ sorry he kairĩtu keho kainaga covers he kairĩtu keho kainaga covers make sure nĩ wanjarĩria gũcia ndarua na etagwo Ese Wanja mena Peter Solo Querema
Muikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Oya, rĩu thaa ici nĩ thaa 9:30 thaa 9:30 na andũ ndĩrona nĩ marahũkĩte wega. Andũ nĩ aingĩ, hena kanda ĩtagwo Kijeng. Kijeng arajira mimi nataka kigongona, ile ngoma inatangwa kigongona mzae. Kigongona ndio wao nĩ kurucaria kuri nyingĩ, kuri igongona nyingĩ. Hena toasa yarajira Nairobi mbura ndĩkĩririe. We Tore arajira ri arenda ndĩmũteithie gũthaitha Ngai mbura Nairobi ĩnyihanyihe kidogo tondũ ndĩrathukia wĩra. Ndĩroka wega igũrũ ya nyandĩkĩra gũkũ rĩ anga rĩu nĩ yurĩte makĩria. Rekatĩrĩ heka rwĩmbo ke hau mũnene getagwo Ngai horeria marakara rwa Karo Mwaũra. Rwĩmbo rũu Jehova nĩ egũtũigua naruo rwĩmbo rũu. Ndĩkiurire mũno ndĩkĩra arathi kwari arari titwaragia ũguo baita ya gĩkondo aragia. Aya ndona nginya mũndũ gwĩtwo Frozi wa Irimũ wa kũrĩa Karaji ona kĩranjĩra maũndũ nĩ mega. Rĩu ndangĩkorwo mbura ĩraura ũguo Nairobi, Limuru ĩtigarĩte ha mũtitũrorere Limuru kana ĩrĩ oho tondũ angĩkorwo mbura ĩraura ũguo Nairobi rĩ Limuru rĩ nĩ ĩrorwo. Limuru nĩ ĩrorwo ndigakorwo angĩkorwo Nairobi kũraringana ũguo rĩ tatũrorere Limuru kana nĩ mũramĩona. Wakamano wakĩrerwo nake ndamuona aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno ndĩmũgeithĩrie patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW Maina wa Magũrũ na Mwangi Njogo ũcio Wakamano wakĩrere njoe thimũ ngĩigue no korwo nĩ ngũheo kaũndũ itoĩ. Kijeng tiga siasa. Hello Joy mwega Njoroge witũ ũtu na ũguo kũrathiĩ atĩa kũu no kũraura kana gũkũraurĩte hwaĩ-inĩ tukuothe gũtiurĩte ndaigua tũmũrataga kwakiuga Nairobi nĩ nyingĩ mbura titona arenda twĩtane tũthaithe Ngai atĩ ya Nairobi ĩnyihanyihio. Ngai nĩegwĩka kwenda gwake. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ wakũmenya nĩ agũtura kana Limuru kũrĩ na mbura rĩ hau Kĩnyogori. Na ngũrĩ kũiguĩte Wakamano na Ruca wa Twana itwachari nĩ akĩgeithĩkĩra mũndũ ũyũ tũithaga ceri wa Rumagogo na wa Matũngũrũ rĩ mentera mũndũ gwĩtwo Mũgwambi Ndani rĩ arĩ mũthuri wĩtagwo Ngigo wa Sorai na mũndũ gwĩtwo Tito wa Chai Mr. Tom Kang'ethe na Peter Gacau mageithĩke. Mũndũ gwĩtwo Ndendani rĩ acari wa Ngorongo na mũndũ gwĩtwo Paul Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ na Wanjukũ na Nyukie Mĩrĩ wa Kanyanjara nĩ akirĩte mũno mane na Mwangi wa Njogo na mũndũ gwĩtwo Macharia Mũkũndũ na ũcio wa Limuru. Arĩ mayanti arĩ harĩa Nyamamithi gwĩtwo magĩtua Ngarĩ wa Thenya na andũ a Nyamamithi othe mageithĩke o hamwe na Mwangi Ndawa. Asante sana, thank you mũno nĩtwakena. Nawe ũgĩ mahinda mega na Wanjama agĩthũngwo agĩithĩke gũkũ Kĩhuyo mena Mĩrĩ wa Mbũi mũtumia wake. Thank you mũno. Ũcio nĩ Njoroge wa Kĩhuyo, mũthuri gwĩtwo Njoroge Kĩhuyo mwenyewe na nĩ mũthuri mwega. Rĩu we nĩ ũkĩarahũkĩte kana ũrenda atĩ? Hello kwerwo atĩa mũnene? Niĩ ndĩ okuo tamaka ndirĩ na kaũru. Kinagofu mbura ti nene mũno ĩ. Aya Kinagofu gũtiurĩte ũguo? Mira Kinagofu ĩ sawa. Ndaigua mũthuri wakwa wa Kaũgũtũ Mũcemba Njogana na Wakamano ĩ. Na nĩ njara kanyora kĩgona John Gĩthenya. Kwa sababu nĩ orire. Nĩgĩthira no amwe kwa ndia raigua wega biũ na Peter Berere. Wabire nĩ ang mũtambo-inĩ wa ranjĩra na Njoroge wa Kĩhuyo. Mũndũ gwĩtwo Mwangi Ndawa mwecimbuo na mũndũ gwĩtwo Ndenda-inĩ na Nzenya ũguo. Gagacia manire. Cia papa na mwa mũngano wa Mũrũ wa Mũrũngarũ. Ata na jini wa Matũngũ na Gĩtawa Talbũrĩ.
wafaji wa marimani atagawa thoko-rĩ ajeni wagethia nĩ mũthemba kidogo tena gĩtinagie mbege kitu wagaida kũigua hau naigua na mũndũ watamanya kama tũjana mĩtambo-inĩ Joey. Asante sana, gĩa na mũthenya mwega. Aya, andũ no marathi marahũkĩte ndĩraigua ndathiĩ na ngakĩigua nginya kũrĩa kwĩna mbura Ngai, ndathiĩ ngĩigua na ngaigua nginya kũrĩa mbura ĩkiurĩte oro wega na andũ maranjĩra kurĩte kwa wega. Ngaicokia ngatho tondũ agĩkorwo nĩ kũraura gĩthemba kĩu kuona nĩ kũndũ kwega Ngai no egũthiĩ agĩtuĩka wega tondũ gũtirĩ tũgũthiĩ oro ũguo kahora tworeire nake Ngai athiĩ agĩtuĩkaga wega agũthiĩ agĩtuĩkaga wega. Rĩu-rĩ nĩ thaa kenda na ĩna ndagĩka 35 thaa kenda na ndagĩka cigana 35 nĩũrenda kũnjarĩria we kana ũrenda atĩa? Hello Inoro. Andũ icaiyo bethi kũrathiĩ atĩa Mwangi Medicine? Mwangi dawa ndarĩ na kaũri gũkũ nĩ hĩndĩ ya ceni-ai ithuĩ nĩ twambĩrĩirie kũhanda rĩu tondũ gĩkeno gitũ nĩ kiuge tũtikanakĩage gĩa kũrĩa au mũno kwanja arahũra njoroge wa kĩhuo itao wa magogo eye mĩngĩ itũ wa Ngai wa marigiti wa Kamano wa Kĩrere othe ngĩmendithĩria mũthenya mwega rĩ aici gwĩtwo nyina wa mbici ngamũhoera kũhona kwa naihenya nyina wa kĩhiũ ngamũhoera kũhona kwa naihenya amai mathambĩ icindite cibikie gĩthioro Mwangi wa MCA mtarajiwa kabisa Mwangi Medicine. Thank you. Haya 0722 200 720 720 wende wejetereire kuiga kandu kiarahũkĩte njoe ngĩmwe kamũira tombe tũikĩrĩtie. Hello we wĩ mwega? Werwo atĩa baba witũ kaĩ ũgũgĩkira? Karibu sana, ũrenda kwarahũra ũ na wĩtagwo au? Wĩtagwo Wanjohi wa Kĩbwa Mũkindũri. Wanjohi wa kũrĩa Mũkindũri. Ndenda kwarahũra wa Kamano. Kwarahũra wa Kamano. Njoke njarahũre rĩrĩ. Wamuna wakũra Kĩbũrũ. Okay. Mũrĩithi wake amũtuĩra ũyũ nĩ my neighbor. Acio mothe ndĩmathĩte marahũrĩte mothe. Asante. Thengiũ mũno Wanjohi. Haya, nĩ Wanjohi wa kũndũ gwĩtagwo Mũkindũri. Thaa kenda ĩna ndagĩka 38 22989. Wĩna ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Wĩna ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ ngũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Gwĩtigĩra Ngai reke ngwĩre mũrata, kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mega. Gwĩtigĩra mũndũ maandĩko maroiga, gwĩtigĩra mũndũ kũreithagia mũtego. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ ngũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ
makanyone ngai no ti mundu wathi mundu akumakagia nĩngũraga mwĩrĩ takimakio nĩ ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩikia jehanamu ringanĩtie nake ũmũrute muoyo na gĩtũmi wĩke ũguo no roho wa ũiru Ngai ũtoĩ Kaini arumirwo nĩ Ngai nĩgũita thakame ya mũrũ wa nyina makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mundu akumakagia nĩngũraga mwĩrĩ takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩikia jehanamu Oh yes, etagwo Father Mbuyu rwetagwo retigerete o Ngai ndukanae guikara ũguo iciria atĩ no wĩke atĩ we mũndũ gwĩtigĩra o Ngai tu ndukanamakio nĩ mũndũ wathi ndukanamakio nĩ mũndũ wathi na ndukanatuĩre mũndũ o ũrĩa oka amũkĩre oro ũguo no mwĩre thengi na karibu rĩu ndĩrenda kuoya thimũ cia mũico. Hello Wero atia etagwo Sari ĩni wango center gũkũ no thayũ reke twaragũre njerero wa kĩhuyo wa ithaka cia mani ethani wa mũkũngi na Paũlũ ũngĩ wa Kamwangi na thimo wa Monisa na mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Ngorongorĩ na matereba mothe ma matara Safari arahũke nĩgetha matware athii haha tohiwa ithagethi kabisa kũu ũrĩ nĩ kũraura gũkũ nĩ yakorwo yakĩa okay kao nĩ mũkũhota gũthi wĩra ona mũndũ ũgũtwo citũ wa cai na wa Kamanũ-rĩ matiũke na gũkũ matwarahũre. Thank you good ega hau no tũrathiĩ tũthiĩte wega na nĩ wega nĩ kũnjarĩria na wega we ũranjarĩria hena arĩa maranyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 ona ngĩoyaga thimũ hena mũndũ anjĩra he pole family ya Deli Pole waliachwa na mtoto wao wa miaka 8 alipatikana ametupwa shimo ya maji. Mazishi ni ya leo hapa Mastora Laikipia. Maũndũ mangĩ nĩ moru huu nĩ mũndũ wa mũciĩ tũndĩrerwo tũciĩke maũndũ matũkĩrwo gutari kwega ona nini gutari 0722 200 720 Mwisho leto kwa deni kumidiko kana karonekire gaiketio irimo rĩa maĩ maũndũ mangĩ nĩ maũndũ matarĩ mega. Hello Inoro. Sawa Inoro. Kwero atia? Tuna uzoi vitu. Karibu sana wafuraji. Tuna baadhi ya marimano wa kula kikope gili. Oko kila yogo tule tena kwenda kulaila. Aya ne kwega. Okay urenda kwarahura uri. Ndio hore mzee Kabaga kule Kabali. Au Jumatatu. Okaja hore kila formula mo. Okaja hore na blofi soto dilate na ni akidile muno. Okaja hore magitawar mago enda muigwa. To asai. Doni githenya. Kama jeshi la papa na mwangi wa Beni
na sister iniru kuria kirangari ikuyu etagwo nyina wa Beni na muthuri we na ciana ciake oke ndahure mbere ya Peter Sherere oke ndahure gĩtagwo wa kuria Kitengera oke ndahure Beni Jesu ora marokera nĩ gũkĩire na wakĩina tondũ gĩthina wega. Thank you mũno wa Franja, asante. No agũtwarithia wega biũ. Thank you. Haya, no tũrathiĩ rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria nĩ masaa ya lala salama, masaa ya lala salama. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthiĩ tũrĩkĩrĩria. Hello. Alo Shahi. Werwo atĩa Ben Githu? Wega mũno na gũkũ tũrĩ moro na moro yothe na kirico ikurĩte rĩu tũgwĩte mĩgũnda nĩ kũhanda tũrahanda. Hau hakĩrĩ hega. Era Ngai nĩ thengiũ. Rĩu wa Franja wa Maremare nĩ ndamũigua gĩithĩkia kũrĩa Gĩkobe Girigiri. Twacai wa Marigiti wa Kamano wa Kirere Mwagida wa Subukia Gĩtawa Rumagogo Ota Francis Ndagwe harĩa Kĩrangi guka kĩmũhwe mũkorobo ngĩmũhĩa wa iria wa mũcirie mũkoro mirima mitatũ mũrĩmo wa kerĩ ĩnĩ nacio angĩona nginya ndama wa Karatu acio othe magĩe na mũthenya mwega nĩ magĩithwo nĩ Ben Githu kuma Turumoro. Asante, thank you. Haya, we nĩ wenjetereire ũnjarĩrie Jarĩria oro rĩu 0722200720 Wajeni wa Gĩthĩga ndakuona, thank you. Good morning. Hello. Aya, nĩete Wajeni wa Gĩthĩga ndamwona anjĩra nĩguo tũrahũrũkia Joseph Kinyanjui Thigo ũrĩa Gĩthĩga Karuigi ndahũra Pastor Mercy. Okay. Lucy wa Maure, thank you, ndakuona. Hello. Hello Jai. Werwo atĩa mũnene? Wega mũno. Njĩra njigwe. Ũcio nĩ Gĩthenya kuma Irũtiti Mboro wa Rohi witũ. Karibu sana. Ndaigua wa Franja wa Maremare na itho wa Gaceri wa Romagogo na JM Menge Mũrima Totarĩ. Na Tito wa Njai. Na Ben Githu na wa Kamano. Na Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Othe magĩe na mũthenya mwega Njohi witũ. Ngai ndagĩgũtongorie na ũngeithĩrie Njirũ wa Pastor na wa Karura wa Nyũtũ. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Thengiũ no thiĩ na wega Njohi witũ, Ngai agũtongorie. Asante sana. Good. Rĩu rĩ twatigaria ndagĩka 12, ndagĩka nĩ 12 ndigari. Ndũgagĩtĩkĩre ningĩ onawe gũikorwo atĩ ndũnaikia ndũmĩrĩri yaku harĩa ha 22989. Mĩikie nĩ ngũmĩrora, mĩikie nĩ ngũkorwo ngĩmĩona oro wega nĩgetha tũtwarithanie na njĩra ĩmwe njega. Come
karia gakeu nginya mukeu mukindo o nginya gikindo othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Ribari ũngĩhota kwambata kicio no ribari nĩ ahotaga kwambata he handũ hakinyaga nĩ iroho rĩa hau nĩ ũkũhota kuga no rĩu hakinya nĩ haha kwambata taigua hau ndingĩhota hau nĩ ha ribari asa ribari nĩ oĩkaine we ndona tũnyamũ twake tũngĩ tũrenda gũkũ ũguo tũkĩhũthĩrwo na andũ ngũrani ũgakora haha nĩ gekĩrirwo haha na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ kicio itikoragwo cirĩ cia mũndũ ũngĩ cia ribari karibu sana kũrathiĩ atĩa mutina uru shohi we uhana atia ni ndi chonjoi igurie kũrathiĩ atĩa onawe ni tiga ũkĩũria rĩu kĩrĩa kĩnene ndĩ nakĩo nĩ gũtigire kiura njũria asa ndona acenjia nginyagia cura nĩ mĩtambo ĩgũthiĩte karehe thĩna haha ngauma gũthiĩ gwĩta andũ ateke ndakora mbura nene rĩu ũrenda kũnjĩra noyo ĩrĩ ũkuo no ĩraura kĩrathimo kĩrĩa kĩte cohi ũgũcemania nakĩo rĩ nĩkĩa magegania ndige mahenya atĩ ndauma nyinũke tondũ nĩ ũrĩa gũtarĩ gũikaire andũ aici gũthakarĩte mũno nja kwega titwaranjĩra atĩrĩrĩ tũhoe Ngai mbura ĩno rĩmĩtũma macinani ĩgayanio kũra barigiti bondete fire ĩgayanio marigiti anjĩra matirendia ona customer igũka atĩa citigĩũka tondũ ũcokire na ngamu ndwenda gũthiĩ kũnyua cai gwatito cai nĩ wendete no kuma harĩa ũrĩ na harĩa hatito harĩ gũtembe ũguo gũkĩrania ũguo ũgeka mathabu macio ũkona kaba gũikara ũgaca icio nĩ ũikare ona wĩ mwega atĩa Nairobi rĩmwe mbura ĩkiura mũno nĩ tũhinyagĩrĩria turagia narĩ korwo no ĩtũmwo macinani nĩ he kũndũ kũmwe tarĩ kũndũ gũgwĩtwo Ebudere tondũ gũtiurĩte ĩri cimwe cia Thikani Mbere South Thikani Mbere no yes nderĩtwo he kũndũ gũtaraurĩte no tũgũkĩhoya Ngai akĩmĩrehe tondũ magairwo tondũ kũiguaga ng'ano atĩ Nairobi nĩ kũraura kana kũrĩa kũngĩ gũtiraura kuona andũ acio no mecokie hatikĩrĩ ũhoro rĩu rĩ ndwagĩkinya karibu sana we nawe ũkorwo nĩ wagĩtinda wega nĩ waruta wĩra wega na tũtumia wakwa nĩ wathira harĩ kũkwĩra ũgũtigarĩ mathaa makwa nĩona tiga nĩ mbura ĩkĩenda gũthũkia makwa rĩ ndĩrakĩmenya rĩu niĩ ĩrenda kũhĩngĩca tondũ ona thĩna ũkoragwo wĩ kuma rĩu haha ũthiĩ nginya rĩu harĩa ũrĩingĩrĩra ngari thĩna rĩu ũcio no hatikĩrĩ ũhoro gacuhi ndangĩtĩkĩra anjĩraga njĩrĩrwo wega rĩu mũcuka kwao kĩrwara no ti ũhoro rĩu rĩ ũkĩgĩa na mũthenya mwega nyina ngeci tinde wega na Ngai agwĩke wega asante sana tukonana Jumaine rũciũ ndũgagĩkorwo nĩ ũcio nĩ mwarimũ ũgĩtigwo wega ũkĩgĩa na wikendi njega tuonane mweri ũcio ũngĩ nĩtuonane next month rũciũ Saturday rĩrĩa tũraugĩra kwa hĩndĩ February so probably kuonana gwitũ nawe rĩ nĩ tarĩki 3 tauga 3 tondũ ti Jumaine mweri wa gatatũ ũkũrire that Sunday the 1st Monday the 2nd so ithuĩ tũkonana tarĩki 3 ũndũ wa Ngai so kĩgĩa na ihinda rĩega na mũthikĩrĩrio taguo na Mungu awafanye wema nĩ thaa 10 na ina ndagĩka cigana ina ndagĩka 5 niĩ ndaumagara Ngai agwĩke wega na kũrathime have a good day Nĩngũkwĩhoka we Ngai na ngwĩkĩrĩre makĩria
hoyoro kinyanira oje hokere irathimo riguturire wagirire wendi waku we Jehova ndahoyoro kinyanira oje hokere irathimo riguturire wagirire niundo wa thakame yaitirwo nigetha ngegwatĩra muoyo gutura ngwendete Ngai tondu we niwe hothire niundo wa thakame yaitirwo nigetha ngegwatĩra muoyo gutura ngwendete Ngai tondu we niwe hothire ndagũthaitha ndĩnyihĩtie njate noya kũmĩhithe ĩkanahukio nĩ thũ ciakwa ĩtũrecagararaga ndagũthaitha ndĩnyihĩtie njate noya kũmĩhithe ĩkanahukio nĩ thũ ciakwa ĩtũrecagararaga nĩũndũ wa thakame yaitirwo nĩgetha ngegwatĩra muoyo gũtũra ngwendete Ngai tondũ we nĩwe hothire nĩũndũ wa thakame yaitirwo nĩgetha ngegwatĩra muoyo gũtũra ngwendete Ngai tondũ we nĩwe hothire nĩũndũ wa thakame yaitirwo nĩgetha ngegwatĩra muoyo gũtũra ngwendete Ngai tondũ we nĩwe hothire nĩũndũ wa thakame yaitirwo nĩgetha ngegwatĩra muoyo gũtũra ngwendete Ngai tondũ we nĩwe hothire Thank you so much. Asante sana. Rwimbo rwega kiroko kia umuthi. Rwimbo twakorwo tugitigirwo mitambo-ini ni mundu ugwitwo Sean Waitha Bethi. Rwinitwo ni Rachel Ngige na Shosho Komo. Ati nie mwathani ni ngũkwĩhoka. Na rwimbo rũrũ nĩruo rwatũkinyithia thaa 10 ĩhetũkĩtie o ndagĩka 9 tu. Ngũgeithie ngeithi cia kĩroko mũthikĩrĩria wakwa. Ngũgeithie ngeithi cia mwathani witũ Jesu Kristo. Kũrĩa ndĩrehoka wĩ mwega nĩ warahoka wĩ mũgima Ngai nĩ akũringaringa na akũhe rũciinĩ rũngĩ agwĩta matigari make mũthenya wa ũmũthĩ agũtaranĩria hamwe na arĩa marĩ muoyo kĩroko kĩa ũmũthĩ gĩa tarĩki 27 mweri wa kerĩ mwaka wa 2026 nĩma mwathani nĩ atwĩkĩte wega Ngai aiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ mũno mũno harĩ o ũmwe witũ na nikio otha ciake no tugi wake kiroko kiega twarahuka tukiugaga nĩ citũigaine na nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ take gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũthikĩrĩria na tuĩke wa gũtũcokeria mahoya ta Ngai gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũrĩha mũndũ kũrĩha ciĩko cia mũndũ ta ũrĩa Ngai angĩkũrĩha ĩkaga wega arahuka wĩna ngatho arahuka wĩna kũiguanĩra tha tondũ nawe nĩ ũkaiguĩrwo tha karibu sana nigetha tuthererũke wega nginyagia thinacara cia rũciinĩ na gĩthaa gĩkĩ gitũ gĩa gũthererũka nĩ gĩthaa gĩa kuga na kwanĩrĩra na kũhoya kwĩra mwathani atũkinyĩrie wega wake tondũ twanona agĩtũkinyĩria wega wake twanona agĩtũgiria maithori twanona agĩtwĩka maũndũ mega na tũkwambĩrĩria na kuga nĩma nĩ Ngai koragwo arĩ Ngai mahinda mothe nĩma nĩ Ngai mahinda mothe thaa 10 na ndagĩka 11 nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto Bwana asifiwe na ndũkariganĩrwo mwathani nĩoyanaga rĩngĩ we ũraigua ta ũkinyĩte mũthia Ngai nĩoyanaga rĩngĩ we ũrona ũndũ ũcio ũrĩ kĩrĩma ũrona ũndũ ũcio ũrĩ mũritũ Ngai nĩokaga na nĩarĩũkaga na agatigĩrĩra atĩ nĩwona atĩ maũndũ mothe harĩ we nĩ mahũthũ nĩ mahũthũ nĩ mahũthũ Ngai arokwararamiria mĩhaka yaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokuoya rĩngĩ mũthikĩrĩria wakwa Ngai arokũgitĩra arokũmenyerera twaranĩrie kĩroko kĩega ũnjĩre warahuka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gwa 22989
barikiwa zaidi ona uranyitanira nani kure Facebook live Inoro FM live odomwe na WhatsApp number ya 0722200720 na ithuĩ tũgũtua Ngai rĩũrĩro ritũ na hinya witũ hĩndĩ ya mathĩna nĩ ũteithio witũ reke tuge ameni
arĩkĩtie gũkorwo akĩmenya atĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo, ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake mbara makahotana. Ona mũrata ũgwĩtwo Penina, mũndũ ũgwĩtwo Penina akĩroko kĩega nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩmenya atĩ ũyũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania. Ona arĩa me Penina thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Farao ũrĩa ũrageria gũkũiga wĩ ngombo mũtũrĩre-inĩ wake, kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ agũkorwo akĩrĩkia kũmenya atĩ Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ arĩ mwena waku, Ngai ũrĩa ũtahotagwo arĩ mwena waku. Rwĩmbo rwega tũkĩambĩrĩria thererũka Intercessory Friday mũthenya wa ũmũthĩ, na kũina na kuga na kumbũra atĩ nĩ ma we wĩ Ngai. Na tũrerwo rĩrĩa tũgũcemania na mbara, tũrerwo rĩrĩa tũkũrora ũguo tũkona mbara ĩ mbere itũ, tũkona mbara ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ maitũ kana ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, rĩrĩa ũkũrora maũndũ macio marĩa ũrona nĩ maũndũ impossible, nĩ maũndũ ũrona ta ũtangĩhota gwĩtiria, rĩrĩa gwoka kana rĩrĩa wokĩrĩrwo, tiga kũgeria we mwene kũrũa ĩno mbara kana kwĩrũĩrĩra we mwene. Tũrerwo kĩroko kĩa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ agũtũma ũndũ ũcio wothe ũtuĩke wa kũhũndũka, wa mwĩhoka na waikara wĩhokete Ngai kũgerera mahoya, kũmũhoya, tondũ mahoya mũthikĩrĩria wakwa nĩ matũmaga meri ĩrarĩ ĩthinĩkane ĩkaga gũthirikana. Ngai nĩ atũmaga rũgano rũrarĩ rũkorwo rũrĩ rwa maithori rũtuĩke rũgano rwa gĩkeno. Ngai nĩ atũmaga mũciĩ ũrarĩ ũthire ũgatuĩka wa gwĩka atĩa, wa gũkĩra rĩngĩ kũgerera mahoya, kũgerera kwĩnyerekia ta mahinda-inĩ maya ma kwĩnyerekia, na makĩria nginyagia gũthathaiya Ngai. Ithuĩ nĩ tũgũthathaiya Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũcemanagia na challenges o mũthenya o mũthenya, nĩ tũcemanagia na mathĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Andũ rĩmwe nĩ magaga gũtwarithia ũrĩa tũngĩenda, andũ rĩmwe nĩ makoragwo marĩ ma gũtũgereria maruo matiganĩte. No ũheo riboti, tokorwo wĩna riboti thaa ici ya kuma thibitarĩ, riboti ĩmwe ya kĩeha, riboti ya ndwari, rĩmwe no makorwo me maũndũ tũnini kana makorwo me maũndũ manene. No tũrerwo atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ maũndũ maya twacemania namo rĩ, maũndũ maya twacemania namo, ithuĩ nĩ magũtũmakia, ithuĩ nĩ matũkuona marĩ manene, no Ngai witũ ũrĩa Ngai wa Jakubu kĩroko kĩa ũmũthĩ aratwarĩria gatwĩra ũcio nĩ ũndũ mũnini mũno hanini. Tũmũhoe na nĩ akũingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na nĩ agũtuĩka wa kũhotana na gũtũhotanĩra. Ngai aratwarĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ o ũmwe witũ kĩroko kĩega atĩ we nĩ mũnene gũkĩra crisis kana gũkĩra thĩna ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ona niĩ rũcinĩ rwega Ngai agakorwo akĩnyũmĩrĩria na kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ thĩna ingĩkorwo ndĩ naguo mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrĩ mũritũ mbere yake. Nĩ mũnene gũkĩra thĩna ũrĩa ndĩ naguo, nĩ mũnene gũkĩra ruo rũrĩa ndĩ naruo ũmũthĩ. Gũtirĩ thĩna atangĩhota kũhandwo, gũtirĩ thĩna atangĩhota kũrũgama na aũhote, gũtirĩ kĩũria kĩngĩrũgamio aremwo nĩ gũgĩcokia. Ona mũrata witũ Jehoshaphatatu nĩ amenyire atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga maũndũ makagarũrũka, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai aratwĩra o ta ũrĩa twagĩrĩire kũmwĩhoka, o ta ũrĩa twagĩrĩire kũmwĩtigĩra, ũguo nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩikara. Nĩkĩĩ kĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩragwĩkĩra guoya? Nĩkĩĩ kĩu mũthikĩrĩria wakwa kĩratũma wone kana ũgĩe na guoya ũrigwo gũkũrũrwo nako? Tũrarĩrio rũcinĩ rwega, tũkerwo tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo wendo wake ũtũraga nginya tene. Nĩ ciugo cirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, ciugo cirario haha, ciugo ciĩna hinya. Jehoshafatu arauga gũcokeriai Ngai ngatho, cokeriai Jehova ngatho nĩ gũkorwo wendo wake ũtũraga tene na tene. Onawe arahũka rũcinĩ rũrũ, tũcokerie Ngai ngatho mũthikĩrĩria wakwa nĩ gũkorwo wendo wake ũrĩa ararĩ naguo ira, ũrĩa ararĩ naguo iyo, noguo arĩ naguo nginyagia ũmũthĩ. Mbere ya maũndũ mothe reke
tũcokagĩrie Ngai witũ ngatho tondũ nĩ tũkuona akĩrũa ĩno mbara, nĩ tũkuona agĩtũrũĩrĩra ĩno mbara. Jehoshafatu nĩonire Ngai, nĩmonire Ngai agĩũka, nĩmonire Ngai agĩka, ona ũmũthĩ no arathiĩ na mbere na gwĩka. Mwĩhokere mũtũrĩre waku, mwĩhokere maũndũ maku, mwĩhokere mũtũrĩre waku ũrĩa ũmũthĩ akũhete, tondũ nĩwe ũkũhete mũtũrĩre ũrĩa warahoka ũmũthĩ gũkenerera. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, rĩmwe Ngai nĩ atwaragĩria na rĩmwe tũkarega kũigua, rĩmwe Ngai nĩ atũmagĩrĩria na nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa twĩ naguo tũkarema nginya gũkorwo tũkĩũmĩrĩrio. Reke tũhoe rũcinĩ rwega macio matũmaga kana guoya ũcio ũngĩtũma twage kwĩhoka Ngai, tũgĩe na guoya na tũgĩe na gwĩcokia, twehere hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Nĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 23, thaa 10 ĩna ndagĩka 23. Ndĩrahoka nĩ warahũka wega na wĩ mũgima. Tũrauga Ngai nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩro kĩa mothe. Tũramwĩta Alpha na tũramwĩta Omega, na nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ maitũ. Koguo mbere ya mathĩna maitũ mambĩrĩirie rĩ, mbere ya thĩna waku mũthikĩrĩria wakwa wambĩrĩirie rĩ, mbere ya ũcemanĩtie na challenge ĩyo rĩ, Ngai arĩ ho na Ngai arĩ kuo. Mbere ya maũndũ macio mothe monekete rĩ, Ngai arĩ kuo. Mbere ya ũmenwo, mbere ya ũcambio, Ngai arĩ o kuo. Nĩkĩ mũthikĩrĩria rũcinĩ rwega ũgwĩthimĩkanĩra? Nĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkwaga kwarahũka na ũine rwĩmbo rwa kũgoca Ngai? Arĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya kĩambĩrĩria kĩa maũndũ macio, tondũ nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mothe na nĩwe kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe. Wenda twaranaga na mahinda ta ithuĩ? Aca, wenda twaranaga na mahinda ta ithuĩ? Already mbere ya mathĩna maku eho, already mathĩna maku mahonete arĩ ho. Niwe wĩna kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, tugaga hĩndĩ ciothe ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthoma ibuku rĩ, ibuku nĩ rĩrĩ chapter ya mbere na ibuku nĩ rĩrĩ chapter ya kũrĩka. Ta rĩu kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria na kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ ibuku rĩa chapter ya mũthia ya kũguũrĩrio. Ũguo nĩguo Ngai akoragwo atari, na nĩwe ũkoragwo anyitĩte kũguũrĩrio kana ibuku rĩa mũthia rĩa mũtũrĩre wa o mũndũ. Mwĩhokere kĩambĩrĩria gĩaku, mwĩhokere chapter yaku ya mũthia ya mũico, tondũ gũtirĩ hĩndĩ akareka ũtirihe ũru, gũtirĩ hĩndĩ akareka ũrĩkie ũru, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai akareka kana akareka kũgĩe na mahĩtia harĩ kĩambĩrĩria gĩaku na harĩ kĩrĩkĩro gĩaku. Season ĩyo ĩraiguĩka kana season ĩno ũrona ĩrĩ na ruo rũingĩ, season ĩno ũrona ĩrĩ na maithori maingĩ, ĩrĩ na kĩeha kĩingĩ, ĩrĩ na gũkĩrĩrwo kũingĩ, ĩrĩ na ciũria nyingĩ na nganja nyingĩ. Season ĩno Ngai ĩgĩtanambĩrĩria, Ngai arĩ ho. Koguo ona ĩtanarĩka, Ngai no agũkorwo ho, nĩwe ũgũtũma mothe marĩke na marĩke wega. Nĩwe wambĩrĩirie wĩra na nowe ũkũrĩkia ũyũ wĩra. Koguo ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, tũrĩ na Ngai ũrĩa ũtarekaga mahĩtia moneke, tũrĩ na Ngai ũrĩa ũtarekaga mahĩtia mathereme, tũrĩ na Ngai ũrĩa ũtarekaga maũndũ macio matuĩke atĩ nĩmo makwaria kiugo kĩa mũthia. Amen. Agũtigĩrĩra atĩ nĩaria kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa mũciĩ waku, mũhoe, mwĩnyihĩrie, mũtĩge. Agũtigĩrĩra atĩ nĩwe waria kiugo kĩa mũico thĩinĩ wa biacara yaku, mwĩhoke, reke athamake, reke akorwo arĩwe kĩambĩrĩria. Agũtigĩrĩra atĩ nĩwe wakorwo na kiugo kĩa mũico thĩinĩ wa ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndwari ĩyo wĩnayo ũmũthĩ, reke Ngai akorwo arĩwe ũkwaria kiugo kĩa mũico thĩinĩ wa ndwari yaku, tondũ ithuĩ Ngai ũrĩa tũratungata, Ngai ũrĩa tũratungatĩra, Ngai ũrĩa tũrahoya, Ngai ũrĩa tũrenyerekia mbere yake, ndambagĩrĩria ũndũ na akaũtiganĩria. Ndahana ta ithuĩ nĩ tũnogaga gatagatĩ-inĩ, no wambĩrĩrie na gũteithia mũndũ na ũrakare tondũ maybe mũndũ ũcio ndaraikara ũrĩa ũrenda, na weherere na ũtigane nake. No ũnoge gatagatĩ, no ũhũme gatagatĩ na weherere. No ithuĩ Ngai ũrĩa wambagĩrĩria, ithuĩ Ngai ũrĩa tũratungatĩra ũmũthĩ, Ngai ũrĩa watũhe mĩhũmũ watwarahũra ũmũthĩ, Ngai
ngai ũyũ tũkũreka akorwo arĩ kiugo kĩa mũico thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe. Ti ngai wa gũtigĩrĩra maũndũ gatagatĩ-inĩ, ti ngai ũgũtigĩrĩra maũndũ maku gatagatĩ-inĩ mũthikĩrĩria wakwa. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya kĩroko kĩa ũmũthĩ, ndũkariganĩrwo atĩ ngai ũrĩa tũraturĩria maru rũcinĩ rwa ũmũthĩ ti ngai ũgũtiganĩria mũtũrĩre waku gatagatĩ-inĩ, ti ngai ũgũtiganĩria rũgendo rwanyu nake akũreke ũthiĩ rũgendo wĩ wiki. Tũtiratungatĩra ngai ũrĩa ũkwĩraga kĩna akaga gũkũnengereria. Tũtiratungatĩra ngai ũrĩa ũtwĩraga na ũkoragwo na ciĩranĩro akaga gũcihingia kana agatiganĩria ũndũ ũcio gatagatĩ-inĩ. Ngai witũ ndatari ũguo. Niwe wandĩkaga ibuku rĩa mũndũ akarĩandĩka nginyagia agatigĩrĩra atĩ nĩandĩka kũguũrĩrio kana chapter ya mũico ya mũtũrĩre wa mũndũ. Ona Ibrahimu rĩrĩa Ngai amwĩrĩire, Ngai nĩatigĩrĩire atĩ nĩahingia ciĩranĩro ciake harĩ Ibrahimu. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrambararia rũcinĩ rwega. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa mũthikĩrĩria wakwa ngwenda umagare nake ũmũthĩ. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngwenda ũthiĩ na mbere na kwĩhoka, ũmũtue Alpha, ũmũtue Omega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kwoguo rĩ, ndwambe ũhurũke o rĩmwe. Twĩragwo breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Tondũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku, ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ti wa gũtiganĩria. Ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ti wa gũtiganĩria, ti wa kũrekia, ti wa kweherera, nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwakinyanĩra, na nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩarĩkia kiuambĩrĩirie, arorĩkia kiuambĩrĩirie thĩinĩ waku, kiuambĩrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai arokĩrĩkia ũmũthĩ, Ngai arotigĩrĩra atĩ nĩ kĩarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, na ithuĩ tũtikũriganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ thengio. Arĩ Ngai mbere ya maũndũ mothe mambĩrĩirie, na nĩ wa gũkorwo arĩ o Ngai ona maũndũ mothe makinya mũthia, tondũ nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩro, na nĩwe Ngai nginyagia ũmũthĩ, na nĩwe Ngai nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkũmũtĩĩa ona mathaa ma mĩaraho agũkorwo arĩ o Ngai, na nginya thaa ici tũraranĩria nawe mũthikĩrĩria, nginya thaa ici ũrathikĩrĩria ceceni ya Inooro FM, no Ngai. Ũguo Ngai ũyũ rĩ, ithuĩ tiwe tũkwenda arũgame na ithuĩ, Ngai ũyũ ithuĩ tiwe tũkwenda kwĩhoka ũmũthĩ, ithuĩ tiwe tũkwenda akorwo arĩ kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩro gitũ. Thaa 12:30 tũnyitanĩra na Mose Worship nĩgetha tũcokererie thĩinĩ wa intercessory prayers. Doka kwaria shanga yotari ware mununu mugambo wakatumaga irema ciaragane na rĩrĩa guoko gwake gwatamburuka gutumaga thata yokinye nginya ngoro-inĩ narĩ ngoro-inĩ icucĩkĩte cianjibwo imwĩta mũgarũri maũndũ makagĩra. Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania, ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania, agera nginya kũrĩa gũcingimanu, na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Itherũ thunda tũire ahũraga kĩrĩyo mũgũnda kwamba wacuata ũrĩa gũgaikara. Ngai mũgarũrania kĩona mũgarũrĩre, ahikio nĩ Boazu mũgũnda ũtuĩke wake, agũrarĩrĩra no wakuoyagĩra igũrũ, agatũma ũthamake kũndũ tũire wĩ ng'ongo. Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania, ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania, agera nginya kũrĩa gũcingimanu, na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Akoragwo nĩmĩ-inĩ cia mũkura thũ citũ, magĩthiĩ gũtũrumaga thiora nĩmĩ ciao, agatũma matũrathimio na matekwenda, akareka tũinũkio hotani mbunĩko-inĩ, ningĩ nĩoĩ gũcenjia gĩkwaga gĩtua muoyo, nĩarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraihu.
mũico waku warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro ningĩ ũrarigo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩ kũraya ndũrona kamweneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ yayũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarĩa ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega yayũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Amen and amen and amen. Uyu niwe Ngai uria watwaragura rucini rwa umuthi. Uyu niwe Ngai uria muthikiriria ndakwira atiriri. Ciraniro ciake cikoragwo cirĩ cia na amina. Nĩ atumaga situation igacenjia ona cionekana cirĩ nditũ atĩa na maitho maitũ na understanding itũ kana gũtaũkwo gwitũ ũndũ ũcio tuona wĩ mũritũ atĩa Ngai witũ no atumie ũndũ ũcio ũcenjie. Nĩ ahũndũraga nĩ acenjagia maũndũ mĩario nĩ amĩgarũranagia tondũ hinya wake ndũrĩ gĩthimi ũhotani wake ndũrĩ gĩthimi na gũtirĩ kĩ kana atĩ nĩ agũkora ihiga arĩ mbere kana kĩrĩma kĩ mbere yake aremwo nĩ gũgĩthengia aremwo nĩ gũkĩeheria aremwo nĩ nĩ akũhota gũgĩthamia kuma haha gĩtware harĩa hangĩ koguo ũndũ ũcio wĩkĩrĩma mũtũrĩre-inĩ waku reke Ngai akorwo arĩ Alpha akorwo arĩ Omega thĩinĩ wa ũndũ ũcio na nĩ ũkuona akĩwoya na akĩũcenjia nĩ ũkuona akĩwoya na akĩũthamia nĩ ũkuona akĩwoya na akĩũhingĩra handũ gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhingũrĩra nĩwe tũkwĩhokera mĩrango itũ atũhingũragĩre mĩrango arĩ we ithuĩ tũtikwĩhoka andũ ithuĩ tũtikwĩhoka arata ithuĩ tũtikwĩhoka mbeca atĩ nĩcio cigũtwarĩrĩria aca ithuĩ tũkũreka Ngai arĩ we atwaragĩrĩrie ithuĩ tũkũreka Ngai arĩ we akagwetaga kiugo igũrũ ritũ tondũ kiugo kĩrĩa Ngai agwetaga nĩ gĩtuĩkaga na nĩ gĩtũũraga ũmũthĩ nĩ tũkũruta wĩra ona rũciũ no tũkaruta wĩra tondũ Ngai witũ arĩ na ithuĩ nĩ ũkũruta wĩra mũthikĩrĩria wakwa Jehoshafatu nĩ angĩarutire wĩra na auge nĩ ma Ngai nĩ atũhotanĩire nĩ ma Ngai nĩwe ũtũmĩte nduĩke mũthamaki ihinda rĩrĩ ndĩ mũthamaki onawe ũmũthĩ nĩ ũkũrũgama ta Jehoshafatu na wone ũkĩrũĩrĩrwo mbara na wĩine rwĩmbo rwa kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai amina atĩ niĩ mbara yarĩ mbere yakwa no rĩrĩ Ngai anjĩrire horera mwana wakwa nĩ ũkuona ũrĩa ngũkũrũĩrĩra ameni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ ahũtanĩre mbara citũ thũ nĩ ĩharĩirie mũno thũ nĩ ĩharĩirie no tũkũmĩra ĩharĩrie kũhotwo tondũ Ngai witũ arĩ na ithuĩ atũnyitĩte guoko nĩ ĩharĩrie kũhotwo tarĩria thĩna ũcio wĩnaguo mũthĩ ũwĩra wĩharĩrie kũhotwo we tondũ ũrĩa ndĩ nake ndahotekaga tarĩria maũndũ mau rũcinĩ tarĩria mĩario yarĩtwo igũrũ rĩaku ũmĩre ndĩrĩ na portion kana ndĩrĩ na gĩikaro thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ũmĩarĩrie wĩna ũma na wĩna gwĩtĩkia tondũ mĩario nĩ mĩhote ta mĩarĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta mere atĩrĩrĩ wamona mũthikĩrĩria wakwa ta mere ũrĩa ũkũnyitĩte guoko nĩ ũrĩa kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa mothe ũrĩa ũtangĩgũtiganĩria maũndũ-inĩ maku atĩ ithuĩ nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩake ona mbara ĩtarĩ ĩrathira no tũragoca ona mbara ĩtarĩ ĩrambĩrĩria no tũragoca ona yarĩkarĩ no tũkũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩake SMS yakwa nĩ ngũkwĩrĩte nĩ kũrĩa gwa 22989 nĩ thererũka Intercessory Friday nĩ ngũkorwo ngĩgweta arĩa me mĩtambo-inĩ thank you so much nĩ ngũkorwo ngĩgweta arĩa maratwĩrorera kũrĩa YouTube live Inooro FM live na nĩ ngĩgũtereba mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na tũkĩrĩ hau rĩ reke tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai
mutungatiri twendete rucini rwa umuthi nitwihariirie kwinyerekia mbere ya mwathani kiroko kiega nitwihariirie kwaranithia nake nitwihariirie kumwira uhoro wigie relationships citu nitwihariirie kwira Ngai uhoro wa biashara citu nitwihariirie kwira Ngai uhoro wa iroto citu uhoro wa ngoro citu nitwihariirie kwira Ngai uhoro wigie mĩĩrĩ itu athamaki igũrũ rĩa maũndũ mothe. Amina. Karibu sana mutungatiri. Asante sana. Mwega? Mwega fiyo. Good morning, bwana asifiwe. Morning to you. Niĩ ndirĩ na ũru niĩ ndĩ mwega ndirehoka nawe wĩna Ngai. Nake mũno. Ndiĩ ka kwanyu kĩrathimo kĩa mbura nĩ mũkĩamũkĩrĩte? Twĩnakĩo. Amen. Ona no yarare kiura kũmwe. Ona gwitũ rĩ? Ndĩkĩte. Ona thaa ici thaa 10 ndatiga o ikiura na ndauga nĩma nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga ũrĩa arona kwagĩrĩire kũringana na mahinda make. Amen. Karibu sana. Asante. Geithia mũthikĩrĩria witũ thĩinĩ wa Thererũka Intercessory ũmũthĩ. Nĩ kũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ mbara ĩno titũ mbara nĩ ya Ngai. Nĩ aratũrũĩrĩra. Amen. Karibu sana. Okay, nĩ ngwenda kuga njĩtagwo mũtungatĩri Eunice wa Theuri kuma Nyandarua County. Ndĩ mũtungatĩri wa parish ĩtagwo Pondo Nyahururu Diocese, na nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wothe ũranjigua harĩa arĩ ona kana nĩwe diaspora, na nĩ ngwenda tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya Ngai na twĩtĩkie atĩ ahoyo nĩ iguaga na atĩ ona ũngĩona ta ikarĩte no egũka na ndaceragĩrwo nĩokaga na ageka maũndũ, na koguo rekei twĩtĩkie tũhoe tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwambararia, nĩ twauga gũtirĩ na Ngai ũngĩ. Wee nĩwe Ngai wa ma, wee nĩwe Alpha na Omega, wee nĩwe kĩambĩrĩria na gwata kĩrĩkĩrĩro, wee nĩwe warĩ kuo wĩ kuo no gũtũũra kuo tene na tene. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe waugire thĩ ĩno Mwathani maũndũ marĩa mothe marĩ kuo tuonaga nĩ hinya wa kiugo gĩaku, na koguo nĩ tũkwenda kũnyiha mũno na gũtĩĩa na gũkumia rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wee wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ. Maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũmeka, na koguo nĩwe ũtũmaga kũgĩe nduma na nĩwe ũtũmaga kũgĩe ũtheri, nĩwe ũtũmaga kũgĩe ũru na nĩwe ũtũmaga kũgĩe thayũ, ta ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa Isaia 45 kamũhari ka 7, na ũgakĩrĩrĩria kuga atĩ maũndũ macio mothe nĩwe ũtũmaga mekĩke. Na koguo na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda gũkwĩnyihĩria, nĩ tondũ ona rĩu Mwathani nĩ tha-inĩ ciaku tũrĩ mũthamaki ũrĩ tha, ona rĩu twĩ gĩtũmi-inĩ gĩaku gũkorwo twĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũramenya Baba ti maũndũ maitũ magĩrĩire no nĩ tha ciaku na wendo waku mũnene. Twamenya atĩ kũrĩa ũtũrutĩte harĩa tũrĩ na kũrĩa twerekeire ithuĩ tũngĩhoka hinya witũ nĩ mũnini mũno atĩ tũtingĩhota gũthiĩ, no we Ngai ithe witũ wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũhotaga maũndũ mothe nĩ tondũ wa we ũtwĩkĩraga hinya. Na koguo nĩ tũkwenda kũhera mehia na mahĩtia ma ngoro ici citũ, nĩ tondũ twamenya atĩ mehia nĩmo magiragia ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie. Nĩ twamaumbũra na nĩ twamahera twĩ mbere-inĩ yaku. Twamenya ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩa wĩnyerekia Mwathani nĩ rĩa kumbũra mehia na kũmahera, ona ningĩ Mwathani gwĩcũrania na gwata kwĩnyihia. Nĩ tũkwenda kũnyiha mũtharaba-inĩ waku Jesũ, nĩ tondũ twamenya atĩ tiga nĩwe Ngai tũtingĩrĩ ho, na koguo twĩ muoyo tondũ wĩ muoyo. Tũrekere Mwathani no tũrekere hamwe na athuri othe atumia ona anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana citũ nini, na koguo watũrekera Mwathani nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ tũkwendete, na tũkwĩre atĩ nĩwe twĩhokete na nĩwe tũcũthĩrĩirie, na nĩwe rĩũrĩro ritũ na rĩangĩro ritũ, nĩwe hinya witũ, na gwata nĩwe ithe witũ wa matu-inĩ, nĩwe ndũba itũ ya ihiga, nĩwe rũgai rwitũ tene na tene. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, na nĩ wega nĩ tondũ ona wa rĩu tũtigũteta na tũkwenda gũkwĩra nĩ wega, nĩ ũndũ Mwathani nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma kũgegania. Ona rĩu nĩ tũkwenda gũkwĩra atĩ wee nĩwe Mwathani witũ,
na niwe hinya witũ na niwe thayũ witũ na rĩu Ngai wa matu-inĩ ona kũrĩ arĩa arwaru twagwĩta Jehova Rafa ona kũrĩ arĩa mwathani matarĩ thayũ twagwĩta Jehova Shalom ona kũrĩ arĩa mwathani matarĩ kĩndũ ona kĩ twagwĩta Jehova Jireh na kwoguo mwathani nĩ tũkwenda gũgwĩtĩkia na njĩra nene ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona kũrĩ arĩa marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ mwathani nĩ tũĩ nĩ ũkũmarahũra na nĩ tũĩ ona ngoro iria nyinamu mwathani nĩ ũgũcinamũra ona bũrũri witũ mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie tũtirĩ na nganja atĩ we nĩwe mwene bũrũri ũyũ na nĩkĩo ũrauga thĩinĩ wa Thaburi mwathani mwega awa mũthingu atĩ thĩ nĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo ona gwata ithe witũ wa matu-inĩ mabũrũri mothe ona andũ arĩa matũũraga mo mwathani akĩrĩ ũguo rĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe mwene thĩ ĩno nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe mwene ũteithio wa bũrũri ũyũ na maũndũ marĩa mothe tũrabatara tũkuona kuma guoko-inĩ gwaku ona rĩu nĩ tũrenda gũkwĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũkwĩhoka na mweri ũyũ ũgĩthira na tũkĩingĩra mweri wa ĩtatũ nĩ tũkwenda gũkwĩhoka na maũndũ marĩa mothe mwathani magĩtĩirie andũ hinya mwathani nĩ twenda gũkwĩhoka na njĩra nene waneka manene ona rĩu nĩ twakwĩhoka wana tũtemera njĩra werũ-inĩ ona rũng'ũrĩ-inĩ ũgatema njũĩ ona rĩu nĩ twakwĩhoka mũno makĩria na tũtirĩ na nganja atĩ mwathani tũtingĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo nĩguo tũgane mawĩko maku ona angĩkorwo kũrĩ amwe aitũ mwathani mehereirwo nĩ endwa ao twĩna wĩtĩkio atĩ Ngai we nĩwe ũkuru ũguraragia na nowe wohaga nguraro mwathani mũrungu ũrĩ tha na tũgetĩkia atĩ ona rĩu na ngoro iria nyinamu mama mũthingu nĩ ũgũcinamũra tũtirĩ na nganja ithe witũ mwega ona arĩa marĩ njera mwathani mohetwo nĩ mehia mao na angĩ makũigĩrĩrwo we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene tondũ wĩ mũteteri wa arĩa matarĩ ona arĩa maunĩtwo ihoto ciao mwathani nĩ ũkaga na ũgekũrũgama rũgama ithenya rĩa maũndũ marĩa mothe tũrabatara Ngai ona tũgetĩkia atĩ Ngai nĩ ũgũtũrathima rĩngĩ nĩ kĩrathimo kĩa mbura kĩrĩa ũtũhete na rĩu gũkinyĩte kwanjia mahanda nĩ twahoera mbegũ iria tũrahanda mwathani ithe witũ arĩ andũ marahanda makaga kũgetha rĩngĩ mwathani ithe witũ makaigua ngoro ũru nĩ twahoera tĩri ũtwagĩrĩra mwathani mwaka ũyũ Ngai witũ nĩ twakwĩhoka nĩ tũkũhera mũno kũngĩkorwo nĩ kũrĩa guothe tũkũhĩtĩirie mwathani mehia twĩ na tũtamoĩ nĩguo tĩri ũtwĩtĩkĩre mwathani na nĩguo kĩrĩa tũkũhanda tũkagetha na kwoguo nĩ tũkwenda ona arĩa mahandaga ithe witũ na angĩ mandĩkĩtwo mawĩra-inĩ Ngai wakwa ndũkanareke maume moko matheri ona arĩa manaruta wĩra na matirĩ marĩhwo ithe witũ ona airĩtu arĩa mandĩkĩtwo mawĩra ona anake mwathani ma nyũmba Ngai wakwa ndũkanetĩkĩre maconoke Ngai wa matu-inĩ rũgama hamwe nao nĩ twahoera thabarĩ citũ ciothe twacirathimithia kũndũ guothe Ngai ona thabarĩ cia rĩera-inĩ ona cia maĩ-inĩ cia meri ona gwata cia thĩ nyũmũ cia ngari ona arĩa mwathani ithe witũ mathiaga magũrũ Ngai witũ ĩkĩra magũrũ ma andũ aku hinya nĩ tondũ aingĩ nĩ mareima mwathani nĩ kũrĩngĩ nĩ wagi na angĩ makaihũrwo nĩ marakara ona mang'ũrĩka nĩ kuona ũrĩa mũtũrĩre ũmaritũhĩire no atĩrĩrĩ Ngai andũ aku nĩ njũĩ nĩ ũmarũmbũyagia tũrũmbũiye mwathani no twĩke maũndũ mega nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ ndaneana station ĩno na kũrĩ we mĩrathime na makĩria ũrathime mweneyo mwathani SK Macharia ona ũrathime arĩa marutaga wĩra na ndũkariganĩrwo nĩ Wanjiũ ndũkamũtagarare mũrathime mũtungatĩre na gwatarĩ angĩ othe Ngai marutaga wĩra nao na twĩtiganĩria harĩ we twĩtĩkĩtie mũthenya ũyũ nĩ ũgũtwagĩrĩra na twĩtĩkĩtie atĩ kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori na nĩ wendo-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesũ twahoya na twacoki ando amen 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 nĩtũcokia ngatho nĩ ũndũ wa we kũnyitanĩra na ithuĩ mũtungatĩri thank you nĩ ũndũ wa gũtũtongoria thĩinĩ wa intercessory prayers mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩrora ũguo tũkona nĩ Friday ya mũico ya mweri ũyũ wa February koguo ũndũ ũcio tũtingĩwoya ũguo no hũthũ na mweri ũyũ wagĩtigaria tu o mũthenya wa rũciũ kuona mweri mũgima nĩ kĩrathimo nĩ tha nyingĩ mũno tũiguĩrĩirwo nĩ Ngai na koguo tũkwambĩrĩria na kuga nĩ thengio
na ugitungatira Ngai agagwikaga wega. Amen. Ngai agakuririkanaga mahinda mothe na family yaku na thini wa utungata. Ngai agakuongagirira hinya na ugi. Amen. Thank you na yogia na muthenya mwega. Asante sana. Asante. Muthikiriria ni njui mutungatiri ungienda mahoya. Muthikiriria thaa ici arona ta muturire wake ukinyite muthia na ararigwa kwariria uu tondu andu aria me hakuhi nake ni arona ti andu angimunyitirira thiini wa maundu make. Andu aria tokorwo me hakuhi nake ni aria maramukirira kana ni aria maramuthekerera. Na tokorwo no ende mundu angiariria kana no ende mundu mangihoya hamwe mundu ungimumiriria ikawe na namba ungimuhe 0726 521 702 Jokere 0726 521 702. Thank you. Asante sana. Tuko pamoja. Na riu ari thaa 11 yatigaria o ndagika 11 tu. Thaa 11 yatigaria ndagika 11 reke twambe tuikirie tu hanini nitugucokereria na wona twacokereria ngorwo ngirora ndumiriri yo urikitie kundumira kuria gwa 22989 etagwo PJ Congo ihoya rushini rwega nyumbira ngoro ya gugwitigira mwathani.
nĩ manyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, na rĩrĩ nĩ ihoya ndakũhoya ndĩ mbere yaku Ngai, nĩgetha hotage gwĩka maũndũ mothe. Amen. Kũringana na wendi waku Mwathani. Etagwo PJ Kongo, nĩgetha andũ othe makũmenye. Asante sana PJ Kongo, rwĩmbo rwega kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona kũrĩa gwa 22989 nĩ tũthiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri, na nĩcio ndĩrenda gũkorwo ngĩhingũra ithaa rĩrĩ nĩgetha tũthome tũrĩ hamwe, nĩgetha tũnyitanĩre wega mũthikĩrĩria wakwa, na ngeithi nĩ ngwenda cikinyĩre mũrata ũcio warĩkia gwĩka atĩa, mũrata ũcio warĩkia kwandĩka rĩtwa rĩake gũkũ gwa 22989 na makĩria nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ wa Facebook Live Inoro FM. Asante sana. Tarĩu nĩ ndĩrona ndĩna mũrata ũgwĩtwo etagwo atĩ mũrata ũyũ JM Menge, aranjĩra we nĩ arahũkĩte na nĩ acokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩroko kĩa ũmũthĩ. Asante sana. Onawe etagwo wa Kamano, thengi mũno wa Kamano, na ũgakĩgeithia patron ndagĩtarĩ James Mũraithi wa Kang'ara HSC OGW, ũndũ ũmwe na Mwangi Njogo na Maina wa Kamano, na Maina wa Magũrũ Sori, onake nĩ wakĩmũgeithia. Mama Ken wa Barisho, asante sana. Geithia patron ndagĩtarĩ o ũndũ ũmwe na Meredi na Mama Ken, tumepokea salamu. Intercessory Friday na mũndũ wĩtwo Tony wa Tuktuk. Ona Meri wa kũrĩa Kĩaragana, onake nĩ aranjĩra nĩ arahũkĩte. Mũrata witũ ũgwĩtwo Rachel Jenga kuma kũrĩa Iraki Baghdad, asante sana. Ya kũrathime na gwĩke wega. Thengi mũno nyina wa Brian, asante sana. Ona nyina wa Nyawĩra wĩkũra mwena wa Kĩmunye, waikiwa kwanyu gũtikĩrĩ na ũrũ na ũkageithia mũthuri waku ithe wa Nyawĩra kana John kĩroko kĩa ũmũthĩ, muwe na wakati mwema. Mama Joy wa kũrĩa Kagio, ihinda-inĩ rĩrĩ wĩ Kĩmunye, ona nĩ warahũkĩte wega. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengi wa Nyike Makanika, Simon Maina Baba Koi wa kũrĩa Gatito Nyeri, Ngai arokũrathima. Helen Mike Meshas tũgĩthererũka wega tũmũkumia Yesu Kristo. Pirates Peter, asante sana wĩkũra mwena wa Dubai, ona nginyagia Kim wa Dawa, ona wetito wa Shai wa Marigiti, Ngai akũrathime. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kuona team ĩtongoretio nĩ nyina wa Brian, ĩtongoretio nĩ Esther Karaja wa gwa Kairo, ekũrĩa Ruiru, Su wa Kuria Akomo na ndagĩtarĩ Catherine wa Njũgũna, ona nginyagia Aviera Atara na Joyce Kim, munene Murasta Packaging, Nyutho Rebecca Benson, sorry, Odomena Nancy's, Esther the Rasta Girl, MD Brownie Newton, Engineer Mark Adams Nyaga na Baba Jao wa Heho Shopping Center, asanteni sana. Idakĩra nĩ kuona mũrata ũngĩ nake arakĩnjĩra Wanjirũ kũhana atĩa rũcinĩ. Nĩ kwega mũno mũno. Michael Njogu wa kuma kũrĩa Kĩbĩrĩgwi, nĩ ndageithĩka wa mũna, onawe ngeithi ciaku nĩ ndaciamũkĩra. Rwĩmbo rũmwe Wanjirũ rwa Mother and Son nĩ rũkũrathima ngoro citũ, tũrĩ gũkũ mwena wa Kariamu, ũcio nĩ Gacara wa Kĩrĩita na Jane Gacara. Ndagĩtarĩ Huku wĩkũra mwena wa Kikuyu, ngagĩkũhoera kĩndũ gĩgwĩtwo wikendi njega. Ona Meri kũrĩa Kĩaragana Kĩrĩnyaga, mũrata witũ Ngũgĩ wa Ngoĩ-inĩ, asante sana. Mwena ũrĩa wa Timao Laikipia, ngamenyithio no mbura nyingĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanyingĩ. Reverend Father Patrick wa Werũ Njoroge, tũmũkumia Yesu Kristo. Akristiano othe ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia nĩ wamageithia. Thengio mwena ũrĩa wa kũrĩa gwĩtagwo atĩa, kũrĩa gwĩtagwo Nyakĩambi, nĩ ndona Edbagon gũkũmenyagi ndakĩrĩ na ũru. Ona David Mũciri, rĩithia mũikari wa Lari mũno makĩria. Nĩ ngwenda gũkorwo ngĩgũthakĩra rwĩmbo rũmwe rwega rũinĩtwo nĩ Edith Wairimu rwĩtagwo Mũrango, na nĩ njũĩ nĩ kũrathima ngoro citũ. Onawe Charles kuma Thagathi kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ĩ nĩ ma kũrĩ mĩrango mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ Ngai ahingaga, na Ngai kwĩ mĩrango ĩmwe Ngai ahingũraga, tondũ nĩ arona, tondũ nĩoĩ makĩria ya ũrĩa ithuĩ tũĩ. Ĩyo ahingĩte nĩ tũgũcokia ngatho, ĩyo ahingũrĩte no tũgũcokia ngatho. Na rĩmwe nĩ tũkoragwo tũhana ta Sarai, harĩ andũ erĩ. He Sarai na he mũndũ ũgwĩtwo Hagari.
ndino kuririkana wega Hagari ari o na kurogithaka rwimbo ruru rwa muratu witũ Edith Wairimu kwari na Hagari na kwari na mũndũ witũ Sarai na Sarai akĩrĩ niwe warĩ mũnene wa Hagari Sarai na Sarai na Ibrahimu Ngai nĩamerĩte nĩakũma Aburahamu hĩndĩ etagwo Aburahamu atacenjetie rĩtwa nĩagũtuĩka ithe wa ndũrĩrĩ na mũrata ũyũ witũ gwĩtwo Sarai nĩonire ta kĩrando kĩa Ngai gĩikara mũno na agĩkĩona nĩ wega ndungata ĩno yake kana ngombo ĩno yake arĩo ĩkĩamba ĩkorwo na mũthuri wake nĩgetha akĩgĩe mwana na nĩma nĩguo agĩkĩgĩire ũguo gwagĩtuĩkire ũguo Aburahamu nĩagĩathĩkĩire Sarai na amũthikĩrĩirie nĩamwĩiguire rĩu ũkĩũragwo agĩthire na mbere rĩmwe tũkoragwo tũhana ta Sarai kana rĩmwe tũgakorwo tũrĩ ta Hagari Sarai arĩ mũndũ ũtarĩ na wetereri nĩagire kwamba kũgĩa na wetereri ũrĩa Ngai augĩte akĩamba akĩhana ta kũgĩa na nganja na akĩamba gũkorwo na wetereri na nĩkĩo kwĩra mũthuri wake ambe ahanyũke na ngombo yake nĩgetha makĩgĩa mwana tondũ kĩhinda-inĩ kĩu ũngĩarĩ na ngombo agĩe mwana wa mũthuri waku mũiguanĩte mwana ũcio akoragwo arĩ waku na rĩu Sarai nĩakĩonaga nĩguo kwagĩrĩire na nĩakĩhanyũkire na rĩmwe nĩguo na ithuĩ rĩmwe tũkoragwo tũhana tũkahana ta Sarai tũkahana ta Sarai tũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩwe ũhingũraga mĩrango at the right time ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ithuĩ tũkahanyũka kwĩhingũrĩra mĩrango arĩ ithuĩ ithuĩ tũkahanyũka kwĩhingũrĩra mĩrango itũ arĩ ithuĩ na rĩmwe nĩtũgĩtagia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mĩrango ĩrĩkũ ĩyo we ũgeretie kwĩhingũrĩra ta Sarai nĩ mĩrango ĩrĩkũ ĩyo ũgeretie ũgakorwo you are impatient ndũrĩ na wetereri nĩũrona ta ũndũ ũcio werirwo nĩ Ngai to ũtagakinyanĩra nĩũrona ta Ngai ariganĩirwo nĩ gũkũhingũrĩra ũcio mũrango akwĩrĩte nĩagakũhingũrĩra koguo we ũrageria kũũteithia Ngai na ihenya gũtithiaga ũguo harĩ kũrĩ matua mamwe tũngĩtua na timo ma Ngai kana rĩmwe tũgakorwo tũhana ta Hagari tũgakorwo rĩmwe harĩa tũrĩ tũgũkorwo tũkĩhũthĩrwo tũgũkorwo tũkĩmĩkĩrwo decision citũ nĩ andũ nĩo marenda kũhingũra mĩrango itũ no rĩrĩ ndũkamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩkorwo ũhana ta Hagari mũthenya ũyũ mwega nĩngwenda gũkũririkana nĩ kũrĩ Ngai wonaga onakorwo rĩmwe nĩ ũraremwo nĩ kwaria na nĩ ũraremwo nĩ kwĩitũrũra nĩ ũraremwo nĩ gũkaya kũrĩ Ngai wonaga ngoro nĩ kũrĩ Ngai wonaga macio nĩ kũrĩ Ngai ũkaga tondũ nĩokire harĩ Hagari ihinda-inĩ rĩake rĩa kũhinyĩrĩrĩka ihinda-inĩ rĩake rĩa kũingatwo ihinda-inĩ rĩake rĩu rĩa kuonwo hatirĩ na bata ihinda rĩake rĩa kwĩrwo rĩu we umagara ũthiĩ igũrũ nĩrĩamuonire igũrũ nĩrĩonire ruo rwake na gũcaya gwake na kũhinyĩrĩrĩka gwake ona nginyagia mahoya macio ũrahoya thĩinĩ waku ũkirĩte o ũguo ruo rwaku nĩ kũrĩ Ngai wonaga nĩ kũrĩ Ngai ũkaga nĩ kũririkana mũndũ ta Hagari arĩ mũtumia wa mbere ya ngombo wa kuma kũrĩa Misiri atĩ nĩguo kũhe Ngai rĩtwa akamwĩta Elroi onawe ũmũthĩ Ngai nĩagũkũnyita ta mũtumia ũyũ nĩ wũikĩtio nja nĩ wahũthĩrirwo nĩ ũrona nĩ wahũthĩrirwo ũra gũtangĩra na ndwarĩ na say hĩndĩ ĩyo tondũ Hagari ndakĩrĩ na say ndangĩahotire kuga ca onawe ũmũthĩ ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ Ngai ũyũ to wa Ibrahimu tu Ngai ũyũ to wa Sarai tu Ngai ũyũ tu to wa ciĩranĩro tu aca nĩ Ngai wonaga niĩ nĩ Ngai wonaga we na nĩ arakuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũgĩikĩra thĩinĩ wa ikerekano ritũ rĩa kerĩ reke twĩcagũrĩre ũmũthĩ tũtigũtua na tũtigwĩtĩkĩra ona hanini atĩ ithuĩ nĩ tũgũtuĩka impatient ithuĩ nĩ tũkũhanyũka kwĩhingũrĩra mĩrango itũ aca kana nĩ tũkũgerania na mĩrango ĩno aca tũkũreka Ngai ihinda rĩake rĩega rĩakinya tondũ no rĩrĩkinya atũhingũrĩre mĩrango karibu sana Edith Wairimu arĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 4 tu thaa 11 ĩna ndagĩka 4 na Edith atanaingĩra rĩ ithuĩ
twambe turugie ithaa na wona ona ithaa nĩrĩrũgire no nĩ wega tũkũmenyithie mathaa gĩthaa gĩkĩ arĩthererũka Intercessory Friday we waingĩra mĩtambo-inĩ Ngai akũrathime we tũtwaranĩte nawe ikĩra karĩa mbere na ikĩra karĩa kerĩ Ngai arogwĩka wega karibuni sana mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. China, We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha, Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America, Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja, Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo gĩkagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire gĩkagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango
ukehinga morango no kehingora Jesu ohingora gani wendo nidagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire nidagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango Niĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire nĩ mũrango wahingire onaguo no ngũcokia ngatho Bwana asifiwe kiroko kia ũmũthĩ mwathani agocwo Dedan wa Mĩkongi kũrĩa Kĩnangobu Mwaũrambũgwa wa Irewa asante sana Wibama Market Boston 3 kwa nyama Ezra Kirui asante sana Mwaura Shosho ona urajira we mitambo-inĩ Dickson Barasa asante sana wika Kakamega County Eunice Kife ona we rushine rwa kirathimo wa Beni wa Matara na Charles Lwanga urajira kũrĩa kwanyu gũtikĩrĩ na oru nĩ ũragĩthikĩrĩria wega tabarĩra ya thererũka na mũtumia waku Jacqueline Kwamboka na ũgakĩgeithia Sylvia Mora ũndũmwe na Rafael Misuko othe nĩ makĩgeithia rũcinĩ na tũgagĩkwendithĩria weekend njega Friday njega ya kĩrathimo nĩngwenda kũingĩra kũrĩa YouTube live Noro FM nĩgetha ndore nũcio twĩ nake mĩtambo-inĩ ta rĩu nĩ ndĩrona mũrata wĩtagwo Ndirango wa Ngũgĩ nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Perry wa Gakai Zabron Njũgũna asante sana thengi wĩnja wa bũrũri mũndũ ũgwĩtwo Kezia Gĩtaũ ona Shaki ũrauga ndũkĩrĩ na ũru asante sana Elizabeth Wageshi good morning James Wambio asante sana kana Kariuki wa Kitale nĩndacokia ngatho nĩwe ũratwĩrorera kũrĩa YouTube live onawe njamba wa makutano mũthenya wa kĩrathimo kũrĩ we kĩrathimo kĩnene kũrĩ akristiano othe nĩndona mũrata witũ Reverend John Reverend emitambo-inĩ Chaplain John Jage asante sana ubarikiwe sana kuma kũrĩa Rehabilitation Center mwena ũrĩa wa Eldoret Meja Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbĩro wĩ kũrĩa Teto ona ũranjĩra nĩ warahũkĩte ndũgĩtinde wega nĩ thaa 11 wĩna ndagĩka 13 ũhingũraga nĩ wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango Amen, amen, amen. Nĩthererũka Intercessory Friday ya Friday ya mũthia mweri wa February na reke tuge kuona Friday ici ciothe tuonete cia mweri wa February nĩ kĩrathimo kĩa magegania nĩtuone ya tarĩki 6 tukiona ya tarĩki 13 tukiona Friday ya tarĩki 20 na rĩu mũthia ya tarĩki 27 Ngai nĩakoretwo arĩ mwĩhokeku Ngai nĩakoretwo arĩ mwega na nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thaa ici nginya tũiguĩrĩire tha tũtangĩhota kwamũkĩra kuma kũrĩ arata tha tũtangĩhota kwamũkĩra kuma kũrĩ partners aitũ tha tũtangĩhota gũkorwo tũkĩamũkĩra kuma kũrĩ aciari ici ti tha tũngĩhota kwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ wa thĩ no tũciamũkĩrire kuma kũrĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ ũrĩa ũtũmaga kĩndũ gĩothe gĩkagĩa na mĩhũmũ ũrĩa ũtũmaga kĩndũ gĩothe gĩgakorwo kĩrĩ muono ũyũ nĩwe tũracokeria Ngai ngatho rũcinĩ nĩtũrehoka ona Friday iria ciothe kana Intercessory Fridays iria ciothe tũgũkorwo nacio mweri wa gatatũ tũrahoya Ngai akorwo arĩ thĩinĩ wacio Ngai akorwo arĩ kĩambĩrĩria gĩacio na kĩrĩkĩro gĩacio tondũ atugire ikereka rĩa mbere tuga ithuĩ tũkũreka Ngai akorwo arĩ alpha maũndũ-inĩ maitũ tondũ ona ũndũ ũtanambĩrĩria Ngai nĩaũĩ ũndũ ũtanahanĩka Ngai nĩaũĩ na Ngai nĩarawona ona Ngai nĩoĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ithaa ta gĩkĩ nĩũgakorwo ũgĩthikĩrĩria Inoro FM Ngai nĩoĩ
Rachel Jenga kuma kure Iraq Baghdad urehitithiria family ya Jenga wa Gothome mwena wa Gatundu South mahinda mega. Ona mrata witu twendete thengiũ mũno mũno mwakiria nĩ kiugo tũhete mweri wothe wa February kiugo gĩa kũhingaga tabarĩra ya thererũka every day ũtakũnoga. Mũthuri twendete ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW tũkamũcokeria ngatho tondũ na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na kĩonano tũgũkorwo tũgĩgĩthoma mbere ya kũhinga tabarĩra itũ. Su wakuria komo nĩ ndakuona ũndũ na ũru onawe Joyce Kim, asante sana ũranjĩra good morning na nĩngagĩkwĩra good morning too. Reverend Chaplain John Jage geithania mũno Korea Faith Based Rehabilitation Center mwena ũrĩa wa Eldoret. Josiah onawe ũkanjĩra kwanyu mũkaraga gũtirĩ na ũru na ũkageithia rĩothe mũrutithanagia nao wĩra. Samuel Maina Mataiga wa Outer Ring Road ũranjĩra wĩ mwega na wĩ mũrathime. Mũthikĩrĩria nĩ ndĩrona mũrata witũ wĩ haha wĩtagwo atĩa mũrata ũyũ aranyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 aranjĩra niĩ Wanjirũ reke ngwĩre nĩ nyonete Ngai akĩnjĩkĩra maũndũ, nĩ nyonete Ngai akĩndathima na no ndute wĩra na njuge nĩma nĩ kũrĩ Ngai. Wĩtagwo Damaris kuma Gĩthũrai 44 ĩĩ arogwĩka wega Damaris kuma Gĩthũrai 44 na nĩ ũragĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa ti mũndũ ũracokeria Ngai ngatho. Damaris kwĩ kahinda ngũririkana Damaris nĩ watwandĩkĩire ndũmĩrĩri atĩ rita rĩmwe kana merĩ ũgatwĩra marĩa ũragerera na rĩu nĩ ũraruta wĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ gũkwarahũra na makĩria ũkoya ihinda ũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũndathima na wĩra ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkagĩra every morning. Damaris gũcokeria ngatho nĩ akũririkanĩte onawe Ngai arokũririkana mũthikĩrĩria wakwa Damaris. No ine rwĩmbo rwa Naomi Karanja wĩre Ngai tumĩte kũraya. Good morning Inoro. Kiro kwega mũno rũcinĩ wa njohi. Nĩ wakĩgogo-inĩ ketũnie gwakũ auto thengio nĩ wiki ng'ima twakinyanĩrio nĩ Ngai na gũkũ nĩ hĩndĩ mbura yake tũrĩ arathime biũ ĩraire kiura nĩ warathiĩ na mbere na kuura. Rĩu reke ngwarahũre HSCOGW Dr. Patrick mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na wakarua nĩ njũĩ harĩa arĩ o wega nĩ agaithĩke. Mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa mwena wa Mwĩtimwa na ndagĩtarĩ Kĩbicho na ndagĩtarĩ Kamau arĩ o harĩa Laneti ona nginya Pastor State Gorgeous Michael Njogu arĩ o harĩa Kĩbĩrĩgu na Kana wa Nyarĩ Karaki na ndĩmere atĩrĩrĩ magĩũke warathimwo Shirũ wa Pastor nĩtũkwendete nĩ wa Kigogo-inĩ nginya Njari Mbemba tũrĩ Inoro. Thengiũ mũno wa njohi na no ũrigwo gwathiĩ atĩ ndamũkĩra thimũ itakũhete namba reke ngũnengererie ĩyo namba 0722200720 na 0735989989. Gĩthaiga Rambo wa Rũirie, good morning. Mkulima wa kuma kũrĩa Mũrũngarũ ona ũranjĩra ndũrĩ na ũru mwĩna Gĩtaũ wa Magogo harĩa Masto Nyĩrĩ tũrĩ hamwe mũno John Gĩcũkĩ tũgĩthererũka wega. Samuel Maina Mataiga wa Outer Ring Road ubarikiwe sana tuwachaiwa marigiti nĩ twageithĩka. Ndĩona mũrata ũngĩ aranjĩra niĩ Wanjirũ nĩ njĩrahũkĩte wega na gwitũ Laikipia Ng'arwa Masto nĩ kwega ũcio nĩ Wanja. Thengiũ mũno Wanja. Wanjirũ ũkĩithĩria JJ mekariũa ũcio nĩ Kamau kuma Kariũa Kandara ona Solomon Kimani wa nyina wa Addition kwanyu rwa Nyambo Kinango Bure kuhana atia mwatũkĩria kĩ. Hello, Silo, morning. Good morning. Morning too. Hizo hapa sasa kuma na Magogo Kinango Bure. Ndio mkima toka tu tawaje na uwe. Na mkubwa wa Mũrũngarũ. Ndiye John Githenya na mwapi na wa Kamanu. Na dada ina za una kungu tuma ila kasia manile. Mudeta ajaga wa ndo kana mudeta na sisi ndio ndo kama asali. Okay. Majeni wagezia na msema kidogo bendi kaje mengi na kitu waka wata machiga ni hapo. Asante sana. Othe ni mageithike. Na wakimendere ihinda riega ona we have a beautiful day. Murata wakwa ũgwĩtwo Jathiman ekũrĩa Ruby's Flyover na mũtumia wake Geithikai. Ina murata ũngĩ wĩtagwo Mũkristi Original onake arauga kũrĩa
Wanyama ni Dageithika, nyina wa Brian Meriti, Helen Ignatius, ona wa Titus wa Autogad, thengi muno Sue wa Kuria Komo, ukigeithia arata kuothe, na ukimendithĩria Friday njega. Tuko pamoja. Hello, good morning. Hi, Matio. Kwega biũ kĩroko kĩega mwathani agocwo. Gũtĩra bana cia sana. Amina. Gĩtagwo mũgwati na gĩcara gĩa kĩnyona hai. Njĩra kaũndũ kega mũndũ gwĩtwo Mwaura. Kwa mũno ĩtagwo wa gatĩri. Mũndũ ĩtagwo mũkurima mũrũngarũrĩ. Wanyoika makazi kari mwende ya jikuka wetagwo karanga bari. Maina wa mũgũra gĩtagwo na mũndũ ĩtagwo Paulo Kũgĩrĩ. Wakamano wake rere na Mwangi Njogori. Othe matikera hukera no. Othe matikera huke. No thani wa Matara. Asante sana. Na tukamendithĩria ihinda rĩega. Felix Kiaria wa kũrĩa Gakũyĩ Ndaranga ya kũrathime, David Mushiri wa kũrĩa Larĩ, na Ben wa Nyahururu, thengi mũno mũrata witũ. Wasalai kwa Nyakinywa twamũkĩra ngeithi ciaku. Mwea Wanjiru no kĩrathimo kĩa mbura, ũcio nĩ kansala Mũceke, asante sana. Mzee Mwangi Njogo wa kũrĩa Gaciro Teto, Ngai akũrathime. Tũrathiĩ na mbere na kũhoera Wakamano, Ngai amũririkane na amũhonie. Gũcikia matugo kĩa mũtugo, ona ũrakiuga geithie patron ndagĩtarĩ na atinde wega. Nĩndageithĩka mũno nĩ Mũkristi. Asante sana. Wakristi. Tuwanyenda take. Mwarimu Maina Junior wa kũrĩa Karatina ya kũrathime na akonekanire mũthenya wa ũmũthĩ. Wanjiru nĩ thaa cigana ndigagĩcererwo. Ndingĩenda ũcererwo mũrata wakwa. Twambanĩrĩrie nawe thaa 10 ũcoke ũnjĩre atĩ nĩ ũgũcererwo. Hapana, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 24. Ũkĩre tene ũguo. Ũnyitanĩre na ithuĩ kĩroko kĩu gĩothe. Ũcoke ũnjĩre atĩ nĩ ũgũthiĩ wĩra-inĩ ũcereirwo. Aca, ũndũ ta ũcio nĩ twaregana naguo. Ngai agũtongorie, Ngai akũhe tha cia rũgendo. Ceceni hakuhĩ nawe. Ufike kazini vyema. Hello, good morning. Guten Morgen Kiro. Guten Morgen. Nĩ wa Matũngũrũ. Mũcio kuma Nyonjoro. Mũthĩ ahorera atĩa wa Matũngũrũ? Nĩ ndimenyerete ahorerete ũguo. Nĩwamenya gũkũ tũgunĩtwo nĩ heho. Nĩwamenya nĩtwathawirwo na mbura mũthenya wa iyo rĩu kũhehete kũheha. No ĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩũndũ ta kĩu tondũ reke ngwĩre kũrarĩ na rũkũngũ. Kũrarĩ kũritũ kũrarĩ kũritũ nginya andũ nĩ mararigagwo nĩ atĩa tondũ nginyagia athuri marakuaga gũkũ maĩ nginyagia maĩ maragĩragwo kũndũ kũraihu rĩu Ngai nĩ mwega tondũ rĩu nyamũ ciothe rĩu ciĩna maĩ rĩu ona nginyagia rĩu nĩ gũkũmera. Nĩ gũkũgĩa na ria rĩu na hau ria rĩkũgĩra na irio no hote gũkĩonera nginyagia mawĩra. Reke njarahũre mũndũ ũyũ tũiga wa Gaceri wa Magogo, mũndũ ũyũ twathiĩ nĩ wagĩrĩra, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mũgogo Cindani na Ikaria harĩa ũrutwo harĩa Gathanjĩ rũri njaragwo yothe na Nyonjoro yothe magathimwo nĩ Jehova. Thengiũ mũno nĩ wa Matũngũrũ kuma Nyonjoro. Asante sana. Thengiũ mũno wa Matũngũrũ na nĩndacokia ngatho. Nĩma ũrauga thengiũ mũno Dama kuma Karatu. Damaris wagĩthera-inĩ kũririkana wega. Ndikĩririkanĩrwo Damaris thaa ici nĩ twĩra Ngai nĩ akuonekanĩire tondũ gwĩ kahinda kũririkana warĩ na tũmaũndũ wakĩgeragĩra na rĩu thaa ici nĩ ndĩrakena tondũ Ngai nĩ okĩte na Ngai nĩ agwĩkĩire. Good morning to you too. Gũtirĩ na ũru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgũgĩcokeria ngatho nĩ Ngai nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩ Njathimani Harubi ciĩna ya flyover.
Thengi muno nĩ mũtũkenagia mũno rũcinĩ. Asante sana. Reke njarahũrĩre Njojeka. Njarahũre mũnjiristi original wa Spokia. Coke njarahũre mũndũ ũgwĩtwo Kĩmotho Left. Coke njarahũre mũthuri wĩho wĩtagwo Ndũng'warikana. Wĩho akoragwo na athiaga na ngari cia rikana Limuru Naivasha. Onake arahũke mũno nĩtũmwendete na Admiral Kĩng'ori wa Magũmũthĩ. Asante sana. Rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Ndũmĩrĩri ĩyo ndathoma ya Damo wa Karatu. Damo wa Karatu arauga atĩrĩrĩ nĩ aracokeria Ngai ngatho nĩ kũigua namesake yake gwĩtwo Damaris wa Gĩthũrai akĩruta ũira wa ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Ameni. No ũcio ti ũndũ mũhũthũ ti ũndũ mũnini. Good morning Wanjiro. Good morning to Ukaya na Ndirango wa farm kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Nyambe njokie ngatho nĩ Ngai tondũ kuma mũthenya wa Jumathatũ no mũthenya Friday nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ mathaa 10 mega. Na tũkarathimwo mũno nĩ Ngai na kiugo gĩake. Na mũgatũma tũkahota gũthiĩ na mbere na mũthenya nĩ kũigua kiugo rũcinĩ. Ngai amũrathime na amũgitagĩre na amwendage mũno makĩria. Njarahũre patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara Maina wa Magũrũ harĩa mwena wa Mwĩki Mũgwa Bidani mũndũ gwĩtwo Kamano wa Kĩrĩ na Panoro Ina na mũndũ gwĩtwo Thairu wa Engineer matikagĩre kuma mũtambo ũcio wa Inoro. Ũngĩona kahinda wa Njiro witũ no korwo nĩ kĩbungo kĩmwe rĩ. Rwĩmbo rũrũ rwa Kiani Ndung'u rwĩtagwo Mũkayo ngũkĩigua ngenete mũno na mũgĩ na wikendi ndathime. Asante sana. Onawe Ngai agwĩke wega Ndirango. Good morning Shiro. Good morning Mam Leon. Kana Jane kuma kũrĩa Kanunga mwena wa Mũrang'a. Ũranjitia rwĩmbo rũmwe rwa Sammy K nĩ ngũkorwo ngĩgũthakĩra. Na ũragĩkiuga atĩ he hĩndĩ wĩrĩga gũtwandĩkĩra ũgĩgĩtwĩra your son akoragwo arĩ special na ũgakiuga kwĩna mũndũ wĩrĩga gũkorwo agĩkũruma na mwana waku. Mam Leon nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno tũkoragwo tũriganĩtie nao na tũkoragwo tũgĩikarania nao na nĩ mũndũ no arie ũrĩa we meciria make maramũhotithia na tondũ mũndũ ũcio nĩ aria ũguo aria kana nĩ agĩtamũka ciugo icio atamũka Mam Leon kana Jane wa kuma kũrĩa Mũrang'a ũguo tiguo gũtariĩ no ũguo tiguo kũhana no ũcio ti we rĩmwe twĩragwo tũkamenyagĩrĩra ciugo cia tũnua twitũ tondũ kĩrĩa tũraria kana ciugo iria twaragia nĩ ciũkaga rĩmwe cigatuĩka cia gũtũtwara kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ cigatũma rĩmwe tũgakorwo tũgĩcaya na mũndũ ũgwĩtwo Jane we wĩhe hinya tondũ ciugo icio ti Ngai warĩtie igũrũ rĩaku na mwana waku korwo nĩ Ngai warĩtie rĩ no ũmake no rĩu tondũ nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ rĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ona nĩ egũkũma ndũĩ mũndũ makĩra mũndũ we utujui wewe gwitũ ndũĩ kũrĩa nyumĩte we tũkwaria ũndũ kũigua ũndũ nĩguo mũndũ agĩkwĩrĩte nĩ kĩndũ ta kĩu ithuĩ tumĩte kũrĩa twaragia tumĩte kũrĩa twĩkaga ithuĩ tũkoragwo na ũrogi ũrĩa mũritũ mũno gwitũ nĩ ithuĩ tũĩ ũjaisikia mtu akiongea hivyo na mũndũ ũrageria gũgũthirete na ciugo ta icio ũĩ Ngai no ndũkanareke ciugo ta icio wa Jane cikwagithie hinya na hĩndĩ ta ĩyo wĩna ciugo ta icio cirario kana ũndũ ta ũcio rĩrĩa ũrĩ igũrũ rĩaku tareke tarika biũ kũhoya hĩndĩ ta ĩyo wokĩrĩrwo gĩthemba kĩu handũ ha ũikare wĩthikire hau ũguo ũikare wĩcokie ũikare wĩmene tarika kũhoya tarika kwĩnyihia harĩ Ngai na wone gũtirĩ hĩndĩ Ngai akũreka ciugo icio na mĩario ĩyo ĩkinye kana ĩgĩe hinya kana ĩgĩe nginya kĩene ona hanini ĩcaigua na mũrata wakwa wĩ wa mwanya wĩ wa mwanya mwana waku nĩ wa mwanya na Ngai tugire Ngai nĩoĩ mbere ya maya mothe mahanĩke Ngai nĩoĩ kĩambĩrĩria kĩamo nĩoĩ kĩrĩkĩro kĩamo nĩoĩ na tugire tũkũreka Ngai akorwo arĩ kĩambĩrĩria gitũ ona kũguũrĩrio gwitũ ona chapter itũ ya mũthia
tukureka Ngai ari we amiandike. Reke Ngai andike rugano rwaku umuthi. Ndukareke andu makwandikire rugano rwaku. Ndukareke andu magutwire uria guikara. Reke Ngai ari we agutwire uria guikara. Itiguo na agu position hari arenda gugu position. Tondu Ngai eno hoti wa gugu position handu o hothe. Ngai ena hotani waku ena hinya wa gugu position gukuiga haria hothe arenda gukuiga. Umuthi ni wakuige haha, rucio ni waguthamia haha, gutware haha. Ngai ena hinya ucio na ithuĩ nĩ tũkũmũhe opportunity ya ekio guo thĩinĩ witũ. Ithuĩ nĩ tũkũmũhe mweke wa athamake maũndũ-inĩ maitũ. Kana atĩa mũrata wakwa? Koguo rĩ ciugo icio ciarĩtio cianario cigana na no cikwario. Gĩthaiga wa Cira wa kũrĩa Thome Mwea kana atĩa na mũtheki wa Kĩanjata. God bless you. Mama thĩna wa Njororoko Shakareli, Ngai akũrathime. Kuma kũrĩa Kariamu Gacara wa Kirita na Jane Gacara, rĩmwe nĩ hakĩrĩ hinya, rĩmwe mũndũ aturagwo nĩ ũgũgĩturwo tondũ nĩ gwakĩario, no tondũ nĩ kwario rĩ ndũrike mahoya-inĩ na wĩigue na wone thayũ ũrĩa Ngai agũkũhe, tondũ Ngai nĩ ũheaga mũndũ thayũ. Maura kuma Kikuyu, asante sana. Mutumia thaa ici ũrokĩra rũcinĩ kũrĩra nĩ ũra mũthuriwe amũkĩrire no mũthuriwe amũikirie ciugo. He mũthuri nake mutumia wake nĩguo nake agire gũkorwo akĩmũrora ta mũthuri ũrĩa arakĩmwarĩria ũrĩa maraikarania, you know, rika mahoya-inĩ na wone thayũ ũrĩa ũkaga kuma kwĩ Ngai na wone ũrĩa Ngai ekaga. Kana tenderi kuma Mastola Laikipia nĩtuonete twanona marĩa tweciragia matingĩthira magathira, marĩa tuonaga ta matangĩũka magoka, harĩa tuonaga ta tũtangĩikarĩra tũgaikarĩra, kĩrĩa tuonaga ta gĩtangĩkorwo gĩ gitũ tũgakorwo twĩna kĩo, tũgũkĩgĩa guoya na tũgũgĩkinya mũthia, tũkwaga hinya rĩngĩ o rĩrĩa tũkinyire haha o ũrĩa tũkinyĩte 2026. Hapana. Pastor wa Njohi kuma kũrĩa Thũita Mathioya tamere reke mũcibi wa Gathambe kuma Kĩrĩnyaga ithĩtiguo. Thengiũ mũno makĩria. Wajini Gĩthĩga, poleni sana mũkĩhurukia Joseph Kĩnyanjui Thigo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũmĩrĩrie na aromũgiria maithori. Ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ kũrĩa gwa 22989. Reke thiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Tondũ nĩ ndĩrona ya Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress arajĩra we nĩ arahũkĩte wega, we nĩ akũrika mahoya-inĩ. You can never go wrong with prayers. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgwa, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgwa kĩgeranio kana ũgwe mũtũrĩre-inĩ waku wĩ mũndũ wa mahoya wa kũhoya. Ĩtiguo James Wambiũ na Danson Mwangi, thengiũ mũno wĩ kũrĩa Jogoo Road Bama Market, ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na ũgakĩarahũra andũ othe kũgerera mĩtambo ya Inooro FM. Asante sana. Na tuma tũnyitanĩre na Phyllis Mbuthia, tuma tũnyitanĩre na Phyllis Mbuthia rwĩmbo rũmwe rwake rwega. No mbere ya Phyllis akĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ, reke tũnyite ũgeni mũrata witũ gwĩtwo Shiku Alice na rwĩmbo rwega Njaũra icoki rĩrĩ. Nĩ thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 24. Mwathani agocwo kĩroko kĩega. Ngĩgũtereba njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Good morning. Quiero
ndagirithio ndwona ikikaya gutiri ukinjigua ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrona no andũ matheri Ngai mũtheri ndakuhoya njakanĩrio ũtheri taura icokire nĩrĩranogia taura mĩrigo ciothe ndĩmũritũhĩre ĩkĩra makinya makwa ndarĩ nyone ũtheri ũngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha moyo wakwa ũhĩtanagwo nagwo nĩ mĩrũthi werũ-inĩ ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kũmbũkĩra tumĩria mĩrũthi tũnua na rĩngoro ĩkene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga taura icokire nĩrĩranogia taura mĩrigo ciothe mũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa ndarĩ nyone ũtheri ngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha ngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha ũru mbere ndakũhoya ũkahitha ngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha Amen, amen, amen. Ũngĩkona ũru mbere yakwa Ngai ndakũhoya ũkahithaga. Ihoya rĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩroko kĩega, rwĩmbo rwega, Shiko Airways, asanti sana. Nĩndĩrona mũrata ũngĩ nake arakĩnjĩra niĩ Wanjirũ ndĩrera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kũndathima, nĩ ũndũ wa mbura atũhete na ũgagĩtũririkania mahoya nĩ matũmaga nginyagia irĩma cigathama. Ũcio nĩ Kĩhĩti kuma kũrĩa mwena John Kĩhĩti kuma kũrĩa Rongai. Ngai agwĩke wega. Mzee Mwangi Njogo wĩ kũrĩa Icagaciro Tetu Nyĩrĩ. Kũhana atĩa kũu kwanyu? Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress onawe nĩ ndakũgeithia mũno mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũranjĩra ndũrĩ na ũru, tũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra wega thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Therũka Intercessory, kũrĩa ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa gũthikĩrĩria request iria ũkoretwo ũkĩnjĩtia na makĩria nginyagia gũkorwo ngĩgũthakĩra request ici na to ũndũ ũmwe na to ũguo tu, ona gũthoma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũrĩa gwa 22989 rĩ tikuo ndĩrenda kũingĩra thaa ici, na ningĩ kũrĩa kũngĩ kwa WhatsApp namba itũ ya 0722 200 ikuririkanagia no wamũkĩra thimũ yaku kũrĩa gwa 0722 200 na 0735989989. Eni niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai tondũ ndakwĩra kũrĩmĩra wendo wa andũ wĩ wĩra mũingĩ. gũkũhe rũgano rwake rĩtwa rĩake etagwo Lea, mũka mũkũrũ wa mũndũ wetagwo Jakubu, na kĩhikio nĩ Jakubu ti kũnene tũrĩa nĩ kũringanĩrĩrio ithe ũrĩa wetagwo Labani magĩathĩkĩra ũndũire. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra
kwendero na Ngai ai wendo wa ndondo gikoigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kuona tĩrĩa nĩathũirwo Ngai agĩkĩona wega amũgirie maithori kĩmũrathima na ciana kana gake kabere agĩgeta Rubeni ngoro yarĩ kĩmwĩra rĩu nĩende kwendwo nĩ mũthuri wake ona Gĩthimioni na Levi ndaigana kwendwo nĩ Jakubu nĩkamba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kamba kwĩyenderwo nĩ Ngai ai wendo wa ndondo gĩkoigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kwendwo nĩ mũthuri wake ũcio wetwo Jakubu na nĩathingataga mũno kũnyitithanio nakĩo ũrĩa arakeria ndetwo ũhoro wake nĩ atĩ rĩetereire kwendwo nginyanagia kĩnoga na rĩrĩa ciarire Juda kiuga rĩu ngũgoca Ngai nĩkamba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kamba kwĩyenderwo nĩ Ngai ai wendo wa ndondo gĩkoigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Mũtumia ũgũtũrea ndĩrutaga maũndũ maingĩ mũno nake no ũtũre ũthingatĩte kĩndũ kuma kwĩ mũndũ wa thĩ na ndũkĩone ona maandĩko nĩmoigaga mwĩhoke mũndũ wa thĩ ũcio nĩ mũrume wenda kwĩhokaga Mwathani matukũ-inĩ ma muoyo wakwa nĩkamba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kamba kwĩyenderwo nĩ Ngai ai wendo wa ndondo gĩkoigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai caragia kwendagwo nĩ Ngai rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo. Thank you so much. Kwendwo nĩ Ngai nĩma nĩtũgũtuĩka arata na andũ nĩtũgũkorwo ndũgũ na andũ no rĩrĩ mwĩhoko witũ tũtikũiga harĩ andũ aca apana tũtigũthingata andũ mũno apana ithuĩ tũkwenda gũthingata ũrata witũ na kũthingata mwĩhoko witũ harĩ Ngai hau nĩho tũkwenda kũiga mwĩhoko witũ harĩ Ngai. We are blessed together. Thengio mũno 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 makĩria Bishop Kinyua Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ njũĩ no ũthiĩte na mbere na gũtungatĩra Mwathani ũthiĩte na mbere na kũruta wĩra mwega wa Ngai Ngai akũrathime na gwĩke wega Ngai arathime kanitha wa CFF kũrĩa mwena wa Nyahururu ashirika othe Ngai ameke wega Geithia family sana. Ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet na Kanyoro wa Tiboro wa Wĩkũra Mũgumo-inĩ Kericho County
ona nginyagia Karo ya Junior nĩ njũĩ ona ewe mitambo-inĩ mahinda mega Stephen Gamba wa Kĩrengero wa kũrĩa Subukia ithuĩ tũgũthingata kwendwo nĩ Ngai no ti andũ kana tekno akihara kiganda tondu ithuĩ nĩ tũrĩ andũ mekaga mũndũ andũ arĩa matiganagĩria mũndũ andũ arĩa marekanagia mũndũ Charles Karakacha wetheka Keno asante sana Peter Mwangi Sonko mtoto wa mama kuma kũrĩa Gacari-inĩ ndageithĩka mũno mũno ona we Rachel Jenga nĩtũthingate kwendwo nĩ Ngai nĩtũiga mwĩhoko witũ harĩ Ngai Ngai ũrĩa ũtagatuĩka atĩa atũtirika ona rĩ asante sana na ndagatũgarũrũka ona rĩ kana atĩa mũrata wakwa gwĩtwo Emmanueli wĩkora mũciĩ wa Mwea mũgo wa Bidan wĩ mĩtambo-inĩ Felix Kiarie wĩkora mwena wa Kandara ya kũrathime na gwĩke wega nĩndakena mũno nĩ gũkuona Mam Leon wĩkora mwena wa Murang'a asante sana ona mũrata wakwa wĩtagwo etagwo Maina Kĩbogoyo Hotel Naivasha Highlands urauga ndũkĩrĩ na ũrũ karoki mũcibi waku makũrĩa Gathambi Kĩrĩnyaga Ngai agwĩke wega Ngai arokũrathima arokuonekana mũthenya waku nĩndageithĩka mũno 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 kĩroko kĩega Ngugi wa Ngoi-inĩ asante sana reke nyamũkĩre thimũ 2-3 tũgĩtũrĩha thererũka Intercessory Friday makĩria tũgĩtũrĩha kiugo kĩa thererũka kũrĩa tũrera Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria kuma mũthenya wa thererũka Monday nginyagia ũmũthĩ nĩtuona Ngai Ngai nĩatwarĩria Ngai nĩatũmĩrĩria Ngai nĩatũhe mwĩhoko rĩngĩ na atwĩra tũreke akorwo arĩ kĩambĩrĩria gitũ tũreke akorwo arĩ kĩrĩkĩro gitũ tũkamwĩhokaga mothe tũkamwĩhokaga na tũkagĩaga na wetereri rĩu ithuĩ tũtikũhana Sarai kana atĩa good morning Inoro Hi Shiro hi to JM Nenge ndai kũgeithia mũno Shiro na ũngeithĩri wa Karura wa muona nĩngũmũgeithia ajira kana nĩ mũrahotire gũkorwo mũkĩhurũkia your brother wega Ngai arekire maũndũ ma magegania tondũ akinya ndayakora mabangĩte mĩbango komiti kũu tondũ twanagĩria nao na thimũ na rĩu nĩkĩona ake mũndũ gwĩtwo gavana wa kũrĩa mũndũ gwĩtwo Kĩmanua Matangi areka wega mena mũndũ gwĩtwo wa Mũratha marahe bamĩrĩ bathi igĩrĩ tũratwara tũramũmbagaria tũramũiga tũracoka rĩu ndĩracokire iyo hwainĩ maũndũ maragĩrĩra biũ Shiro wa maitũ ũcio nĩ wega ona nĩndĩrarĩirie wa Kamanũ hau ngĩthiĩ tondũ nake hau tũrageraga nĩ ha wa Kamanũ atha waicina arakĩnjĩra ũrĩa hana ndĩrakĩmwĩra mũndũ anyite mũrigo ũrĩa ũkĩrĩ ho tondũ mahinda marĩa ma Ngai augire nĩ maya o mũndũ nĩakanyita mũrigo ũkaigua maũndũ nĩ mokire maya rĩu Ngai aigĩte andũ ake no wega tũhoyage o Ngai harĩa tũkinyĩte Shiro wa maitũ atha waicire mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩguyo-rĩ na mũndũ gwĩtwo Gĩthenya wa Hirochi na mũndũ gwĩtwo Peter Mwangi Macharia he gũkũ mũrima na mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ barĩa Nduanga marahũke na ithe wa Ngirandi metarĩ mũno na andũ amwe othe na mũrima na totarĩ marahũke chonjo asante sana JM onawe mahinda mega na arĩa othe marahurũkia endwa ao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũge kũũmĩrĩria Ngai aromũrathima hello good morning my sister ndimwega tena ũrwega mwega mũno mũno rũcinĩ rwega wacike kũrĩ wĩtagwo kwa rodi kau wĩtagwo Kamwa tomerea gũkũ no Inoro tũiguaga na mbe mũinoro rĩu-rĩ ndũreke ngorahũthĩre mwaki wa mũgĩ harĩa tũraruta ngorote mũhunjia wa Ndamarĩ arĩ o gũkũ kwa rodi mami witũ harĩa ha rodi ĩtagwo Milika Wanjirũ na andũ othe a kwa rodi ndĩmere atĩrĩrĩ mũtambo tũinoro ũtakĩrĩ mũtambo ũngĩ macuka na andũ ũgĩe na mũthenya mwega nawe nginya rũcinĩ mwana witũ asante sana good morning Inoro nĩ kwega rũcinĩ gũtirĩ na ũru thengiũ mũno Gideon Many thank you.
message yothe ndamukira kana atia Lois message yothe ndamukira kana atia Gitau wa Tarbo Jabez kuma Uthaya Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa Rwanyambo Kinagofu ndumiriri yothe ndamukira nindashokia ngatho thimo yothe ndamukira nimefurahia sana. John Wairi kuma Korea Goda na sharaya tigaria ndagika 8 akiwa kirate gutirihana kio tora tutumirwo ni patron ndagitari murithi wa Kang'ara wendo mudarabo Yesu wendo mutashude mudi hoda hoyewa wera mudarabo Yesu wera mudarabo oyone igere na kweyana ndionda oku wange kinye kwa papa wera mudarabo Ayufu 33 muhari wa 14 muhari wa 15 Ayufu 33 muhari wa 14 inagia muhari wa 15 nigukorwo Murungu ni aragia rimwe na njira imwe na ringi akaria na njira ingi na gutuika mundu no age gukurana rimwe akaragia kiroto-ini na kioneki-ini gia utuku riria andu mahititwo ni toro munene mariurire ameni kuririkana na Jusufu ni amwaragiria na akamuhe cioneki toro
kirathimo kia mbura ngoda kuga ni kwaro kirathimo kia mbura twamukirite wega biũ gwĩciria nĩ urĩte kũndũ kũingĩ biũ ngari gũkama marima maina wow nyokabi nĩ atuheithia kwĩrire tũrĩme biũ Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thinacara cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa gĩcũa-inĩ na arigitani nĩ mareganĩte na mendekithia marĩa matemanĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩenda kũnina mũtaratara wa mathomo ma gĩkĩro kĩa digrii kũrĩ arigitani guothe bũrũri-inĩ. Makĩaria kũrĩa mwena wa Mombatha thutha wa kũrĩkĩrĩria kĩgomano kĩao nĩ morĩtie Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Den Duale ndagetĩkĩre kũhetũkia mendekithia macio. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Makĩaria mwena wa Mombatha thutha wa kũrĩkĩrĩria kĩgomano kĩao, arigiti aya moigĩte kweheria mũbango wa mathomo ma digrii kũrĩ arigiti nĩ ũndũ wa kũmacokia na thutha. Ũyũ nĩ Moses Matole, mũtongoria wa arigiti aya. Kwa nini ifike wakati ambapo wana mpango wa kusimamisha mafunzo katika level ya degree, na hii itatusaidia sisi, inatusaidia tayari sisi kama maafisa tabibu kuprogress career wise, kwa sababu ukifanya degree level unaweza ndafanya masters na pia ufike kwa PhD. Mathiĩte na mbere na kuuga kũrĩ na riboti ĩrutĩtwo ĩkĩendekithia kũmehereria mathomo ma degree, ũndũ ũrĩa mamenereirie na njĩra nene, makĩũria Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Aden Duale ndagetĩkĩre kũhetũkia rĩendekithia rĩrĩ. Lakini sasa hivi vile tunaongea, the technical work group imetoa ripoti na kuna mipango, na katika ile ripoti huyu Director General is the lead person on that, ya kuhakikisha kwamba mafunzo katika degree level yanastopishwa.
Sisi hatufurahi hilo jambo kwa sababu ni kuturegesha nyuma. Kahinda-inĩ kau nĩ mamenereirie mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe ndagĩtarĩ Patrick Amoth nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũhotomia wĩra wao, makiuga arigiti nĩ manyitaga itemi inene mũno makĩria mĩena ĩrĩa ĩtarĩ na marigitari a kũigana. Aaron Kibet nĩ mũtari wa arigiti aya. There's a claim that we are competing to handle patients, especially between clinical officers and medical officers. But the MBCHB, the purported medical officer's degree, started in 1964, 40 years after the start of clinical medicine. Even Dr. Amoth was treated by clinical medicine, clinical officers. Even Duale himself was treated by clinical officers. So I don't know why it's refusing Kenyans to see the profession, to see the professional who have been treating people since time immemorial. Kahinda-inĩ kau arigiti aya kũhĩtũkĩra kanjũ yao nĩ morĩtie Duale atigĩrĩre ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yacabithia marĩtwa ma amemba a bodi ya arigiti gũkũ bũrũri-inĩ, bakiuga gwa kahinda ka mĩeri 5 rĩu ũruti wa wĩra wa bodi ĩno nĩ ũhotometie ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Ũyũ nĩ Joseph Chebi, mwandĩki mũnene. We call upon the cabinet secretary to move with speed, kindly move with speed. We are running out of patience and cassette the council so that the council can operate and offer services to clinical officers. Ladies and gentlemen, we have to be very a bit keen on some of the things that are happening in Ministry of Health. If we cannot cassette a council for 5 months, who approves operations of the council? Who approves the plans of the council? Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthio kabine na thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ thingatĩtwo ĩcokerie mũingĩ mbeca iria marĩhĩtio cia igoti rĩa tĩri mũgarũ na watho. Mawakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui maraiga thirikari ya gavana Joseph Ole Lenku nĩ ngathĩtie gwathĩkĩra watho wa igoti nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa aikari mathitangire makĩregana na nyongerera ya marĩhi ma buroti kana mĩgũnda kuma ciringi 1,500 mwaka nginyagia ciringi 2,500 harĩ o mwaka. Wacuka wa Kĩarie nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mawakiri aya matongoretio nĩ wakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani hamwe na mũingĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte ma Kajiado ya rũgongo mahofanĩirie wabici cia ũngania wa marĩhi ma igoti cia Kware na Ngong'o, muoroto arĩ gũtarĩrio nĩ kĩmũingĩ ũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio ona thengia wa igoti kũheana itua rĩao kũgũithĩrio marĩhi ma magoti ma tĩri mweri-inĩ mũhĩtũku. Thutha wa cira wa mwaka ũmwe, igoti rĩathanire marĩhi maya ma mĩgũnda kũrũgamĩra ciringi 1,500 harĩ mwaka ithenya-inĩ rĩa ciringi 7,500 ta ũrĩa thirikari ya Kajiado yendekithĩtie na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩhia mũgarũ na watho wa igoti. Yeyote ambaye amelipa zaidi ya shilingi 1,500 leo na kesho Ijumaa kuje hapa murudishiwe pesa ambazo ziko juu. Hatuna vita na mtu yoyote. Ni kila mtu kama alikula Biblia ili aweze kuhudumia mwananchi, afanye nini? Ahudumie mwananchi wa kawaida, si ndio? Na tumeona ya kwamba mnyonge ana nini? Si tumeona hivyo? Tumekuja kuwapatia ile confidence ya kwamba haki inatendeka kwenye mahakama yetu. Mukana ũkĩrutirwo maofitha thirikari-inĩ ya Kajiado arĩa megũthiĩ na mbere na kwaga gũtĩa watho wa igoti. Kama kuna mtu hatarudishiwa pesa siku ya Jumatatu, sisi tutarudi kwa mahakama kutafuta yule aliyechukua hizo fedha ambaye ni mfanyikazi wa serikali, kuanzia governor, kuanzia waziri, kuanzia wafanyikazi hapa, tutawaweka ndani kwa miezi 6. Gatoro kama ya mothe mũingĩ nĩ ũgathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ maũrwo mũrigo mũritũ wa marĩhi ma tĩri. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũmũthĩ tondũ buroti nĩ twagũithĩire twarĩha 5,500 na tũreragwo tũrĩhe 5,000 kana 7,500. Rĩu nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ũndũ wa kũgũithĩrio nĩ Shadrack Wambui watũtetera. Kwa hivyo sisi yetu sasa kama vile tumeambiwa ni kulipa hiyo 1,500 na tulipe kwa furaha. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na watongoria mwaho wa thirikari kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ morĩtie arĩa mararegana nayo matiganĩrie ũteti wa irumi hĩndĩ ĩno kambĩini cia ithurano nene cia mwaka ũyũ ngĩirĩkĩtie kwambĩrĩria. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arauga nĩ mahĩtia kũrĩ atongoria arĩa marĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro
gũtuĩkania matũũra-inĩ na mũno gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ makĩhunjagia ndũmĩrĩri cia rũmena igũrũ rĩa thirikari. Hĩndĩ wengĩ-rĩ, niĩ Kabogo Moses Kuria Martha Karua twarũgamire Naivasha tukiuga mbere ya thirikari ĩthurĩtwo-rĩ, Raila atwĩre agatuneke, Mudavadi atwĩre agatuneke, Ruto atwĩre agatũrengera kĩ, tukĩra na ithuĩ-rĩ tũgũikara mwena ũcio wa kũbingana twĩna ciama citũ nginya tũrũkaneo kĩ. Rigathi akĩrũgama akiuga o Mount Kenya region gũtirĩ kĩndũ maretia Ruto, magũikia kura ciao Ruto nĩ gentleman okĩra makaneo matirĩ na thĩna, akiuga ithuĩ na kwanza wona ũkwa State House watu thĩnjĩra ng'ombe nyama tware nyama na mĩgate na mũcere ithuĩ nĩ twaiganĩra nĩguo ugĩte kana tikuugĩte. Ũmũthĩ tũtirenda nyama, tũtirenda mĩcere, o mũndũ atwĩre nĩkĩ aretha. Next year January nĩ tũkera William Samoei Ruto tũtanagũthura rĩngĩ-rĩ, maũndũ maitũ marĩa tũingĩirie nĩmo maya. Thirikari ĩno ĩngĩ-rĩ ũtuonie kĩrĩa ũgatũgaĩra, thirikari ĩno ĩngĩ ĩroka. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Twathiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.